Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kagoko ukorone gukoreko igoro matine otugata toratugata reke gukorone gukora tugata igoro beinye wale tware akaida beinye wale tware akaimorio beinye wale tware akairo hamodero etithayo mako etia himako etia tugi wako etia wagereru wako etia wihokeku wako beinye wale tware Yesu Kristo karwerio kaina mete Kai meina morene todo we mwagana we hokeko meina morene todo we kai wa magekania meina morene todo we kai wa magekania meina wale todo Yesu Kristo agoro re kera na morago yo ina maithori na kia we ogiragia maithori we nina gakea okero ninira tari ogiteri wako korea bishop John Gethire na wa mamre bareterecho ta meteri ogiteri wako ta meteri oreithio wako togethia perere ai magitere kai marevia magioka koruta igokona reria mareruta menya wa umothe ta meteri agwetekeka ta meteri hinya wako ta meteri toraria wako ta meteri oreithio wako theinie wale tware kaitha theinie wale tware kaborio ona theinie wale tware kairo hamodero nerekio ne tondo we mwihokeko kai motugi motora muoyo kai wekaga mauto manene ne tondo we mwihokeko kai motugi motora muoyo kai wekaga mauto manene wekaga mauto mautugi theinie wale tware Yesu Kristo wa Nazareth dari ya thayo wako dari ya hinya wako dari ya tugi wako na wareru wako theinie tware Yesu Kristo twarana na ithio nĩ wewe Ngai mwĩhokeko twarana na ithio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai morio ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai mũtheo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo ndaria thayo wako ndaria ũtugi waku na ũnene wako thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeko nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Na neno ambalo ningelitaka tulisome tunapoendelea ama kuingia katika kipindi hicho cha uombezi na maabudu, na nijuge vitu nego turathima na nego tweka maundu mega gikucoka gikuheaga program na nijuge vitu nego gwika maundu mega ni toro ni mutheru na ni mwagiriru na turio mathaina mega na nĩ ihinda-inĩ rĩega rĩa gũkorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ũguo kuria nĩ joy after this nĩ gũkorwo tũhete mics cia praise and worship na ihinda rĩa kwamba gũthathaiya Ngai. Ũguo tu tũgĩe tu na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, then from there nĩ ngũcoka nĩ ngwarika one of our pastors thutha ũcio tũgũthiĩ na mbere oro ũguo na nĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima nĩ gũtwĩka maũndũ mega. No mbere nene kwamba kũgĩa na ihinda rĩa gũthathaiya tu Ngai, rĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wagĩrĩire, rĩa kwĩra Ngai witũ rogoco, rĩa kwĩra Ngai witũ rwambarara maũndũ-inĩ mothe, na nĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeko. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ thĩinĩ wa Thaburi nĩ 8, Psalms chapter number 8, Zaburi 8 Zaburi 8 na please kiugoro na kimbere yaku gitikire guikara thutha
kubalia tu kusonga kwenye hicho kiti ambacho kimeandaliwa mbele zako. Ninajua Bwana atakubariki na kutenda mambo mazuri. Na iwapo ni mgeni wetu mara ya kwanza kujiunga pamoja nasi, ikiwa una swali lolote lile, muona mchungaji Irongo, na ninajua one of the ushers mahali popote pale nje, na ninajua atakuelekeza. Hata ukiuliza wachungaji, najua atakueleza kwa njia iliyo nzuri. Jina la Bwana litukuzwe. Kigo Ngai kirauga thĩinĩ wa thaburi nyanya kwambĩrĩria omuhari wa mbere na wa kerĩ. Kigo Ngai kirauga atĩrĩrĩ, ĩ Jehova mwathani witũ, rĩtwa rĩaku rĩ rĩtikĩrĩ bata gũkũ guothe, riri waku rĩ nĩ warĩte o igũrũ matu-inĩ. Nĩndathoma kiugo kĩu wega Pataruse, nĩ warĩte, riri waku nĩ warĩte, nĩ warĩte mathani ya roco, nĩ warĩte. Rĩtwa witũ rĩrotũgĩra kanitha. Bwana asifiwe. Mathani ya roco acha tutigũthiĩ ũguo mboekete ũguo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩria, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraria kwaranĩria na ngoro citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩratũra thĩinĩ wa Psalms harĩa twathoma atĩ mwathani, o we mwathani witũ. Ũguo nĩ harĩ na ũhoro wa kumbũra na kwaria na mũgambo ũmwe atĩ Ngai ũyũ tũratungatĩra, Ngai ũyũ tũrambararia, Ngai ũyũ tũragoca, na Ngai ũyũ tũratĩithia nĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe, nĩ Ngai wĩkaga, nĩ Ngai ũcenjagia, ona nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ-inĩ mothe. Na nĩkĩo haragia na ũhoro wa umbũri mwathani, o we mwathani witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo Daudi arakĩrĩ gũtirĩ na Ngai ĩngĩ areka atĩa, arathathaia. Gũtirĩ na Ngai ĩngĩ arambararia, gũtirĩ na Ngai ĩngĩ aranahia, gũtirĩ na Ngai ĩngĩ aratũgĩria tiga o Ngai oro ũyũ ũrĩa mũmbi wa thĩ na igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai ũcio kiugo gĩake kĩnjĩraga atĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ arĩ o kuo. Mwathani arogocwo. Kĩambĩrĩria Ngai ũyũ arĩ o kuo, ona kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ wothe Ngai arĩ o thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ. Kiugo kĩa Ngai kĩnagia kĩnjĩraga arũngiĩ kĩambĩrĩria-inĩ na kĩrĩkĩrĩro guoko-inĩ kwao gĩ guoko-inĩ gwake. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Jehova mwathani witũ, rĩtwa rĩaku rĩ rĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩaku rĩ ti rĩnene gũkũ thĩ guothe. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩtwa rĩu, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩnenehete kana rĩambararĩtio gũkĩra rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ. Ta reke ngwĩre mathirio ya rĩtwa rĩu, mahinda marĩa rĩtwa rĩu rĩagwetwo, marĩtwa marĩa mangĩ mothe nĩ kwaga magaga bata, ona me manene atĩa, me mathaka atĩa. Mwathani arogocwo. Na rĩa rĩtwa rĩrĩ rĩagwetwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, ndaimono ciothe ikaharagana. Harĩa rĩtwa rĩrĩa Ngai witũ rĩagwetwo, rĩtwa Ngai witũ rĩrotũgĩra, gũkagĩa na ũgarũrũku, gũkũharĩrĩirio gũthira. Ngai witũ akarehe ũhoro wa unity thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, mwandĩki wa Zaburi arakĩria kauga, rĩtwa rĩaku Jehova, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũreke rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai ũyũ witũ, ndwĩtĩkĩre rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai ũyũ witũ rĩkorwo thĩinĩ waku atĩ nĩ kumbũra ndĩraumbũra, atĩ rĩtwa rĩaku mwathani rĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene gũkũ thĩ guothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ nĩ rĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe, ati nitakapolitaja jina hilo, nitakapolikimbilia jina hilo, nitakapojiunganisha na hilo jina, nyuma mwisho ngagĩa na kĩambĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Itauma na mwĩhoko, ngagĩa na mwĩhoko. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ĩtĩkĩrie ngoro yothe ĩingĩrire na mũrango ũrĩa nekũingĩra, ĩingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai tondũ rĩambararĩtio, ndarĩ hũndũ kana maithori, ndarĩ hũndũ kana kĩeha. Rĩtwa rĩrĩ rĩohoraga, nĩ
gukuohora ritwa riri cenjagiria mundu maundu nirio rigukugarurira ritwa ria Ngai witu rigoco ati ritwa riaku ni riri bata ritwa ria Ngai witu ri bata gukira maritwa mangi mothe jina la Bwana litukuzwe ri bata gukira maundu maria mangi mothe mundu ucio uriganetie ndumwire ritwa ria ithe witu ri bata guku thi guothe ritwa ria Ngai witu niriagereire maundu-ini mothe ndurore mundu ucio ndumwire muruna mwana ithe witu ritwa ria Ngai niriri bata thiini wa muhuro wa riua gukira kindu kingio giothe wiyohithanie na ritwa riu na niukuhonoka wiyohithanie na ritwa riu na niukugia na kiambiriria kieru wiyohithanie na ritwa riu na niukugia na kiambiriria kieru thiini wa ritwa ria Yesu Kristo jina la Bwana litukuzwe ritwa riaku Jehova guku thi riri waku niguo kiugo kia Ngai kiranjira ritwa ria Ngai witu rirogoco riri waku ni warite o guku o iguru matu-ini ati riri wa Ngai witu niguo kiugo kia Ngai kirauga riri waku ukinyite o iguru matu-ini urutitie thi ukambata ngina iguru ritwa ria Ngai witu rirogoco uguo Ngai uyu tureyohithania nake Ngai uyu tutuite matua ma kumutungatira Ngai uyu tutuite matua ma kuhithanio nake ni Ngai wikaga maundu matangikika ni mundu jina la Bwana litukuzwe ni Ngai wikaga maundu maria maremaga mundu Ngai uyu witu ni amahotaga ritwa ria Ngai witu rirogoco tukaina rwimbo ruinagwo ni uhotaga Ngai ni uhotaga mathani ya rogoco Ngai uyu witu ni ahotaga maria maremaga mundu Ngai uyu ni amahotaga maria mari hinya maria matangihotekeka rore mundu ndumwire nie ndiukirio hunjirio kiriko hunjiria mundu mwire nie ndiukirio hunjirio kiriko no ngoro ukire inamirite Ngai witu ni ariminamura mwire ndiukire na riboti iriko mwire ndiukire na riboti iriko no Ngai uyu turatungatira muthenya wa umuthi na Ngai uria tuyohithanitie nake ni Ngai uguragia page iki njeru mathani ya rogoco ndurore mundu ni mwire muruna mwana wa ithe witu we ukire winamite ngoro ni kuri Ngai wainamuraga ngoro mwire ni kuri Ngai ugiragia maithori mwire ni kuri Ngai uheanaga mwihoko mwire ni kuri Ngai ucenjagia maritwa mwire ni kuri Ngai urathimanaga na hakaga ukiukiruma ritwa ria Ngai witu rirogoco muruna mwana wa ithe witu ndwiyithanie na Ngai uyu Ngai uria uguranagira andu maritwa Ngai uria ucenjagia wira wa andu Ngai uria uguragia gapeji kake agakwira ng'ania ukwiritwo maya no kumania no mothe niĩ nĩ niĩ ndakwĩra maya kiugo kĩa Ngai gĩkanja na kĩũrĩa Ngai erathimĩire gũtirĩ ũngĩhota kũmũruma Ngai aria kiugo kĩmwe nĩ tondũ wa mũciĩ waku aria kiugo kĩmwe ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩhiko gĩaku aria kiugo kĩmwe nĩ tondũ wa rũciaro rwa nda yaku maithori nĩ makinya mũthia gwĩthikĩra nĩ gwakinya mũthia kĩeha nĩ gĩakinya mũthia aria kiugo kĩmwe mũndũ ũtaratheremaga akambĩrĩria gũtherema rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogoco kiugo kĩa Ngai kĩrauga riri wake nĩ warĩte o igũrũ matu-inĩ guothe na tũnua-inĩ o twana twa ngenge ndathoma wega Rusi tũnua-inĩ o twana twa ngenge nĩo tũmĩte hoime hinya na ũkaru na ũkaũrũmia hinya na ũkaũrũmia nĩ ũndũ wa arĩa me muku nawe nĩgetha rekiate Rusi nĩgetha ũkirie thũ ona mwĩrĩhĩria Ngai witũ amakiri Ngai witũ rogoco
muhari wa keri kiugo kia Ngai kirangenia na karathima ngoro yakwa ati uria Ngai witu arenda gwika muthenya wa umuthi ni tondu waku na ni tondu wakwa na ni tondu wocio ngithi barabara o agioka ati tonu ona na tonua ona na tonua ona tokege ni utumagia na tonua twatuo mathani ya rogoco ati Ngai o witu nduri areka ri no nduri arauhingia ri tunuo-ini o twatwa na twangenge ri ni etumite hoime hinya wa hinya na ukaurumia mathani ya rogoco ati kiria Ngai witu aratuma kiume thiinie wa mundu cio gakenge ni kana gatoy undu mathani ya rogoco we unyanito we okero hatiri undu ungikika hatiri kindu kiega kingiuma thiinie waku ati kanua-ini gaka na kau kangenge Ngai witu atumite haume kindu na to kindu oro uguo ni utumite hoime hinya ni hinya Ngai aratuma haume thiinie wa kanua gaka na gaka ngenge ona twana na akauga atiri na akaurumia ni undu wa ria memuku nawe mathani ya rogoco ati atumite kana kau kenyitirio undu ucio na karumia undu ucio ni tondu wa andu aria mari wiru ni tondu wa andu aria mari muku nawe ni tondu wa andu aria mari uthu nawe ni tondu wa andu aria magwethagira guthira ni tondu wa andu aria megaga muthiro waku utuku na muthenya ritwa ria Ngai witu rirogocwo ati kiria Ngai witu ararekereria muthenya wa umuthi ni tondu waku ona ni tondu wakwa ni egutuma kirume moko-ini matu ni tondu wa andu aria mari muku na ithuĩ ritwa ria Ngai witu rirogocwo kirathimo turiuma nakio mweri-ini uyu wa Dithemba giikaro-ini giki Ngai witu ni egutuma kiume moko-ini maitu ni tondu wa andu aria mari muku na ithuĩ ritwa ria Ngai witu rirogocwo madivaina mathikiririe na maigue aria okaga kuiya kirathimo mathikiririe na maigue gitu matigithie nakio tondu Ngai ni aratuma kirume moko-ini maitu ritwa ria Ngai witu rirogocwo Ngai witu ni aratuma kirathimo kiu rume moko-ini maitu ritwa ria Ngai witu rirotugira ikarikiriria kuga atiriri nigetha tugire horo-ini guthathaia Ngai ndagika 30 uguo ni tondu wa andu aria mari muku nawe andu aria mewiru andu aria magwiciragia uru andu aria matura methaga utuku na muthenya methaga downfall yaku oria Ngai agutwara warugama mukaga magereire thi makariha thogora wa kugera guku thi nigetha menje o hari uri hofanaka nigetha uthire aiko kiu ni gikuyu hari ukuhofoka nigetha uthire uriganire no ni mathikiriria maigue muthenya wa umuthi ati ritwa ria Ngai uyu witu riambaratio gukira ngai ringi ciothe ritwa riu nirio turarikaira na riria haruruka ni tondu witu atumaga kirathimo kiria mundu uma nakio gigathie kirumite atirai andu acio thiko marigererio-ini mao Ngai ni rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũgacĩrio nĩ Ngai marigererio-ini ma mwaka ũyũ njĩtĩkĩtie Ngai ndegwĩtĩkĩra ũrĩkie na maithori ndegwĩtĩkĩra ũrĩkie na kĩeha ndegwĩtĩkĩra ũrĩkie na ũhoro wa gũthĩnĩka tondũ nĩ kũrĩ Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo tondũ nĩ kũrĩ Ngai Ngai witũ ndegwĩtĩkĩra tũrĩkie na ruo rwa gĩthemba kĩu kĩrĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ nigetha wiki ati Pastor Lucy nigetha akirie kana ukirie as number 2 nigetha ukirie thu onake mwirihiria mathani ya rogoco kiritumi kia Ngai kureka kirathimo kirume guoko-ini gwaku wakana kau karetwo kana na kagegetwo kana kangenge gitumi kia Ngai areke undu ucio rume thiini wake ni tondu wa mbere wa ya muku undu wa kere ni tondu wa andu ari nigetha akirie thu ciaku Ngai witu rirogocwo uguo oro umuthi Ngai ni kuna thu arakiria ritwa ria Ngai witu rirogocwo ni kuri thu Ngai arakiria aria meciragia mathugundaga utuku na muthenya uhoro undu uria utagiriire iguru ria muturire waku Ngai witu ni
gũteithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na to thũ ciĩnyika, ona arĩa methaga o ũndũ wa kwĩrĩhe. Ndĩrathoma thĩinĩ wa Thaburi 8 harĩ arĩa maingĩra. Ndĩrathoma Thaburi 8 kwambĩrĩria mũhari wa mbere na wa kerĩ. Psalms chapter number 8 and verse number 1 and 2. Nĩho tũgũthomaga kiugo-inĩ gitũ gĩa kwambĩrĩria atĩ to thũ tu Ngai arakiria, to arĩa marĩ muku na ithuĩ Ngai arakiria, na harĩ andũ arĩa marĩ muku rĩ, ngwĩciria nĩho hinga irĩ. Kana tigo Pastor Ruse na Pastor Caro, ngwĩciria nĩho hena andũ arĩa makome no hinga. They pretend to be your friend, no tio. Mwathani arogocwo. Andũ acio metuaga nĩ arĩ na arĩ ithe witũ, no nĩo methaga mũthiro witũ. Nĩo Ngai arenda mehutia na ithuĩ, nĩo Ngai arenda gwĩkĩra mũhaka gatagatĩ gaitũ nao, nĩo Ngai arenda kũmaraihanĩrĩria na ithuĩ nĩgetha twĩgwatĩre kĩndũ kĩega ona kĩndũ gĩa bata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩarĩkĩrĩria kuga ũũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrarĩkĩrĩria kuga atĩ to ũguo wiki, ona ningĩ onake mwĩrĩhĩria rĩ, onake Ngai witũ nĩwe gũtũma akirio nĩ Ngai witũ na atuĩke wa kũriganĩra. Nĩkĩ ekũriganĩra? Nĩkĩ? Tondũ wa ũndũ ũyũ ũmwe, Mwathani witũ rĩtwa rĩaku rĩ nĩrĩtĩkĩrĩte na rĩgakorwo rĩ na bata gũkũ thĩ guothe, rĩgetĩkĩrĩka na rĩgakorwo rĩ na bata gũkũ thĩ guothe, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rwa muthenya wa ũmũthĩ ũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩ kĩndũ ũtarona nĩ tondũ wa ruo rũgereire, ũrĩ kĩndũ ũtarona nĩ tondũ wa maithori ũgereire, ũrĩ kĩndũ ũtarona nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo, mangĩ maritũ, mangĩ marĩ manene. Mũndũ agĩtũra haha wĩra wake wa kũrĩ wa kwara guoko ateithio tu, no nĩ mũndũ ũtarona arona nduma mbere yake kwa gũkorwo wĩ gũkũ. We no nduma ũrona mbere yaku, no maithori na marĩ mbere yaku, we no guoko warĩte, no nĩ gwakĩire mũthenya Jesũ Kristo agĩkorwo akĩgera o barabara-inĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ aigĩtwo nĩgetha are guoko. Niĩ ndahoya mũno na marĩ wa ithe witũ wĩikare wĩnyitithanĩtie kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae kũhetũkwo Ngai agĩcenjia wĩira wa andũ, ndũkae kũhetũkwo Ngai agĩcenjia na akĩninĩra andũ ake maithori, ndũkae gũtigĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũndũ agĩtũra hoyaga no mũthenya nĩ wakĩire, arĩ o ihoero-inĩ akĩigua nĩ kwarĩ na ũndũ ũtarĩ wa kawaida wahetũkaga mũthenya ũcio, akĩigua andũ acio marahetũka ti andũ a kawaida. Niĩ ndakũhoera Ngai angĩrokũhingũra maitho ma na thĩinĩ ũtaũkwo na ũmenye ũrĩa Ngai witũ areka. Ndũkae gũtetũkĩrĩrwo, ndũkae gũtukĩrĩrwo nĩ Ngai witũ. Mũndũ ũyũ agĩkorwo arĩ na matũ, korwo ndona noreke Ngai ndakana kũime matũ, tondũ nĩmo matũmaga mũndũ akaigua Ngai na agathaitha Ngai wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Akiuga woi nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, akĩanĩrĩra kũrathiĩ atĩa, nĩkĩ kũrekĩka. Ndagĩka ya mũico akĩona mũndũ, ũnyihĩria hanini, ndagĩka ya mũico akĩona mũndũ ũkũmwĩra kĩrĩa kĩrathiĩ mbere. Ngai angĩrogũteithia cemanie na mũndũ ũtegũkũnũha akwĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Akĩwaca ũmũthĩ ũyũ ti ũndũ wa kawaida ũrĩa ũhetũkaga,
no uri urahituka barabara-inĩ ĩno nĩ ũrĩa wĩna anja igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩ ũrĩa wĩna kiugo angĩkĩaria mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, kĩũndũ ũrĩa ũrekĩka mũthenya wa ũmũthĩ, wĩikare wĩ well connected, ndũkae kũhetũkwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa Ngai witũ arawĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. akĩũria nĩkĩ kĩo nĩ Jesũ Mũrũ wa Daudi nĩwe ũrahetũka handũ haha, mũndũ ndendire kanjĩngĩ, amenyire riboti yanyu nĩ yakinya mũico, amenya niĩ nĩma ndirona no ndĩna mũgambo wa gũkaĩra Ngai wakwa. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ makũhingĩrĩire no matirĩ marahinga mũgambo wa gũkaĩra ũrĩa wĩna anja igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, akĩanĩrĩra akiuga, Jesũ mũrũ wa Daudi ndũkae kũhetũka, Jesũ mũrũ wa Daudi ndũkae kũhetũka. Nĩageririe gũkirio no akĩmenya ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa wa kuohorwo. Agĩrwo gũteithio ũmenye mũthenya wa kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. understanding the season, uwe season ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Mwathani arogocwo, agĩtaũkwo ũmũthĩ nĩguo ndĩregwatĩra kĩrĩa gĩtanĩtio naniĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo ona ageria gũkirio, we ndakirire gatagatĩ-inĩ ka thousands of people, we no athire na mbere na kwanĩrĩra. Harabatarania mũndũ ũtarĩ na guoya, harabatarania mũndũ ũtaraconokera maithori marĩa agereire. Ndanatinda njikarĩte thĩ, ndanatinda ũguo njikarĩte ruo-inĩ, no korwo ndĩ kĩara-inĩ no ndigũconoka, ona ndĩ kĩara-inĩ kĩu no ngũkaĩra Ngai wakwa, nĩ tondũ nĩwe ũrĩ na nja. Ndũkae gũconoka mahinda marĩa ũrakĩra Ngai, tigana na ũrĩa mekuga, tigana na ũrĩa mekũria. Tathikĩrĩria Sanbalati na Tobia mayo gatagatĩ-inĩ ga gĩkundi kĩrĩa Ngai atĩte bũrũri-inĩ wake wokobo. Mwathani arogocwo. Sanbalati na Tobia marĩ o hau ũguo na kũmatiagaga no mokaga. Mwathani arogocwo. Aitũhia rũgendo no mokaga makwĩra we ndũtige kwanĩrĩra, ona akahoya na hinya. No mũndũ ũramenya nĩkĩ arabatara, niĩ ndigwĩtigĩra no ndĩthiĩ na mbere na gũkaĩra Ngai ũrĩa wĩna nja igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Waconoka ũkainũka na ruo rwaku, waconoka ũkainũka maithori maku, no ũrĩa ũtarĩconoka Ngai nĩ arĩmũteithia ainũke na kĩrĩa kĩagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kĩrĩa Ngai witũ athagathagĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkae gwĩtĩkĩra gũconokera, ndũkae gwĩtĩkĩra gũconoka. Nake Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega na nĩ egũgwĩka maũndũ matũgĩ. Ũndũ ũyũ wa kaya Jesũ Kristo akĩhũgũka akĩmũrora, onawe no ũrĩhũgũkĩrwo nĩ Ngai witũ, onawe Ngai witũ no arĩigua mũkayo waku, onawe Ngai witũ no arĩthikĩrĩria maithori maku, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndũkĩrore mũndũ ũrĩmwĩra ndũkae gũconokera Ngai waku. Rũma na igũrũ tũthathaiye Ngai tũkĩmwĩra, tukimwĩra ũguo nĩ kĩhoti wa mothe nĩ mahota. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, arĩa maremaga mũndũ, kĩhoti wa mothe ĩma ũnene waku nĩ wakũgegania ũrere ciothe ikwĩna magĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũnene. Cokera ngiuga Jehova, kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wakũgegania ũrere ciothe ikwĩna magĩrĩra
mwire nĩ ndagũtĩĩa mwire rĩngĩ wambararetio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndagũtĩĩa
Team tukaribia hapa. Praise team karibia. Oh my God. Praise team. Mwambie usinipite. Praise team ndio ninaleta hapa. Unapozuru wengi. Oh yeah.
nihotaga mwathi wakwa maria mareaga moto we nĩ ũmahotaga Jehova we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga Jehova rimachakaya marabosa nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga mwene hinya nĩ ũhotaga mwene riri nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga gatũrũme maria maremaga mũndũ we Ngai wakwa nĩ ũhotaga maria maritũhagĩra mũndũ Ngai wakwa nĩ ũmahotaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ũhotaga mwene hinya nitie nguvu nimalize mwendo salama Yesu tutie nguvu tumalize mwendo salama muite Yesu tutie nguvu katika maisha Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama muite Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama katika jamii yetu Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama muite tena Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama Yesu Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama katika maisha yangu nitie nguvu nimalize mwendo salama kwenda wabararia moko mako umwire kuma ngoro-inĩ yaku mũndũ nĩ akinyaga mũico Yesu nitie nguvu my God nimalize Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama nitie nguvu nimalize mwendo salama tugotea Mwathani tukire hinya Mwathani tutie nguvu katika maisha yetu Thank you, Jesus. tutie nguvu katika maisha yetu Bwana Shakaya tarabo kule kore kinyete mwisho Mwathani mazakaya tarabazu ndio kinyaga mwisho Ngai omacho Ngai mureba nguvu asubuhi ya leo. Niongoze na unielekeze asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nitie nguvu asubuhi ya leo. Nitie nguvu asubuhi ya leo. Nitie nguvu asubuhi ya leo. Ninatamani kuongozwa na wewe. Ninatamani kuelekezwa na wewe. Ninatamani kupigana na wewe. Jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi iliyo yako Baba yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus tupatie Mungu
uheshimiwe Bwana, oye uheshimiwe Bwana, uheshimiwe Bwana, uheshimiwe kuabudu Bwana, sifa zote, pokea sifa za moyo wako. Oh, yeah, pokea sifa Bwana. Mwambie baba yako pokea sifa zote. Mwambie pokea sifa za moyo wako. Sifa za moyo wako. Oh, yeah, pokea sifa Bwana. Pokea sifa Baba.
Shangilie Baba wetu kwa makofi mazuri. Shangilie Baba wetu kwa makofi mazuri. Mwambie sifa hizi zote ni zako Baba yangu. Mwambie utukufu heshima ni zako. Mwambie unastahili Bwana wa mabwana. Oh, mshangilie Bwana wako. Mshangilie Bwana. Mpe ibada ya sifa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa katika kipindi cha kumwabudu Bwana. Sasa kwa wakati mwingine nitamwalika mchungaji Lucy aje atuongoze katika kipindi cha uombezi. Kisha baada ya hapa tamwalika Pastor Karo naye pia aeleze katika kipindi hicho cha uombezi, na ninajua Bwana atawabariki na kuwatenda mambo mazuri. Kisha tutaendelea hivyo tu, na ninajua Mungu wetu atatubariki na kututenda mambo mazuri kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simtazame mtu mmoja kanogate yate. Mukaiwana atene yate. Mwire kaiwana gate. Ona tutina hoithe twaguthaitha twathaitha Ngai na kuinira Ngai witu. Urinde tuingira mahoya. Mahoya nani rogoco. Hena rwimbo rugenagia ruina gaterere. Ate arena wako doerera dosya goro nisigia otire tiga wajageri katera gatere moda tiga pare mwenda wako. Wacha wimbo huo utoke ndani yako. Wacha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Hiyo tu umeigoba kwa roho. Wacha rage. Shokera leke uwele tiga tiga wale mwana wako kedo wela oye dosya goraya aya nesikiano oye tiga waja agakwiratea agatere Shikera leke wahoniria oye
ni mana tine kendo kega Waidosia vejega Kiakara haya haya yone Tonye tuga igo Oriama oduma Oye Jensone Ekagama oduma magagania Tahiya oye no muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi agimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari mekocio ni muthathu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire.
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu ngurunga-inĩ tugathikĩrĩria Ngai na tukaigua mũgambo wa Ngai. nĩyo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo mũnyandũ makiga biacara maigaga nginya na mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondũ aciari ao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wakoma na mũtumia wa ithe ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera tondũ nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa thakame ĩkĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono ni Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atiruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nĩkĩona Israeli mugaga akoni no mugaga iganĩra. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩyo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũhindi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
we muthaturi mutumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Na ũtheri mũnene na mũndũ
gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ya kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Era Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ena mĩbango igũrũ rĩaku. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli cianyitĩtwo mateka mĩaka 70, nĩguo Ngai okire akĩmera, nĩ njũĩ ndĩna meciria, ndĩramwĩciria meciria mega, meciria ma thayũ. Era Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũranjĩciria meciria mega, meciria ma thayũ. Nĩ ũreciria ciana ciakwa, nĩ ũreciria mũtũrĩre wakwa. Era Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũranjĩciria meciria mega. Era Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ mĩbango ĩrĩa nayo igũrũ rĩakwa nĩ mĩbango mĩnene, nĩ mĩbango ĩgũthiĩ kũraihu. Ciana ciakwa nĩ igũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio mũthamaki wa thamaki, thengio Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thengio nĩ ũndũ wa December mũthamaki wega, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na watwĩra atĩ wĩna mĩbango mĩega, nĩ ũreciria meciria mega. Ngai nĩ twakwambararia na twagũtĩa. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ thengio
muthaki mwega rimwe ngoro nĩ cina karigua terere Ngai we hamwe na ithuĩ nĩ ũratwĩciria wega no ũratwĩra atĩrĩ rũcinĩ rwa mothe atĩ we ũratwĩciria meciria mega atĩ ũreciria ciana citũ meciria mega Ngai ndũrĩ wa magegania nĩ tondũ rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciathiĩte tũmĩgwate nĩ marigagwo atĩrĩrĩ ũhonokio wao kuma kũ no Ngai mũtũũre muoyo tugawa meciria mega otori ũratwĩciria meciria mega otori ũreciria thuri aya otori ũreciria atumia aya anake na airĩtu na ciana no otori ũratwĩciria meciria mega nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia nĩ tondũ wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwoĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona tũkĩambĩrĩria mwaka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ũgoka Jehova Ngai nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai nĩtwakũneneia nĩ tondũ wĩ Ngai nĩtwagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai tuge wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa ciana citũ tuge wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu oi Ngai nĩtwakwĩnyihĩria Ngai na twagũthathaiya nĩtwakwĩnyihĩria na twakũneneia Ngai mũtũũra muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai. We bless your name and we worship you, my Father. We glorify your name. Rĩrĩa Daudi ararĩ irima-inĩ katika Zaburi 40 katika shima la utelezi rĩrĩa ararĩ irima-inĩ rĩrĩa arageragia kuma akaremwo nĩ kuma irima-inĩ rĩrĩa akarigwo wĩ nako tuge warĩ na mũbango mwega ũkĩmũhũthĩra ũthiũ waku ũkĩmũruta irima-inĩ rĩrĩa na ũkĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake warĩ na mĩbango mĩega ũguo Ngai nĩtwagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩndĩrakũnenekia Ngai nĩ ũndũ wa mũbango mwega wĩ naguo igũrũ mũtũrĩre wakwa igũrũ rĩa ciana ciakwa igũrũ rĩa mũciĩ wakwa igũrũ rĩa kĩgongona kĩrĩa ũnjĩhokeire igũrũ rĩa ciana ciakwa cia kĩroho nĩndagũtĩĩa Ngai nĩndakwambararia Ngai nĩndakũneneia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkuga atĩrĩrĩ tuge Ngai nĩ ũrarutaga wĩra ona rĩrĩa tũronaga tũkirĩte nĩ tondũ ũrarĩ na mũbango mwega nĩndagũtĩĩa Ngai tuge Ngai wa matu-inĩ you are working behind the scene you are working behind the scene you are working behind the scene for my favor. I bless your name and I exalt you. Ni asante Bwana wa mabwana ni asante Bwana wa mabwana ni asante Bwana wa mabwana oh God my Redeemer tugawe na mĩbango mĩega igũrũ rĩa Machakos County tugawe na mĩbango mĩega igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church tugawe na mĩbango mĩega igũrũ rĩa Bishop John Gethire na Reverend Rachel Wangare Jehova Ngai mũtũũra muoyo tugawe na mĩbango mĩega Ngai nĩ ũrameciria mega na mathayo nĩ ũreciria wĩra ũyũ Ngai tugawe na mĩbango mĩega igũrũ rĩa wĩra ũyũ Ngai nĩndagũtĩĩa Ngai nĩndakwambararia Ngai nĩndakũgoca Ngai nĩndakũnenehia Ngai nĩndagũtũũgĩria mũno amũrogoci wothe nĩ tondũ mĩbango yaku Mwathani ndĩhana mĩbango ya mũndũ ndĩhana mĩbango ĩngĩbangwo nĩ andũ Jehova Ngai mũtũũra muoyo nĩ tondũ mĩbango yaku Ngai nĩĩkinyanagĩra mĩbango yaku Ngai nĩĩkinyanagĩra mĩbango yaku Ngai ndĩtĩraga oh my God mĩbango yaku Ngai ndĩngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ kana kĩndũ nĩndagũtĩĩa Ngai ndakũneneia mũthamaki nĩ ũndũ wa mũbango wĩnaguo igũrũ ritũ nĩ ũndũ wa mũbango wĩnaguo igũrũ rĩa wĩra ũyũ Ngai nĩndakwambararia Ngai nĩndagũtũũgĩria Ngai nĩndakũgoca Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twiga wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, nĩ ndakwambararia Ngai, nĩ ndakũneneia Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku. Receive all the glory, receive all the honor, receive all the adoration. Ni asante Bwana, ni asante mkombozi, ni asante Bwana wa mabwana. Thank you King of glory. Fungua kinywa chako na uambie Mungu ni asante. Thank you my Father, thank you my God, thank you my Redeemer, thank you my Savior, thank you my Helper, thank you Jesus. I bless your name. You alone are worthy. You are faithful my Father. You are the most high God. I exalt you on high. I magnify your name. You alone are worthy. You alone are faithful. There is none like you. I bless your name. I worship you, Lord. You alone are worthy. You are the King of Zion. You are the mighty man of war. We bless your name. We have come to exalt you, to magnify your name, to tell you you are worthy. You are a wonderful God, excellent God. We magnify your name. We magnify your name. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be glorified. Ni asante Bwana. Thank you Jesus. Thank you my Father. Ototuete matigari maku na todo na befago miaga igoro ritu. Oh my God. Ototuete matigari maku na todo na mefago miaga igoro ritu. Ototuete siana shito matigari maku na todo na mefago miaga igoro ria siana shito gai. Oh my God, thank you my Father for the plans that you have for your people this day. I glorify your name and I exalt your holy name for your goodness and mercy, for your faithfulness my Father. Asante Bwana wa mabwana. Receive all the glory, receive all the adoration, receive all praises, receive all the worship. Asante Bwana wa rehema, asante Bwana. Thank you Gai, thank you Mothamaki wa thamaki. Netwagotea Gai, netwagoshokeria gatho. Thank you my Father. We bless you and we worship you. For you are good, and your mercies endures forever. Your love endures forever. We praise you, my Father, and we worship you, King of glory. Ni asante Bwana wa rehema. Thank you, my God. Thank you, my Father. Thank you, Jesus. I bless your name, Lord. Ni asante Bwana wa rehema. Pokea sifa Bwana. Pokea utukufu wote ni wako Bwana. Oh, asante Bwana wa rehema. Asante Bwana wa rehema. Asante Bwana wa rehema. Thank you King of glory. Thank you Father. Bwana naomba. Bwana naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa
sitoki hapa usiponibariki Baba, Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki, sitoki hapa usiponibariki, sitoki hapa usiponibariki, sitoki hapa usiponibariki. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, shangwe na vigelegele. Tunaweza fanya vizuri kuliko hivyo. Shangwe na vigelegele. Haya, tunataka kuingia katika sifa. Shangwe na vigelegele. Ambia mwenzako akupatie space. Naalika waimbaji hapa watupatie sifa. Ambia mwenzako akupatie space. Siku hii ya leo
ikaota twagucokeria ngatho na nĩ twakwambararia Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ twagũthathaia na nĩ twakũgoca, nĩ tũkũmenyithĩtie ihinda rĩnene nĩ tũgũkorwo tũrĩ gũkũ, no nĩ wakinyanĩria mũtũũra muoyo. Nĩ twakũhe ũgoci, nĩ twagũthathaia, nĩ twakũnenehia, nĩ twakwambararia, twaiga wĩ mwega atĩ mũndũ nĩ gũbanga bangaga ĩndĩ we nĩwe ũkinyanagĩria. Kũrĩ aingĩ marahoyaga mũthenya ũyũ ũkorwo wĩna maũndũ maritũ, ũrogocwo Ngai. Thengio nĩ gwĩtana ũngano-inĩ ũyũ Ngai. Ngai witũ ti hinya wa media kana ona ti hinya witũ, nĩwe Ngai. Amu maandĩko maranjĩra thĩinĩ wa Thaburi atĩ kũu igũrũ ũhoro no kũmemerekio ũramemerekio. Nĩ ndagũtĩĩa amu nĩwe wathĩte araika aku marĩria andũ aku na magoka thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩ twakũnenehia Ngai, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakũgoca mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ watũma tũkinye kĩgongona-inĩ. Ona arĩa tũmeragia ndawa watũhotithia gũkorwo twĩna hinya waku, wega waku watwagĩrĩra na ndawa icio watũma ciagĩrĩre mĩĩrĩ, twacimeria na twahota gũka nyũmba-inĩ yaku. Arĩa tũtoima na tigiti, arĩa ũkũhanaga oro ũguo tu, wakorwo mũheani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe tigiti wa gũka kĩgongona-inĩ kũmathia na kũigua uge waku. Nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ arĩa tũtrekire magũrũ, watũma hinya waku ũthamake thĩinĩ wa makinya maitũ. Na nĩkĩo Daudi aroigire atĩ nĩ ũrũmĩtie makinya make, mĩkinyĩre ya makinya make mũtũũra muoyo, ũkatũma age gũtonyerera mũtondo-inĩ. Ũrogocio nĩ magũrũ marĩa wĩkĩrire hinya makinyũkie makinya nginya kĩgongona-inĩ. Twakũhe ũgoci wothe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Niwe mwene thakame ĩrĩa ĩ mĩĩrĩ itũ, niwe mwene maĩ marĩa me thĩinĩ witũ. Twakũhe ũgoci wothe Ngai, na twakwambararia na twakũnenehia. Maandĩko maranjĩra atĩ no irimũ tu ciugaga gũtirĩ Ngai. Thengio nĩ gũtũturanĩra thiritũ-inĩ ya andũ arĩa ũngĩ, tũkamenya nĩ kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra gĩtĩĩo gĩothe, hinya wothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku. Twakũhe ũgoci, twakwambararia, amũkĩra ũgoci ũyũ nĩ waku Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ gũtooria hinya wa mũcukani. Mũcukani na mbũtũ yake nĩ mageretie ũndũ ũrĩa igongona rĩrĩ tegũkinyanĩra, nĩ mageretie ũrĩa igongona rĩrĩ rĩkũhĩngĩcana. No ndagũtĩĩa na ndakũnenehia
amuroiga atä thå nä igoka na njä ra ä mwe å cihurunje na njä ra må gwanja. Thengio nä mbara å rå ä te, thengio nä å hotani, thengio nä hinya mwerå å rogoco na wambarario gatå rå me karä riri nä we twathathaia. Nä å toretie hinya wa må cukani, nä å hurunjä te mbå tå ya må cukani, nä wagithä tie wä ra wa caitani hinya. Amå kä rogoci må nene wa ita nä tondå wa hinya waku na å hoti waku. Twagå thathaia må no, twakå nenehia må no. Ithuĩ nĩ twĩ ti kawaida, nĩ mbara ĩrũĩtwo kũrĩa matu-inĩ. Nĩ twagũthathaia, nĩ twakũnenehia. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aya, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia aya, ndagũcokeria ngatho nĩ anake aya, ndagũcokeria ngatho nĩ airĩtu. Ngai witũ ndakũnenehia nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofeli cingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofeli ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Uabudiwe milele mfalme, utukuzwe milele mfalme, uinuliwe milele Mungu wa miungu. Ninakuabudu manake unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Nĩ twagũthathaia, nĩ twakũnenehia, twagũtũgĩria mũno. Tũiga wĩ Ngai, wĩ mũtugi, wĩ mũtheru, wĩ mũnene mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarario. Ndahoera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya tha ciaku, ndahoya ũtugi waku, ndahoya wega waku, na igongona rĩrĩ rogũkinyĩrĩra gwĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ, arĩ we our bishop. Twamũneana guoko-inĩ gwaku, ndahera mawĩhia na mawaganu make, ũndũ wothe angĩcukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩra ngoro yake, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩra mwĩrĩ wake. Ndamũtherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, akĩguruta igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Weherie mũndũ, ũthamaki arĩ we thĩinĩ wake, uge arĩ we thĩinĩ wake, na wari arĩ we thĩinĩ wake. Nĩ tondũ wa hinya waku ndagũthathaia mũno na nĩ ndakũgoca. Ndahoya ũtugi waku igũrũ rĩgiĩ our bishop, nĩ tondũ wa hinya waku. Ndamwĩtĩria hinya, nĩkĩo Paulo augire nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe kupitia yeye anitiaye nguvu. Hebu kamtia nguvu nyakati hizi, hebu kamuongezee nguvu mfalme, umuhe ũgĩ na umuhe ũmenyo, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha muoyo wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Tirĩrĩra ngoro ĩno, rũĩrĩra ngoro ĩno. Twahoya na ithuĩ tũkĩrutĩrwo igongona, twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩ Ngai. Eheria mawaganu na mawĩhia thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ gwathana wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Na nĩkĩo twarũgama tũrĩ andũ a nja, twarũgama tũrĩ andũ arũme, tuoka na atumia aitũ, tuoka na ciana citũ, tuoka na athuri aitũ, nĩgetha tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ we. Nena nasi mfalme, nena na mioyo yetu mfalme. Unapozuru wengine usitupite, unaponena na watu wengine usitupite, ni kwa sababu unastahili. Tunakuabudu. O mũndũ arũgame magũrũ make na igũrũ, thaithanĩra ngoro yaku ĩre Ngai, Ngai he gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũthia harĩ thĩinĩ wa monthly prayers, thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Wĩre Ngai nĩ njũkĩte kuma Januari, ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae kũhĩtũka, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka.
Soiga kwena hinya, hinya, hinya munene. Thakame ine ya Jesu Kristo. Kwena hinya, hinya, hinya munene. Thakame ine ya Jesu. Kwena hinya, hinya, hinya munene. Thakame ine ya Jesu Kristo. Kwena hinya, hinya, hinya munene. Thakame ine ya Jesu. Ne mahe ago nariama oyaga. Ne mahe ago nariama oyaga. Ne mahe ago nariama oyaga. Nanjeso mwene niwe oigire. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Amen, amen, amen. Ke tuikare thĩ na ũtigĩrĩre gĩtĩ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe kĩna nĩ wĩikarĩire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ambarare na tũgĩre na nenehio. Rora ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre wĩ mwega. Ndũkamũgeithie na guoko, mwĩre tu wĩ mwega. Mwĩre Mwathani agocwo, mwĩre Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka gwathĩkĩra uge wa Ngai. Mwĩre na wĩtĩkie kuma ũmũthĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Ngai witũ amũrathime. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. O andũ magĩthongaga, tigĩrĩre nĩ waihũria gĩtĩ kĩrĩa kĩ mbere yaku. No tigĩrĩre nĩ waihũria gĩtĩ kĩrĩa kĩ mbere yaku. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church. Gũkũ nĩ Njatha-inĩ Ngomongo, na tũgatĩĩa Ngai. Gũkũ twĩ thĩinĩ wa Shilo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gitũ, na tũkanenehia rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotithia, na nĩ tondũ wa gũtũma tũcoke gũkũ, nĩ tondũ nĩ mwega, na tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩega rĩa twambĩrĩria igongona ritũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Kũrĩa amwe marĩitĩkie mateta makauga twambagĩrĩria tene, magĩkinya makora nĩ tũrĩkirie, na nĩkĩo our bishop abako by time nĩgetha andũ makorwo magĩkinya. Mwathani arogocwo. Kanitha wa online, Ngai amũrathime. Theophilus online members, Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ mũtugi. Ona omenja wa bũrũri na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twĩtĩkanie ũndũ ũyũ ũmwe atĩ nĩ igongona tũkũruta. Ithuĩ tũtingĩhota gũkorwo tũrĩ kũu na gũkũ, no ũrĩa twĩtĩkĩtie gũkũ na kũu, na nĩ egwĩka maũndũ manene. Thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 31, niĩ ndĩrenda kũrora kaũndũ kanini kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ nĩ Ngai gwathana. Ke twambe tũtige kũheo bahasha, twambe twamũkĩre kiugo kĩa Ngai. Gũtikagĩe na igongona rĩngĩ rĩothe, nĩkĩo ndauga andũ mathonge mbere, nĩgetha thaa cia kiugo gũtikoneke mũndũ ũrakwĩra uma haha thiĩ haha. Andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo marũgamĩte no a kamera. Ngai witũ nĩ mwega. Wambogo nĩ gũtũhingũrĩra mũrango ũcio nĩgetha kũgĩe na rĩera rĩega, na ũrĩa wĩ hakuhĩ na ndirica ũtigĩrĩre nĩ wamĩhingũra, na Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 31,
niho turarora gucokerithia Maathani 31, chapter 31. Deuteronomy chapter 31 from verses 1. Turore tuone tutunganirie atia na tukirie atia. Mwathani arotuteithia. Maandiko makoiga thiini wa gucokerithia Maathani 31 na tukwambiriria muhari wa mbere. Maandiko makoiga ati ni mwakinya ho ninywe njetereire. Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja vile maisha yalivyosema. Maisha kati ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja vile maisha yalivyo. Mwambie rafiki yako Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo. Bwana Yesu moyo, mwambie alikimbia nyumbani akawaambia wenzake vile maisha yalivyo. Bwana Yesu moyoni. Nake Musa agegethia kihe andu othe a Israeli mohoro maya thiini wa gucokerithia Maathani 31 na tuambiririe verse 1. Kogwa wa producer Kush utatuandikia. Agikimera atiri, nie riu umuthiri nihingitie miaka 120 na ndingihota gucoka kumagara kana kuinuka mucii. Na ningi Jehova nianjirite atiri, we ndukuringa rũĩ rũrũ rwa Jorodani. Ucio ni Musa atahingitie miaka 120. Uririkane haria ririo imire Misri, Egypt, are na 40 years. Akiuma Jethro haria oneire kihinga mwaki ugia kana kihinga gitirahia. Agicoka Misri ringi are na miaka 80. Haha ni akinyia miaka 120. Na niera andu a Israeli ndikuhota gucoka kumagara kuinuka mucii. Ningi Jehova ni anjirite atiri, we ndukuringa rũĩ rũrũ rwa Jorodani. Verses 3. Jehova Ngai waku we mwene niegũgĩthiĩ mbere yaku, niegũgĩthiĩ mbere ũkĩrũringe. Jehova Ngai waku we mwene niegũgĩthiĩ mbere ũkĩrũringe. O niegũgũthiĩ. Thank you Bishop, Ngai akũrathime. Niegũgũthiĩ mbere ũkĩrũringe. Ningĩ niwe ũkũnina ndũrĩrĩ ici ciothe irĩ mbere yaku ikweherere. O ici ukegwatĩra kũndũ gwacio gũtuĩke gwaku, nake Joshua niwe ũgũthiĩ mbere yaku akĩringie o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Nake Jehova nĩegũciĩka o ta ũrĩa ekire Sihoni na Ogu, athamaki a Amori, ona andũ a bũrũri wao acio aninire. Verses 5. Ningĩ Jehova nĩegũcirekereria cineene harĩ inyuĩ, mũciĩke o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndĩmwathĩte. Twĩ hamwe kanitha wa Ngai? Verses 6 ikaiga, giai na hinya na mũmĩrĩrie, menyai mwĩtigĩre kana mũmakio nĩcio, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku niwe ũgũtwarana nawe. Niwe ũgũtwarana nawe, ndagagũtigĩrĩra kana atigane nawe. Na hau mũkauga ameni. Verses 7 ikaiga, nake Musa agĩgĩta Joshua akĩmwĩrĩra o hau maitho-inĩ ma Isiraeli othe atĩrĩ, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo niwe ũgũthiĩ na andũ aya bũrũri ũrĩa Jehova erĩire maithe mao, na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe. Nawe
niwe ugatuma maugae utuike waku. Nucio rero ni Musa ataririe Isiraeli uria erirwo ni Jehova, acoketa Joshua murugamia, amwira atiriri, we niwe uguthi na ciana cia Isiraeli nigetha uthio cikinyie bururi uria Jehova Ngai athurite, kana bururi wa Canaan. Verse 6 ikaiga atiriri, nake Jehova niwe uguthie mbere yaku, na ni egũikara hamwe nawe, na ndagagutigirira kana atigane nawe, we menya witigire kana umake. Tukauga ithuothe tuthome kire giatuma tuthome maandiko maya, tuthigire thiini wa verses 9. Ndirathi henya nigetha tugihinda tuhe our bishop ihinda riega. Nake Musa agikiandika watho ucio, akiunengera athĩnjĩri Ngai, ariũ a Lawi aria makuaga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, ona athuri othe a Isiraeli. Ningĩ Musa agĩkĩmatha akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, o mũthia-inĩ wa mwaka, o mwaka wa mũgwanja-rĩ, o ihinda, no igue rĩu maandĩko matwĩra atĩ Musa nengeri watho ũcio ũũ athĩnjĩri Ngai, arĩa na athĩnjĩri Ngai na ariũ a Lawi aria makuaga ithandũkũ, makĩrwo ningĩ Musa agĩkĩmatha akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, o mũthia-inĩ wa mwaka, o mwaka wa mũgwanja, o ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩa atĩ mathirĩ marekanĩrwo hĩndĩ ya gĩathĩ gĩa gwaka ithũnũ. No igo mathiaga ũngano macemanagia, ihinda rĩrĩa mathiaga gũcemania mwaka ũgĩka atĩa, ũgĩthirĩrĩra magacemania. Na macemanagia nĩkĩ? Atĩ o mũthia-inĩ wa mwaka, o mwaka wa mũgwanja, o ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩatĩ mathirĩ marekanĩrwo hĩndĩ ya gĩathĩ gĩa gwaka ithũnũ. Na gĩthũnũ kĩrĩa tũrenda gwaka nĩkĩ? Hena kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩkĩo tũkire marĩ mahoya maitũ na ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ, nĩ mahoya ma bamĩrĩ. Gĩthũnũ kĩrĩa tũrenda gwaka nĩ gĩtingĩakĩka tũtarĩkanĩire mathirĩ. Na ti mathirĩ marĩrĩ, ũyũ na mbeca ciakwa, ũyũ na mbeca ciakwa, nĩ mathirĩ ma ũru wa ngoro. Gũtirĩ igongona rĩngĩkinyanĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twĩna ũru wa ngoro, twĩna rũmena, twĩna muku, twĩna gũcambania. Isiraeli matũnganaga mwaka ũkĩrĩkĩrĩra mena bamĩrĩ ciao. Nĩ ũkũigua haha kĩanda, nĩ ũkũigua Ngai akiuga matũngane marĩ andũ anja na andũ arũme, nigetha magĩe na ihinda rĩa kĩambĩrĩria kĩerũ. Na ithuĩ nĩ tũkire mahoya-inĩ ma family. Ĩno nĩ family gathering. Ngai atũma tũtũngane tondũ tũnyitithanĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na twatũngana ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nigetha tũgĩe na kũrekanĩra. Kũrĩ mũndũ wĩ haha no matiaragia na nyina, matiaragia na ithe. Na nĩkĩo rero ũngĩtua kũruta igongona ũririkane atĩ he mũndũ mũhĩtanĩtie nake, wathĩtwo wambe ũtigane na igongona ũcoke mũkaiguane. Koguo nĩ ihinda rĩa gwĩthuthuria ngoro citũ thĩinĩ. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ igongona rĩrĩ gũgĩakwo gĩthũnũ gĩkĩ gĩa kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ kuma ũmũthĩ kũrĩ mũtũrĩre gũcenjia. Na to ũrĩa tuaga na kanua atĩ nĩ gũcenjia, mũtũrĩre wa mũndũ tuite matua kwaũra, nginya kanyamũ karĩa kanini ke thĩinĩ wake akaũre akeherere. Ũcio nĩ egũcemania na ũtugi wa Ngai. Koguo makĩrwo mathiĩ mũthia-inĩ wa mwaka nĩgetha mathiĩ makarĩkanĩra mathirĩ. Verses 11 ikaiga narĩo nĩrĩo ihinda rĩrĩa Aisiraeli othe magathiĩ kwĩyonania mbere ya Jehova Ngai wao, o handũ harĩa agathura. Ciugo cia watho ũyũ nĩ igathomerwo ho, Aisiraeli othe makĩiguagĩra na matũ mao. Nĩ mwaigua atĩ narĩo nĩrĩo ihinda rĩrĩa Isiraeli othe magathiĩ kwĩyonania mbere ya Jehova Ngai wao, o handũ harĩa agathura. Hena gĩtũmi kĩa Ngai gũthura Theophilus, hena gĩtũmi. Mwathani arotũteithia. Koguo ena gĩtũmi nĩ athurĩte Theophilus. Ndũrĩ gũkũ nĩ tondũ wa mũtino atĩ njũkire oro ũguo ndekora. Nĩ Ngai ũrabangĩte. Aroiga nĩ njui meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu.
na ti meciria maũru aca koguo niĩ gũbangĩte nĩ kũmenyaga wĩ gũkũ koguo nawe rĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire Ngai abange akũrehe gũkũ ndũkoime moko matheri ũmwĩre Ngai ũndehire gũkũ wĩna gĩtũmi githĩ tugoriga atĩ nĩ ngathara ikakwa magũkuĩ na hĩ ciao kĩnda yaya koguo nĩ gũkuoya makuoire makũrehe ndanakũrehe gũkũ moko matheri mĩeri ĩyo ĩngĩ nĩ umagarĩte ũgacoka ũguo ũtarĩ kĩndũ rita rĩrĩ ũmwĩre nĩ ũnjĩtire ũroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ ndũrĩ hingo mwana angĩgũkaĩra akũhoe mũgate ũmũnengere kĩ gũtirĩ koguo we nĩ agũtũnganirie na thura gĩtũmi gĩa gũthurĩre Theophilus nĩ kĩ gĩtũmi gĩa gũthure we akũrehe gũkũ nĩ kĩ ũmwĩre kĩu gĩtũmĩte kĩu gĩthiri-inĩ ciaku ndikuma gũkũ moko matheri kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa mwathani arogoce rwĩmbo mũini ũmwe wainirie akiuga ati nengereria kĩrĩa ndũire njetereire mĩaka mĩingĩ ndũraganie njetereire ihinda nĩ ikinyu baba ũnengererie amen koguo nĩ ihinda rĩa kũmwĩra atĩa atũnengererie kĩrĩa gĩtũmi gĩa kũrehe arathurire kĩgongona gĩkĩ nĩkĩ nĩkĩ kĩratũmirie kũrehe gũkũ agũtũnganie mũico wa mwaka githĩ ndũigua nĩ watho wa Jehova erire Musa nake Musa ũhoro ũcio akĩũhe athĩnjĩri Ngai na nginya Joshua akĩmwĩra Aisiraeli othe nĩ moke matũngane mũthia-inĩ wa mwaka handũ harĩa Jehova agathura koguo nĩ gũthura athurĩte mwathani arotũteithie rũcio ngĩrathimwo nĩ Ngai mwĩre ndĩ mũthure ndĩ mwamũre ndĩ gũkũ nĩ tondũ wa Ngai verses 11 yatwĩra narĩo ihinda rĩrĩa Isiraeli othe magagĩthiĩ narĩo nĩrĩo ihinda rĩrĩa Isiraeli othe magagĩthiĩ kwĩyonania mbere ya Jehova Ngai wao o handũ harĩa agathura rĩ ciugo cia watho ũyũ nĩ igathomerwo ho Aisiraeli othe makĩiguagĩra na matũ mao githĩ ndũraigua atĩ Isiraeli othe mũthĩ ũti Isiraeli onokorwo tũrĩo lineage-inĩ ĩyo yao ĩyo ya Isiraeli acio meragwo matirĩ ho no ithuĩ twĩ ho nĩgetha tũthomerwo ũhoro ũyũ nĩgetha tũwĩigue na matũ maitũ verses 12 ĩkaiga atĩa Bishop Mwathani agocwo hĩndĩ ĩyo andũ a mĩthemba yothe arũme no igua nĩ andũ a mĩthemba yothe koguo no ngĩkorwo wĩ haha nĩ ihinda rĩega waigua andũ a mĩthemba yothe haha nĩ kũrora ũyũ nĩ mũragani ũyũ nĩ mũitani ũyũ nĩ mũtunyani andũ othe moke nyũmba-inĩ ya Ngai ya mĩthemba yothe nĩgetha mũndũ oimbũre rĩhia na waganu wake koguo ndũkae gũcoka ũtitikĩte ndũkae gũcoka ũhithĩrĩirie ndĩrĩtaga ihuria mawaganu ndũgacoke na ihuria mawaganu gũtirĩ kĩndũ kĩmĩnoga ta ihuria rĩtagwo ihuria mũthuthuma rĩ mĩnoga mĩingĩ mũno my friend twathomaga nake akuire tondũ warĩo rĩ mĩnoga mĩingĩ mũno koguo ndathiaga rĩmwe nĩ anjĩtaga na kũu gwitũ koguo ndũkae gũcoka Ngai oiga thurĩra hĩndĩ ĩyo andũ a mĩthemba yothe ĩra ũcio ũngĩ ndũkandore ũru ona ingĩkorwo ndĩna kaũndũ ũmũthĩ nĩ ngũtherio mwĩre ũrĩa ũroĩira kuma ũmũthĩ hekũgĩa kĩambĩrĩria kĩerũ erirwo atĩ hĩndĩ ĩyo andũ a mĩthemba yothe arũme na andũ anja na andũ arĩa nyinyi ona mũndũ wa kũngĩ ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ nĩ ũkamũnganithia nĩgetha macigue macigue na macirute na metigĩre Jehova Ngai waku na mamenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ciugo icio ciothe cia watho ũyũ itariĩ na nĩgetha ciana ciao iria itacimenyete icigue na ciĩrute gwĩtigĩra Jehova Ngai wanyu ihinda rĩrĩa rĩothe mũgũtũũra muoyo mwĩ bũrũri ũrĩa mũkũringa Jordan mũkegwatĩre ũtuĩke atĩ twĩrwo ũhoro ũyũ nĩ wa verse 12 andũ a mĩthemba yothe arũme megũkwa arũme moko igũrũ
ithe ndoigo nĩ mandĩko nĩ kĩmũro ya moko methi ũmuti atumia no ituoyaga ũguo nginya mĩtwe arũme Ngai amũrathime atĩ andũ a mĩthemba yothe arũme na andũ anja Mwathani agocwo andũ anja mũtikio moko igũrũ na nĩ waingĩ anga matu-inĩ andũ anja nĩ tũga take position nene matu-inĩ we arũme Ngai aromũteithia na andũ arĩa nyinyi ithe gũtirĩ na mbeũ nini ha mbeũ ĩyo nini wana youth Nduona megũkũ ai moko na igũrũ mothe Ngai amarathime ona mũndũ wa kũngĩ ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ rĩu haha nĩho tũtaranyitĩte to tũtigire twĩra airĩtu itũ a wĩra ngore ciana icio thondekete ngore wĩkĩte hau tũtina maku no tũtiroĩ nĩ twame atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ gwaku mũciĩ ndũkanamũtige tondũ warĩ ũngano wa family tondũ Ngai kuma kĩambĩrĩria na nĩkĩo wonaga family ĩno ya matu-inĩ Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũngĩhota gũtonya ũmĩgayanie ndũngĩhota ndũrĩ hingo ũngiuga atĩ ndĩrĩrũmagĩrĩra Ngai the ndikwenda Ngai Roho Mũtheru marutaga wĩra me kĩndũ matungataga me kĩndũ na nĩkĩo ũrona maandĩko marauga atĩrĩ karumbeta kahuhwo Roho Mũtheru nĩ kwehera akehera gũkũ acoke nĩ kwambata akambata Mwathani arotũteithia koguo rũcinĩ rũrũ rwega kana mĩaraho-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũkũ na andũ aitũ anyinyi ona mũndũ wa kũngĩ ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ nĩ ũkamonganithia no werwo nĩ Musa ithe tũtirĩ na Musa witũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ we our bishop nĩ ũkamonganithia nĩgetha macigue mũtinuka tũmũhe about our life history kana ũheani ũhoro waku nĩ ũhoro ũyũ nĩgetha wĩigue imeandikwa na kama imeandikwa aliyenena anayenena atakayenena na ataishi kunena gũtirĩ ũngĩhota kũgarũrania ugi ũyũ koguo rĩ nĩkĩo twathoma ũhoro ũyũ nĩgetha macigue na macirute na metigĩre Jehova Ngai wanyu koguo ithuĩ tũtithomete ũhoro ũyũ atĩ we merute na maigue na macoke merute ũhoro na merute gwĩtigĩra Jehova Ngai kĩrĩa gĩtũmire tũke na ciana citũ nĩkĩ verses 12 karĩkĩrie kuga na mamenyagĩrĩre gwĩka ũta ũrĩa ciugo icio ciothe cia watho ũyũ itariĩ na nĩkĩo ndakwĩra gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai to gũthiaga kanitha gũthomerwo kanitha ti gũkaga to sadaka na offering na tithe makũrĩa matu-inĩ gũgatonywo nĩ arĩa athĩki gũgatonywo nĩ arĩa athĩki na arĩa athĩki nĩ arĩa mathomete kiugo na magakĩigua verses 13 yatwĩra atĩrĩrĩ na nĩgetha ciana ciao ithe tũtiũkire na ciana citũ ciana ciao rĩu nĩ Musa ũrerwo ciana cia Isiraeli ciana ciao iria itacimenyete arĩa matarũĩ ũhoro ũyũ ciana citũ nĩkĩo tũkire nao ũrĩa wothe ũhotire gũka nake na arĩa me cukuru tũkarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmathaithanĩrĩra Mwathani arogocwo atĩ nĩgetha ciana ciao iria itacimenyete icigue na ciĩrute gwĩtigĩra Jehova Ngai wanyu ihinda rĩrĩa rĩothe mũgũtũũra muoyo mwĩ bũrũri ũrĩa mũkũringa ithuĩ ũmũthĩ tũtiraringa tũthiĩ Jordan kana tũthiĩ Canaan ithuĩ hena ngerũ ĩngĩ tũratwarwo nĩ Ngai Mwathani arogocwo nĩ harĩ hangĩ tũratwarwo nĩ Ngai no nĩgetha tũtwarwo no nginya kũgĩe na gwathĩka koguo ngwendaga gũthoma kiugo gĩkĩ nĩkĩ nĩgetha ũmenye ũngano ũyũ nĩ mwandĩke ona ũgĩthoma Lawi no ĩraria ũthome nyingĩ Joshua no ĩraria Thessalonike no ĩraria ũhoro ũyũ nĩ mwandĩke tũtinokorwo ũguo nĩ tondũ wa sarakasi kana maũndũ marĩa mangĩ tũkire tũcemanie na uge wa Ngai tũkire tũigue Ngai ithuĩ na ciana citũ rũgamai na igũrũ nĩgetha tũthathaiye Ngai nĩgetha tũgoce Ngai twambararie rĩtwa rĩa Ngai tũkĩnyita ũgeni our bishop nĩgetha oke athiĩ na mbere na igongona na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru hallelujah wewe Ngai bonene ma
ndagotire ngai ongetawe wewe ngai we munene ma nagotire ngai ongetawe abararia moko maku mwere wewe ngai we munene ma nagotire ngai ongetawe haleluya wewe ngai we munene ma nagotire ngai ongetawe tumura kanua gaku mwere wewe ngai we munene ma nagotire ngai ongetawe wamararetie moko maitũ tũmwĩre wewe ngai haleluya munene ma nagotire ngai ongetawe wendo mbirwo newe wombire nagotire ngai ongetawe wĩra wendo mbirwo newe wombire nagotire ngai ongetawe kĩo twambararia moko maitũ twaiga wewe ngai we munene ma nagotire ngai ongetawe twanderere tumwĩre wewe ngai we munene ma nagotire ngai ongetawe we mũthingu we mũtheru nagotire ngai ongetawe anderero mwĩra nĩ mũthingu we mũthingu we mũtheru nagotire ngai ongetawe cokero rĩngĩ mwĩra nĩ mũthingu we mũthingu we mũtheru nagotire ngai ongetawe nĩkĩo twambararia moko maitũ twaiga wewe ngai we munene ma nagotire ngai ongetawe wewe ngai we munene ma nagotire ngai ongetawe. Thank you, Lord. We mutheru na gutire ngai ongetawe. Uguo niguo twiga na twetikia. Utatu mutheru twetia ngwatanĩro njega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ mbere itũ. Ũrĩa tũgwĩka gũkũ thĩ reke gwĩkwo igũrũ. Ũndũ ũyũ ũheanĩire igũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũhũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twiga wĩ mũtheru. Twiga wĩ mũtheru Ngai.
na tutire na nganja tukiuga wi mutheru. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndanĩrĩra ndoiga wi mutheru. Ngai wakwa ndĩna ũira atĩ we wĩ Ngai na wĩ mutheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndigithukanĩtie kĩgongona gĩkĩ na ũũru wothe wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ngagĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono. Ngagĩtigithũkania na mbara ciothe iria ciumaga kusimu, na iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa matongoragio nĩ mwĩrĩ. Ngahanda roho mutheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngetio tugi wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngetio torania wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngetia thayũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga twetia thayũ. Twetia thayũ Jehova. Twetia thayũ mwene hinya. Twetia thayũ mwene ũhoti. Twetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Thayũ nĩwe ũrekagĩrĩria Ngai wa igũrũ. Thayũ nĩwe ũrekagĩrĩria wa meciria. Thayũ nĩwe ũrekagĩrĩria wa ngoro. Ona rĩrĩa mũndũ ena mũigua mwĩrĩ nĩwe ũheanaga hinya wa thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mwene thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mwene hinya. Reke hinya waku wonekane. Na ndetĩria athuri aya thayũ. Ndetĩria atumia aya thayũ. Ndetĩria anake aya thayũ. Airĩtu ona ciana nyinyi. Ona niĩ ndetia thayũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twanĩrĩra twoiga thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Twanĩrĩra twoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrekagĩrĩria thayũ. Nĩtwagũthathaiya mũno. Nĩtwagũthathaiya mũno. Nĩtwagũtũgĩria mũno. Twetia thayũ. We ũrekagĩrĩria thayũ. Hinya nĩ waku. Nogoci nĩ waku. Twetia thayũ ngoro-inĩ. Twetia thayũ meciria-inĩ. Twanĩrĩra twoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Twanĩrĩra twoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte. Twanĩrĩra twoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria Ngai kũrĩa tũciarĩtwo, matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, matũũra-inĩ marĩa tumĩte. Twaria thayũ na twanĩrĩra twoiga thayũ. Anĩrĩra na hinya uga thayũ, tondũ nĩ ũgũgũkinyĩrĩra hamwe na nyũmba yaku, hamwe na ciana ciaku. Amũkĩra thayũ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ thengio Ngai wa ũtugi nĩ gũtũtuga na thayũ. No ngĩona ũrekereirie thayũ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwagũtũgĩria, nĩtwakũnenehia, nĩtwakwambararia we mwene thayũ. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũhotani. Uga thayũ nĩguo twamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Waheaga Isiraeli thayũ. Nĩ kũmenya he harĩa hinya wao rĩ. Na ithuĩ ta kĩgongona rekereria thayũ, tondũ nĩ tũĩ hinya witũ umaga kũrĩ we mwene thayũ, mwene ũhoti. Hitho ya Musa yarĩ kwambata kĩrĩma-inĩ gũthaithanĩrĩra Isiraeli, ũkamũhe thayũ wa ũhotani. Ona ũkĩrĩrwo nĩ Firaũni we waragio thayũ. Ona ũkĩrĩrwo nĩ Isiraeli atĩ kũrĩa ũratũrutire nĩkuo nĩ kaburi gũtararĩ.
nekaba kuo tondu kurare marenge waragio thayo niguo watongoririe Isiraeli na thayo ni Roho Mutheru twanderera twoiga thayo kuma rikuine wa ngoro yaku uga thayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uga thayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uga thayo ũtũũro-inĩ wakwa uga thayo mũikarĩre-inĩ wakwa uga thayo kũrĩa njiarĩtwo uga thayo kũrĩ ciana ciakwa uga thayo maũndũ-inĩ makwa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ anĩrĩra na hinya uge thayo kĩhumo-inĩ gĩakwa thayo rĩtwa-inĩ rĩrĩ njĩtagwo thayo ũtugi-inĩ ũrĩa Ngai ũndugĩte naguo thayo igongona-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno uga thayo mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa nĩgetha ũgocithie Ngai uga thayo kũrĩ ciana ciakwa nĩgetha ciohorwo uga thayo ũrĩa Ngai ũheanaga nĩguo ndĩranĩrĩra nĩguo ndĩramũkĩra nĩguo ndĩretia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra thayo rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte ũkumagara na thayo ũkũrĩkia na thayo ũkũrathimwo na thayo ũgũtwarana na thayo na Ngai nĩegũkũhingũrĩra njĩra kũrĩa wanahingĩrĩrio nĩ tondũ wa thayo kũrĩa wanohwo nĩ ũkuohorwo nĩ tondũ wa thayo kũrĩa wananyitwo mĩgwate nĩ ũkũrekererio nĩ tondũ wa thayo thayo mũtũrĩre-inĩ thayo mũtũrĩre-inĩ cioho ciothe wanohwo ndaria thayo ndaiga wĩ muohore ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayo mĩnyororo ĩkĩgathũka macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayo onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga macegera marotuĩkanga nĩ tondũ wa thayo ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ anĩrĩra uge thayo ume thĩna-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ haleluya ambararia moko maku wega wakorwo ndũrĩ indo hithĩte njegeke Bwana asifiwe sana na wakorwo ndũrĩ na mathaga marĩa mekĩragwo na gũkũ ũguo thĩinĩ wa nguo ambararia moko maku wega uge nĩ ndamũkĩra thayo ũrĩa Ngai warekereria nĩ ndamũkĩra thayo na thayo ũyũ nĩguo kũndongoria njĩra-inĩ ciakwa ciothe thayo ũyũ nĩguo gũtongoria famĩlĩ yakwa mũthuri wakwa mũtumia wakwa ũtũũro wakwa thayo ũyũ nĩguo kũndongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra thayo wa gũkuohora amũkĩra thayo wa gũkuohora amũkĩra thayo we ũrĩtwo nĩ thayo thayo ũyũ ũrogũkinyĩrĩra wĩ harĩa ũrĩ ndaria thayo igũrũ rĩaku ndaria thayo igũrũ rĩaku nĩ ũtaranĩtie mũno nĩ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua no kona to taraiguo amũkĩra thayo nĩ ũiguĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũiguĩtwo nĩ Ngai gũkaya gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai anĩrĩra uge thayo thayo
uria umanaga na kuri Ngai thayo cio niguo ndamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Wanagerera ruo-ini rwa mathina no ndaria thayo thina-ini ucio. Thina ucio ni gugutiga gugutiga tondu urawarĩrio thayo. Haleluya. Ngai garũra muonere wa andũ aya, garũra mũtaũkĩre wa andũ aya. Ndamwĩtĩria roho wa ũtaũku na roho wa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa tariĩ na ũrĩa ahana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria thayo, ndaria thayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo, uga thayo. Ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria riri wa Ngai, ndaria riri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Arĩa manakũhĩngĩca na magakwenjera marima, Bwana asifiwe sana, nĩ maramenya nĩ umagarire na mũtiaranagĩria no cokaga thutha makoiga nĩoka. Ũkũhĩtũka na thayũ, mone riri wa Ngai na mone hinya wa Ngai, mone mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ thayũ na riri wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Angĩ makuoheire kũrĩa makuoheire na angĩ makũrogeire kũrĩa makũrogeire, ona mareciria nĩ ũrakua kiumia gĩkĩ atĩ mathiko nĩ ma Saturday ĩngĩ. Nĩ gũtagarara gĩkuũ nĩ tondũ wa thayũ, nĩ gũtagarara mĩrimũ nĩ tondũ wa thayũ, nĩ gũtagarara ruo nĩ tondũ wa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ndaria thayũ mwĩrĩ-inĩ waku, ndaria thayũ ngoro-inĩ yaku, ndaria gĩkeno ngoro-inĩ yaku, ndaria hinya mwerũ ngoro-inĩ yaku. Iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega na uge thayũ, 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 thayũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai akĩaria na Moses toguo twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Nĩ Ndari kana nĩ gũcokerithia Mathani? Niĩ ngũthomete Ndari 31, nĩndona twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jehova Ngai waku we mwene nĩegũgũthiĩ mbere ũkĩrũringe. Uga ameni. Ũyũ nĩ thayũ rũgendo-inĩ rũrĩa ũnyite. Ũngĩmenya nũ ũragũthiĩ mbere ona ndũmakaga. Ũngĩmenya wĩ mũrangĩre ũkoragwo na thayũ wa ngoro. Ũngĩmenya wĩ mũirigĩre ũkoragwo na gĩkeno kĩa ngoro. Musa akĩaga kĩeha na akĩaga gũtarania na akĩaga gũthangania tondũ nĩerĩirwo nĩ Ngai gũtwarana hamwe nake. Na niĩ ndakwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kuma cioho-inĩ cia bamĩrĩ nginya kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩegũtwarana hamwe nawe na nĩũgũkinya ona kũrĩa andũ anyu matarĩ makinya. Nĩũkwamũkĩra kĩrĩa bamĩrĩ cianyu itarĩ ciamũkĩra nĩ tondũ wa thayũ na ũrĩa ũgũtongoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Isiraeli kiugo kĩa Ngai kĩroiga o matiamakaga na nĩ mathiaga makĩũmagĩrĩrio. Andũ akwa mũtikae kũmaka ona rĩrĩa mwĩ rũgendo-inĩ rĩ, mwatũngana na mũrũthi mwena ũyũ na ngarĩ mwena ũyũ, mũgĩe na hinya mũgĩthiĩ ona mũtigacirore na itikamũmakie tondũ mũiyũrĩtwo nĩ thayũ, tondũ mũrĩ atongorie na mũrĩ arĩithie nĩ Ngai. Marima marĩa wenjeirwo nĩ thũ ndũkae kũmacũthĩrĩria. Wethiĩ kũrĩa ũrathiĩ, nyita rũgendo rũrĩa ũnyitĩte, Ngai nĩegũtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ nĩegũtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩnjũĩ kwanyu andũ makuaga makinyia mĩaka 21 na we nĩ ũkĩrĩtie na thikũ 2 ũguo marothereirie ũikio ithandũkũ ũrahĩtũka gĩkuũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na warie thayũ na uge nĩ ndarenga rũrĩra rũrũ gũtigũkuo rĩngĩ bamĩrĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũrĩa ũgũtongoretie nũ? Nĩ Jehova ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene. Nĩ Jehova ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Musa akĩaga thĩna. Haleluya! Nĩ kũmenya Jehova mbere yake. Nĩnjũĩ nĩ ũcirĩirwo ũũru, nĩũĩ nĩ njirĩirwo ũũru, no matũ matikaigue ũrĩa ũcirĩirwo. Ndũkae gũcenjia nginya walking style. Wakorwo thiaga wĩnyitĩte 6 ndũkae kũmĩcenjia. Ona wahota gũswing merĩ ũswing tondũ ũrĩa ũgũtongoretie ndaramakio nĩ kĩrĩa kĩ barabara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaramakio nĩ ũrĩa ũbangĩirwo. Haleluya! Nĩ mũraigua? Twĩ hamwe? Nĩ mũranjigua? Nĩ mũranyita? Kamũracũnga mũrũgamĩte? Tero ũcio mũriganĩtie wĩyokĩra tiga itherũ we. No mwĩre no tige kũgega. Tondũ rĩu ũgũikara ũgegete ũtemwo nĩ ibuku rĩa Jeremia tĩmaikaraga magegete. Tondũ nĩ wakũmakio nĩ Nga. Uga we nĩ gũkenio, niĩ nĩ gũkenio ngenetio nĩ Jehova ũyũ. Niĩ nĩ gũkenio ngenetio nĩ Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ twambĩrĩirie na maũndũ maritũ, tũkĩambĩrĩria na maũndũ meruo, ona ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra tũrĩ o ruo-inĩ, no nĩ ngũkenera Ngai ũyũ tondũ ndatigĩte gũtũtongoria, tondũ ndatigĩte gũtũtongoria, ndatigĩte gũtũrĩithia. Ngai ndathengete mwena witũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No tũkĩrũga mwaka ũrĩa ũngĩ wa 2023 na ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũkinya ngatho citũ. Tũciĩre mwaka ũyũ nĩ mwatũikarĩra. Hingũriai maitho muone ũrĩa Jehova Jire atuĩkaga wa gwĩka. Hingũriai maitho muone tũkĩamũkĩra. Hingũriai maitho muone tũkiuma kaburi-inĩ. Hingũriai maitho muone indo citũ igĩcoka itigũtahwo rĩngĩ tondũ ũrĩa tũtongoretie nĩ Jehova mwene thayũ, Jehova mũnene wa ita. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũtathitangĩtwo maita 2 3 mwaka ũyũ na mũnyaka, no menyere December ĩgĩkinya ndũkae gũthita, no na wathitangwo ndũkama. Haleluya! Ũgũthiĩ ũhĩtũkĩte igoti-inĩ ũguo ũmere ndĩgũka arata na ndoka nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete. O nĩguo Ngai witũ ekaga, o nĩguo Jesũ witũ ekaga. Jesũ ũcio arogĩa igũrũ rĩaku, arogũtongoria. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Amũkĩra kĩheo gĩkĩ kĩarekererio kuma igũrũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa tũraga ũthingatĩte. Ngai witũ arogũkinyĩrĩria wega wake. Ngai witũ arogũkinyĩrĩria ũtugi wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩona nĩ matete kiro nĩ kwaga gĩkeno, angĩ rĩu mĩbuto ĩna mabiriri. Haleluya! Angĩ maracenjia nguo nĩ tondũ wa kwaga mwĩrĩ, harĩa irenyitagĩrĩra hatirĩ. No tiga kũmaka, yũcio thayũ na nĩguo gũgũtongoria na nĩguo gũgũkinyia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Israeli rĩkĩrwo gĩai na hinya. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mwĩre we Mũisiraeli ũyũ gĩa na hinya. Mũthenya ta ũyũ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tondũ wa thayũ, nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo, ndũgũkorwo rĩ ũguo rĩ. Kwĩna ũndũ igũrũ rĩiga igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya! Nĩtũranyitanĩra.
Bwana asifiwe sana. Tero ucio muriganitie giai na hinya na mumererie, menyai mwetigire kana mumakio necio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndukae kumakio ni mundu wina maitho meri, mundu wina matu meri, mundu wina maguru meri. Ugai ameni. Saitani atario uguo. Ndukae kumakio ni daimono, ndukae kumakio ni roho moru, ndukae kumakio ni aria magukagirira. Uguthio hitukite gatagati-ini kao ni tondu wa thayu, na ndukae gwitigira. Haleluya. Ndukae gwika atia nyamu icio uratungana nacio bara itikae gukumakia. Ni njiritwo wega niguo muini wa rwimbo aroigire ndikanetigire imakania cia thi. Haleluya. No nacioka ngagia na thayu. Bwana asifiwe sana. Ero cio muriganitie Musa agikinyia miaka igana ria 20 akiririkanio ni Roho Mutheru ati nderetwo kuria ndikaringa, nderetwo kuria ndigakinya. Bwana asifiwe sana. Nderetwo kuria ndigakinya, ona nderetwo kuria ndigathie. But ndina my brother ingigaithiria kiheo. Nyumba iyo yanyu ni ya kirathimo. Ngai ni ekuhunjia honokio gitina-ini gia thoguo, gitina-ini kia nyumba ya nyukwa. Ni mugukurwo na ni ukumagaithiria kiria Ngai witu arenda magae, tondu Musa ndakuire na kiheo kiria hereirwo iguru. Anyitire Joshua akimwira my brother, geke ndigũthi kuona kĩo, ũndũ ũyũ ndiĩthi kuona guo, ona maitho matirona, ona ndekĩra macicio matirona, no nĩ ndakũnengera ũtwarane na andũ aya no tigĩrĩre nĩ makinya. Ugai andũ aitũ nĩ megũkinya. Nĩ mũkuga na hinya. Bwana asifiwe sana. Andũ aitũ nĩ megũkinya. Bwana asifiwe. Musa akĩrũthĩrĩria ũyũ nĩ mũthĩgi. Ugai maya nĩ maguta ma Ngai wa Isiraeli. Ndigũthiĩ kaburi namo, ndigũthiĩ kuona mo. Maguta marĩa twĩ namo tũtigũkua namo. Mamũkĩrai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona mũrũ wa thoguo ũcio mũtaranagĩria nĩ egũtap that anointing kuma moko-inĩ maku. Thoguo ũcio tendaga gũkuona nĩ ekwamũkĩra kĩndũ moko-inĩ maku. Ĩno nĩ ihinda rĩa Joshua kwamũkĩra kĩrĩa harĩa Musa akinyia. Na kwanja tiga ũguo, Joshua na experience tondu ni onaga uria kurekwo. Haroni na experience tondu ni onaga uria kurekwo. Gutap anointing na gucoka kuongererwo muthegi. Nyumba ya thoguo ĩkohorwo, nyumba ya nyũkwa ĩkohorwo, aria a nyũkwa makohorwo, airĩtu a nyũkwa makohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona ũcio ugaga atĩ nĩ ahoyaga ngoma kuma ũmũthĩ, ũhoi wake wa mĩhianano nĩ wa thata, tondũ nĩ wamũkĩra thayũ na nĩ wamũkĩra mũthĩgi wa gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we, nĩ ũrataũkwo nĩ ũndũ kana ũrĩ o toro, mwĩre we ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Musa akĩona kũrĩa nĩ nderirwo ndigũkinya, naya nĩ aria maitũ maria muona akorwo kwĩ hĩndĩ agũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Magaicũhia ngai cia mĩhianano, thakame nĩ nditũ. Haleluya, ugai ameni. Na niĩ kũrĩa ndingĩkinya na kũrĩa ndirona. Joshua ugai oĩ amũkĩra hinya,
ondongorerie kĩrĩndĩ gĩkĩ no tigĩrĩre kĩone gĩakinya to niĩ ndathiĩ gũtaranĩrio hamwe na maithe marĩa manahurũka. Ndanahurũka na kĩheo gĩa ũtungatĩri, ndanahurũka na kĩheo gĩa ũtungata. Ona ithuĩ tũtiĩkua nacio no mũkwamũkĩra, ona arĩa tũciaranĩirwo nao no mekwamũkĩra. Twamanengera na thayũ, nĩ njũĩ matikwaragĩria na matiendaga gũkuona, mekũringaringa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Ĩka thikũ ici ũreka atĩa? Ũmere nĩ thayũ, makwĩra nĩ ngwenda thayũ ũcio. Ũmere amũkĩrai, nĩ tondũ Jesũ witũ nĩ arohorana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Kamũnogire? Nĩ mũnogire? Na mũragĩcũnga mũrũgamĩte. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndathiĩ ndũgĩte kamũra-inĩ ga kenda, nake Musa agĩkĩandĩka watho ũcio akĩũnengera athĩnjĩri. Haleluya. Athĩnjĩri arĩa manengerirwo nĩa? Nĩ inyuĩ, tondũ nĩ twamũrĩtwo na tũgatuo ndundu ya athĩnjĩri. Amũkĩra roho wa ũthĩnjĩri. No thĩnjĩri ũyũ nĩ ũkuohora kĩhumo gĩaku, nĩ ũkuohora kwanyu mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ũkuohora ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya mamũkĩrire ũthĩnjĩri manengerwo nĩ Musa. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Othe makĩwamũkĩra makenete. Harũni arĩho. Bwana asifiwe sana. Joshua arĩho. We nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe ũkwamũkĩra hinya mwerũ wa gũtungata Ngai. Nĩwe ũkwamũkĩra kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ũkũhe andũ a Ngai. Nĩwe ũkwamũkĩra hinya wa kuohora andũ arĩa mohetwo nĩ ndaimono. We nĩwe ũkwamũkĩra na ũkwambĩrĩria nyũmba ya thoguo, ũkwambĩrĩria kĩhumo-inĩ gĩaku. Gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo, gũtiramakania nĩ njohi igana atĩa yaitĩtwo na rũhĩa, gũtiramakania nĩ thakame igana atĩa yaitĩtwo ya mbũri, gũtiramakania nyũmba ithiũrũrũkĩirio na tatha marebe maigana. Ta atĩ nĩ tuohorwo na twatuo athĩnjĩri thĩinĩ wa ihumo-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũtuĩtwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Na ũgatuo mũrawi na ithandũkũ rĩrĩa ũgũkua nĩ kiugo kĩa Ngai. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai, ndeithia gũkua ithandũkũ rĩrĩ rĩaku. Ndeithia gũkua ithandũkũ rĩa watho na ũhande ũthingu na ũtheru thĩinĩ wakwa, nĩgetha nginya ona arĩa tũtaiguanaga tũiguane, ona arĩa tũtaranagĩria bamĩrĩ-inĩ twaranĩrie, nĩgetha ithandũkũ rĩrĩ rĩmateithie, nĩgetha ithandũkũ rĩrĩ rĩmohore, tondũ nĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Uga na hinya, tondũ nĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Tondũ nĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Nĩ ũkuga na hinya. Uga rĩngĩ. Ongerera thauti. Ongerera rĩngĩ. Ndĩrenda wanĩrĩre ndaimono iconoke atĩ ithandũkũ rĩrĩa wanengerwo rĩa kuohora nyũmba yanyu nĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Haleluya. Uga nĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Na ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩkũnjohora, rĩohore ciana ciakwa, rĩnjohore niĩ, rĩohore mũthuri wakwa, rĩohore mũtumia wakwa, tondũ nĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Ũtugi wa Ngai nĩguo ndĩreterera kuona, nĩguo ndĩreterera kwamũkĩra, tondũ ithandũkũ rĩrĩa ngũkuo ũmũthĩ
nĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Nĩ ngũkua ithandũkũ rĩa kũnduta mĩrimũ-inĩ ya bamĩrĩ. Nĩ ngũkua ithandũkũ rĩa kũnduta magongona-inĩ ma bamĩrĩ. Nĩ ngũkua ithandũkũ rĩa kũnduta cioho-inĩ ciothe cia bamĩrĩ. Na ndikũhĩngĩcwo rĩngĩ. Ciana ciakwa itikuohwo rĩngĩ. Maũndũ makwa matikũhotoma rĩngĩ. Ũtungata wakwa ndũkũhatĩrĩrio rĩngĩ. Tondũ ithandũkũ rĩrĩ ndĩrakua nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ nderoreire maitũ agĩkua. Na mũrimũ ũrĩa wamũrĩire noguo warĩire baba witũ. Noguo warĩire mũrũ wa maitũ. Noguo warĩire arĩa tũciaranĩirwo. No ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩa njohora, nĩ rĩa ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa. Niĩ nĩ ngũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrathimo kĩrĩa ngũinũka nakĩo na kĩrĩa ngwĩhokerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana ciakwa ciathoma nĩ irĩonaga mawĩra. Ciana ciakwa ndigũthika. Niĩ nĩ ngũtũũra muoyo tondũ wa ithandũkũ rĩrĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ndarora rĩ, ndona wĩ wa mũthemba wa mwanya. Tondũ wĩ mũkuhĩ na niĩ ndĩ mũraihu. Tondũ wĩ mũirũ na niĩ ndĩ mwerũ. Tondũ wĩ mũceke na niĩ ndĩ mũtungu. Tondũ wĩ na gakuo ka goro na niĩ ndĩ na ga kĩbaũ no nĩ ndĩkahũrĩte bathi. Ona ndarũthĩrĩria rĩ, karatũ gaku nĩ ka goro gũkĩra gaka ndĩ nako. No kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, nĩ andũ a mĩthemba yothe. Nĩ andũ a mĩthemba yothe. Ngai ararathima mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ndũkae kũndĩĩra maũthĩ. Ona niĩ nĩ njũkire. Hana ũguo hana. Ndũkae kũnyarara. Nĩ niĩ ngũkua ithandũkũ rĩa andũ akwa na ithandũkũ rĩa andũ aitũ. Tondũ nĩ andũ a mĩthemba yothe maramũkĩra. Na kĩrĩa mekwamũkĩra magĩkinyia mũciĩ nĩ gĩkwamũkĩrwo. Ndũkanyarare nĩ ũguo hana. Nyũmba yakwa yohorwo. Hana ũguo hana. Mũthuri wakwa ohorwo. Ndariĩ o ũguo ndariĩ. Mũtumia wakwa ohorwo. Hana ũguo hana. Ciana ciakwa cioima mĩtaro nĩ tondũ wa rĩu. Hana ũguo hana tondũ nĩ ndamohora. Tondũ nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae kũnyarara. Ndũkae kũnjira. Ũguo hana. Ngai nĩ ndagũtĩĩa tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai nĩ ndakwambararia. Ndikugaga nĩ ngwamũkĩrwo.
kĩgongona-inĩ no nĩ wanyamũkĩra we Ngai. Ũguo Ngai ũrotũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũyũ wa mbere korwo nĩ mĩcemanio ya bamĩrĩ ĩgwĩtanagwo we ndũngĩtwo, tondũ wa mbere ndũrĩ mũruti, wa kerĩ nĩ ũrĩaga mũno, arabu wetwo we ũthiaga na ciana ciaku ciothe, ciana 10 na iruga riuma rĩa andũ 30, rĩu ũgoka na thĩna ũngĩ, arabu iciko nĩ ciagaga. Kĩaiywo nĩ nyina wa ng'ania nĩwe ũigagĩrĩrwo, no gũkũ ndũrĩ kĩgenyo kũigĩrĩrwo, gũkũ nĩ kuohorwo kuohorwo, gũkũ nĩ tũramũkĩra bamĩrĩ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũrore wega, mwĩre niĩ na ndirenda kũmenya kana ũikaraga gwaku kana mũkomboro, no nĩ njũkire, no mwaka ũkiuga ũkomanĩre ihinda ta rĩrĩ, ngoka na ũira, kwĩra nĩ gũconoka ndaconokire, gũkwĩra ndaikaraga cingo na ciana ciakwa 8, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ngarũrĩirwo mũtũrĩre, tondũ ndainũkia ithandũkũ rĩa Jehova. Kũrĩ maũndũ mohokire, kũrĩ mbara yathirire, kũrĩ thĩna wathirire, twaigĩrĩria thĩna wothe tondũ wa ithandũkũ rĩrĩa tũrorete kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mwĩre tiga kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ njũĩ ũraigua ngĩnunga kĩbandĩ, nawe ũranunga ngeica, ũtiramakanio gwĩthambĩte nakĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ tũrathambio na Roho Mũtheru, tũrathambio na ithandũkũ rĩa ũira, tũrathambio na maguta ma Ngai, na nĩmo megũtuohora, na nĩmo megũtũkinyia kũrĩa ithuothe twĩriragĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ mũgũrĩte nguo cia thigũkũ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ iba nĩ magũrĩire ciana ciao. Haleluya. Mere we ndũrĩ budget-inĩ ya nguo, wĩ budget-inĩ ya nyũmba, kũgũra mũgũnda waku, gwaka nyũmba yaku, tondũ wĩ mũũgĩ, na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ithandũkũ nĩ rĩkũinũkio. Haleluya. Ndũkamake nĩ harĩa ũkũrĩiga, tondũ gwaku nĩ squeezed. Haleluya. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩona ha kũrĩiga, ingĩra mũtungatĩri tiga kũmaka. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mangĩona ha kũrĩiga, no we ndũngĩona ha kũrĩiga, no nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wathamakĩire mũndũ ũgwĩtwo Perezu Uza, rĩrĩa erirwo nĩ Ngai kuua ithandũkũ, na akĩrwo njĩra ĩrĩa ĩkũrĩgereria. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ, tondũ ithandũkũ rĩu rĩkĩrutwo kũrĩa rĩarutĩtwo, mahiũ matiaciaraga, mĩgũnda ndĩagethagwo. Daudi agĩtwarĩrwo riboti atĩ ithandũkũ rĩrĩ mũrĩhithĩtie mĩeri 3 kũrĩa kwa Afilisti, marathimĩtwo kũrathimwo. Daudi akĩhĩkahĩkwo, akĩrwo nĩ Ngai, ithandũkũ ti rĩa Kalidei, onawe ũtonga ti wa Kalidei, ũtonga nĩ waku, no ithandũkũ ũgũkuua, ũthiĩ uge nĩ ndamenya na nĩ ndataũkwo ũrĩa mbatiĩ gũtungata Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩrwo reke tũkwĩre, Afilisti marathimĩtwo kũrathimwo. Ona ithuĩ nĩ twanerorera andũ a Freemasons magĩtwarithia ngari nene, nĩ twanerorera andũ a Illuminati makĩrathimwo,
andũ nĩ manaingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme tondũ kuo kwĩna mbeca, no macio mothe tũtigwĩka. Tũkũinũkia ithandũkũ rĩa ũira, na rĩu nĩrĩo rĩgũtwarĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twanerwo tũhoyaga mĩhianano, no nĩ thiri ya gũkua ithandũkũ na kũinũka narĩo mũciĩ, na igũrũ rĩgakũigua, igũrũ rĩgagwĩtĩkĩra, ũkerekerio kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ahoi mĩhianano mũthikĩrĩrie, arĩa me thirikari-inĩ, arĩa me mbunge, arĩa me senate, ihinda rĩanyu rĩa gũtunywo ithandũkũ rĩa ũtonga nĩrĩkinyĩte. Rĩrekererio kũrĩ andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Wona warathimĩrwo bamĩrĩ, gĩkĩ kĩrathimo, haleluya, nginya nyũngũ cia ũrogi kũrĩa cigagwo rungu rwa rĩrĩ nĩ kwĩruta ikwĩruta, cikiuga tũtingĩhotana na ũyũ tũtingĩikarania nake. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra, tũrĩ o hamwe na mbere. Mwathani arogocwo. Wonje ũcio ũraikĩirio, wona wainũka na ithandũkũ rĩa ũira, arĩa marakwenjagĩra marima no kũmatagarara nao moke maingĩre, tondũ we nĩ wainũkia kĩndũ kĩega, nĩ wainũkia thayũ, na wainũkia kĩrathimo kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũnyũrũrio nĩ ithiru, ciana ciaku itũrĩte mũtaro, ona nĩ njerere nĩ kũhikania, na tiga ũguo, ona mena mĩaka 40 na 45 matikũhikia rendi-made, nĩ mekũhota gũciarwo nao, tondũ Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai, na magarũrĩre mũtũrĩre. Airĩtu aku magarũrĩrwo mũtũrĩre, anake aku magarũrĩrwo mũtũrĩre, onawe ũgarũrĩrwo mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa ũrainũkia, kĩrĩa gĩkũgiaga gĩathiĩ kumbuthũrana nakĩo, tondũ nĩ kĩrathimo na mahoya ma bamĩrĩ na kũinũkia maguta maingĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana, nĩ mũraigua. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũgwathwo mwĩke guo, ũrĩa mũgwathwo mwĩke atĩa, ũrĩa mũgwathwo mwĩke atĩa, ũrĩa mũgwathwo mwĩke guo. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani, maya nĩ mahoya ma bamĩrĩ, no ũyũ nĩ ũtugi waku, na nĩ kũrĩ cioho ciana tuoha bamĩrĩ-inĩ, nĩ tũgeragia gwĩka wega tũkaremwo, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ tũkũinũka nakĩo mũciĩ, kiumbuthure maroho mothe moru marĩa manatuoha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na tũkũruta ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rekereria hinya waku Ngai, rekereria ũhotani waku, ambararia moko maku na igũrũ, rekereria hinya waku Ngai, rekereria hinya waku Mwathani, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra nĩmo mekwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Moko maya mambararĩtio na igũrũ, maya matarĩ mahotha indo ciao mĩhianano-inĩ, maya matarĩ meka masturbation, maya matarĩ maingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, maya matarĩ maingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, maya matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũhoete ihoya rĩa kũhera. Thereria moko maya, tondũ nĩ mekwamũkĩra kĩrathimo kĩa bamĩrĩ, nĩ mekwamũkĩra hinya mwerũ. Mĩrimũ ĩrĩa ninaga bamĩrĩ nĩ gũthira mũthenya wa ũmũthĩ. Irumi iria twanarumwo nacio atĩ tũtingiumĩra na tũtingĩtoria, nĩ tũgwĩtigithũkania na irumi ici. Mĩgambo ĩno ya arĩa makuire, ĩno ĩratũhĩta na ĩgatũnyarira, ĩno ĩratũma tũrute magongona ma kwarahũra ngomi mũthenya barigici. Nĩ twaregana na magongona maya, moko maitũ mokĩte kwamũkĩra igongona rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova,
nigetha riumbũthũre magongona marĩa manarutwo mĩciĩ-inĩ itũ. Andũ aingĩ haha Mwathani manekora igongona-inĩ cia ũiti wa thakame, maciarĩirwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, maciarĩirwo igongona-inĩ maũndũ me magigi mangĩona matangĩgweteka. No tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha, tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũkũndathimĩra andũ aya, no cenjie mĩtũrĩre yao, no marute magongona-inĩ maya, tondũ nĩ tũkũmakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge amen. Pigia Bwana Yesu makofi na useme amen. Bwana asifiwe sana. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Neema wengai, neema wengai, neema wengai, niwe Jehova Jireh gai, niwe Jehova Jireh, niwe Jehova Jireh gayo nitwa kwa balalia, nitwa andũ aya mĩtũrĩre yao matũrĩte mĩtũrĩre ĩruo. Kũngĩona gũtihana ta kũngĩgĩa njĩra, kũngĩona gũtirĩ gwecirĩrio gũkĩgĩa njĩra, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũgĩa njĩra. Twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ, twagwĩta njĩre kũrĩa gũtarĩ njĩra ũtume njĩra. Angĩ matirĩ mwĩhoko na aciari ao, angĩ matirĩ mwĩhoko na arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ matirĩ mwĩhoko na ciana ciao, na angĩ gũtihana ta kũngĩgĩa mwerekera. No twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai, uga na hinya nĩma wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai, atĩ ũtũũro wakwa hamwe na nyũmba yakwa nĩ ũgũcenjia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩma wĩ Ngai, atĩ ũtũũro wakwa, mũikarĩre wakwa nĩ ũgũcenjia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa bamĩrĩ yanenda njikare ndigũikara, ngũikara ũrĩa ithandũkũ rĩa ũira rĩroiga, ngũikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ithuĩ nĩ tũgũkinya kũrĩa twĩrĩirwo, nĩ tũgũtorania mbara ici ciothe Mwathani. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũkũhoya Ngai ũyũ ũiguaga, na nĩkĩo twoiga nĩma wĩ Ngai, nĩkĩo twoiga nĩma wĩ Ngai, anĩrĩra na hinya, nĩkĩo twoiga nĩma wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nacio ciana citũ nĩ tũgũciarĩria ũhoro wa Ngai ũyũ, na tũcirute ũhoro wa Ngai ũyũ tondũ wa mawĩko make mega,
Nema we Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Nema we Ngai. We Ngai utacenjagia. Thank you, Lord. Thĩinĩ wa ũtũũro witũ wothe Mwathani, nĩ twanagerera maruo-inĩ na tũkagerera mathĩna-inĩ. Nĩ twana face rejection ya itũũra na kũrĩa tũciarĩtwo. Nĩ twanathinĩkanio nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra magongona marĩa manarutwo mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ twanaingatwo rĩrĩa twoimbũrire na tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani na tũtigũtigithĩria. Rĩrĩa twakararirie ndini iria twakorire gwitũ mĩciĩ, nĩ tuokĩrĩirwo na angĩ tũkĩingatwo mĩciĩ, na nĩ ithua ya Ngai. Gũtionekaga ta kwarĩ na mwĩhoko, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko. Aingĩ aitũ nĩ twaingatirwo mathukuru nĩ tondũ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Aingĩ aitũ nĩ twaingatirwo mĩciĩ nĩ tondũ wa kũhonoka na aciari matiendaga. Na rĩu to twĩ haha na family, twahoya Ngai kĩgongona kĩamo tũhe ngoro ya kũrekanĩra. O mũndũ atumũre kanua gake arekere mũciari wana mũthinĩkania, mũndũ wana gũthinĩkania wa family, arĩ mwarĩ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa, arĩ ciana ciaku, arĩ ariũ a nyũkwa kana ariũ aku. Wĩre Ngai njohera maũndũ marĩa ndaneka matanagũkenia na matarĩ magũkenia thĩinĩ wa family-inĩ. Ngai ndekera nakuo kũrĩa ndanathinĩkania arĩa manathinĩkania nĩ ndamarekera. Ihoya rĩa ndagĩka 2. Wĩre Ngai thambia na ũtherie nĩgetha ngĩamũkĩra ithandũkũ rĩa ũira, ngĩamũkĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai, nĩgetha ngoro yakwa ĩkorwo ĩ theru, meciria makwa makorwo me matheru. Rekera arĩa mwanahĩtania nao family-inĩ. Nĩ kũrĩ magũthũkĩirie gĩthomo gĩaku, nĩ kũrĩ magũthũkĩirie ũtũũro waku, nĩ kũrĩ magũthinĩkanirie na njĩra nditũ mũno, no ndũkae gũkua ngoro tondũ kwĩna njĩra. Twetana njĩra nĩ gũkũgĩa njĩra na moko maitũ, tondũ Ngai nĩ atũtuĩte athĩnjĩri. Twamũkĩra kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai, na twamũkĩra kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na igongona rĩa ũira nĩ njũĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tumũra kanua gaku uge nĩ ndarekera rĩothe manahĩtĩria family-inĩ. Tumũra kanua gaku. Nĩ njũĩ mwanahĩtania na mwarĩ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa, ĩra Ngai agũteithie kũmũrekera nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ rĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Lord. Aingĩ ao nĩ mathinĩkanirio nĩ aciari ao, magĩthinĩkanio nĩ maithe, magĩthinĩkanio nĩ manyina. Ndũngĩamũkĩra igongona rĩa ũira wĩna kanyita ka ngoro, ĩra Ngai nĩ wamũrekera. Thank you, Lord. Nĩ njũĩ hakinya hau nĩ haritũhaga ha kũrekanĩra, tondũ rĩngĩ ona kĩrema kĩu gĩ guoko watemirwo nĩ mũndũ wanyu mũkĩrũĩra mũgũnda. Mũrekere, kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ndĩrenda ũthaithanĩrĩre ngoro yaku, ũthaithanĩrĩre ngoro yaku. Nĩ njũĩ wanathekerera mũciari waku, wanaona te mũkĩgu, wanamũthinĩkania, nĩ ihinda rĩa kũhera. Tukicoka kũingĩra mahoya-inĩ ma family,
we niwe family na family yaku aria Ngai aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Jesus. Aingĩ anyu manarumwo ciugo nditũ nĩ aciari, manarumwo ciugo nditũ, onarumwo ciugo nditũ nĩ atata wanyu, nĩ mama wanyu, tiga kũmaka, nĩ ihinda rĩa kũmarekera. Mwanekwo ũru mũkaingatwo mũkarara nja nĩ tondũ baba wanyu nĩ akuire, mamu wanyu nĩ akuire. Nĩ ihinda rĩa kũrekera rĩa mana kũgereria ruo-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai, na ndũkae kũgũtarĩra ũndũ ũyũ, tondũ hau niho Saitani ategete andũ aingĩ. Matiĩhota kuga sorry, matiĩhota kuga nĩ ndarekera, no hau niho ũtegeirwo. Thank you Lord. Thank you Lord. Nĩ njũĩ aingĩ maciarirwo na magĩteo. Ngai witũ arokũririkana na akũhe thayũ. Rĩu nĩwe ũciarĩte, ndũgateane. Thank you Lord. Thank you Jesus. Rutũrũra kĩu gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na online. Rutũrũra kĩu kĩrĩ ngoro yaku, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Eheriai roho wa ũhinga ngoro-inĩ cianyu, meciria-inĩ manyu. Eheriai roho wothe wa ũhinga, roho wa wara ũthengia ngoro-inĩ cianyu, nĩgetha Ngai amũkĩre mathaithana maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũrĩmenya na nĩ ũretaũkwo. Eheria roho ũcio wĩ naguo wa ũhinga thĩinĩ waku. Eheria roho ũcio wĩ naguo wa kĩnyararo thĩinĩ waku na wa kĩhũthio, nĩgetha Ngai akuonekanĩre. Wĩra waku nĩ mũnyinyi, tondũ nĩ ngoro yaku ĩnyararĩte. Weheria kĩnyararo, nĩ ũkwamũkĩra ithandũkũ rĩa ũira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yesu kwako safishwa, kwako
Reke tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ acio menja nĩ mũratũigua wega? Andũ anja nĩ mũratũigua? Tanjĩkai ũguo nĩ mũratũ... good. Ngai amũrathime. Taingĩra na niĩ tondũ tũrorete kũingĩra igongona-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 35. Jeremia 35. Nĩtũkoretwo tũthomete wega na tũthomithĩtio nĩ awa mamu, na nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũruta wĩra ũrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na korwo twetĩkĩrĩka nĩwe Ngai, igongona rĩothe tũkũruta ũrĩa mũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Kĩrĩa tũkuohora wohore, kĩrĩa tũkuoha wohe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova matukũ ma Jehoiakimu mũrũ wa Jozia mũthamaki wa Juda, akĩrwo atĩrĩ. Nĩ andũ aigana mena Biblia? Tagai Biblia cianyu ũguo. Cameraman rorereria andũ acio mena Biblia. Cioei wega. Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Mũndũ wothe ũkuĩte kiugo kĩa Ngai. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie kanena yo. Ta oya rĩngĩ na igũrũ. Oyo ũguo tarĩ kĩ mũrata wa Ngai ũtarĩ Biblia. Na nĩguo wĩ smart. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ agoka nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Jeremia yoimĩte he Jehova matukũ-inĩ macio ma mũndũ ũyũ wetagwo Jehoiakimu mũrũ wa Josia, na akoretwo arĩ mũthamaki itũũra rĩrĩ kana bũrũri ũyũ wa Juda. Mũndũ ũyũ agĩtũmwo nake agĩtũmĩka na agĩathĩka. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yothe ya Gĩkũyũ ĩrĩa andũ megwatanagia nayo mĩhĩrĩga 9, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũhĩrĩga wake. Nĩ kũrĩ andũ uiguaga ũkiuga ũcio nĩ Mwĩthaga, ũcio nĩ Mũnjirũ, ũcio nĩ Mũgacikũ. Ta rĩu niĩ gwitũ niĩ ndĩ Mũgacikũ, na Agacikũ rĩ nĩo matoĩ ithĩa. Githĩ nduonaga ndiũĩ kũina na mwĩrĩ rwĩmbo rũgĩthiĩ ũthiaga ũũ? Nĩ mũhĩrĩga witũ. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũnyitanĩre. Agacikũ matiũĩ ithĩa, no gũtuĩkaga nĩ matonga. Ũguo wanyona na kamũnyamũ ũkamenya nĩ mũhĩrĩga wa Bishop, nĩ mũhĩrĩga wa Mũgacikũ. No ndoĩ ithĩa, ona ndaci matiakũyaga tene. Thauti nĩ marĩ, angĩina ikarĩte thĩ na thau, no kũina na ciĩko ndangĩho. Noguo nĩguo andũ aitũ othe mahana, ona mama arĩa tũciaranĩirwo twĩtaga mama arĩa maciaranĩirwo na my mom. Ta he mama ũmwe wĩrĩgĩte gũkua, ona Reverend Lecho nĩ amũĩ na nĩoĩ mwanake wake. Boguo witũ rwĩmbo rũkĩinwo rũrorete na itherero aroraga na rũgũrũ, tondũ tũrĩ agaci. Kana ti ona nĩ mũrata wa Pastor Monica, kana tiguo? Boguo nginya rwĩmbo rũtarĩ rwa kũrũgwo arũgaga maita matatũ, no tiguo rwagĩrĩ. Rĩu tũrĩ ũrutani-inĩ wa family. Mwathani arogocwo. We nawe nĩ ũĩ wĩ mũndũ, wĩ mũngarĩ. Ongorwo nĩ angarĩ gwatuĩkaga nĩ akarĩ, ti mũndũ ũngĩharakisha mũno gũkũhe gacai, ndarĩ ihenya rĩa gũkũhe. No na nĩ ũgĩikarire mũno, nĩ ũkũigua gĩkwĩra gwĩ gũcera gũkĩrĩte kũrara, agathiĩ riko akĩnegena, tondũ nĩ ona ndũrĩ na ihe. Haleluya. Waroka gwake rũcinĩ, ũgaikara rũcinĩ thaa 1, thaa 2, agakwĩra maina rara, maina tinda. Gũkũ gũtirathi, tondũ nĩ ona ndũreka atĩa, tondũ nĩ mũhĩrĩga wake na ndũheana. Ũgetwo maina rara, maina kĩ?
Ini ati akamutera unayo rakimenya githe ndweyona hari uri ni kuria ngina meitaga ethaga nethaga nao gwatuikaga ni arogi muno urore tata wanyu umenye ari mwitha na witikia ari mwithaga hari niwe wakwirire atiriri ati ni ronire mwanake wa gukuhikia mwana wani ni gukihikagwo uhiki uthatagira ha tondu ni muro no wikorete uciaritwo ku ni turatwara na andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ni wakoraga kuri hindi athuri meraga anake na mutikagurana mucii uria tutigurana tondu aria ni ethaga ati ona ngihitukira hanyu thome ona irigo riri rithakarite ni kuma riuma githe tutikorete maundu-ini macio. Maundu macio nimo marahukite makarahuka na athuri amwe a Gikuyu makanyita andu migwate namo na muthikiriria athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Maundu maya magakorwo ni matonyi andu magongona-ini maritu muno na athuri atene aria marugaga njohi na maroraga kana ni hiu na ruhia kana tiguo na yarorwo ri ndendo rore uria mwikaga ithie mutheti Friday githe ciri mweri-ini wa cerehe ni ukuona uria micinge kwaga nduka-ini na ni andu akani ruhia ruru rwanyitagwo agakunda agatua koiga guku njohi ndikaneke atia njohi ndikaneke atia njohi ndikaneke atia na itana ki aitana ki no thamaki wa ruhia kuringana na maandiko ni uri hinya waguo. Mundu gwitwo Saulu aitiriirio maguta na kabuthu ni mundu gwitwo Samueli. Daudi aitiriirio maguta na kinandu na nikio ruhia na nikio kuona uthamaki wa Saulu ni wakinyire handu kiharagana no uthamaki wa Daudi ugitura no ugitura wing'ang'etie wega. Kabuthu ngikarekia kagwe haha gatingioeka na gatingitume nituratora na andu a Ngai no ruhio no ngihurithania mahiga-ini ni rutumagwo na rugacoka nomo na rugathii na mbere na ki ona riu umuthi no kuri andu mahonokete uhonokio wa kabuthu magwaga omenda magokira omenda no Ngai ni amateithie. Bwana asifiwe sana. Turi uhoro-ini wa njohi tondu tuguthii ikinya gwa ikinya. Thie kwa Arekabu mucii warie nao ucoke umatware nyumba ya Jehova umatonyie kanyumba kamwe gato nyumba twayo umahe ndibei manyue. Iyo ni ndumiriri mwathani arogocwo. No andu aya ni mathitwo ni ithe wao makerwo ithue turi a kanitha tutiguranaga na njohi tutinyuaga njohi na iritu aitu ri ona maga kugurwo na muratinari no tuonaga magiciara ciana na igakorwo irio thaka ni makanatima no nginya mugurwo na njohi no nginya mugurwo na njohi. Tau ni tondu kwa Reverend Lechu uyu ndatwarire soda ri tondu o nginya baba wao tia njohi ngikikoragwo na nie ndikiri wa njohi ngira Ngai ni thengiu tondu wonaga hitho-ini. No riri gatagati-ini ka magongona mamwe ma maria mathukitie ciana ni maria mararutwo ciana ikionagira maundu maria makugereirie ruo-ini na makugereirie thina-ini na maria maratuma tuke twaririe maroho maria maratugia muthenya wa umuthi tondu no tugugikinya hau ni mamwe maria aciari aitu mekire magongona mamo tukionagira. Bwana asifiwe sana. Jeremia ari munabii na giathwo ni Ngai athie guku kwa Arekabu athia moe amatonyie festire ya kanitha na mahe ndibei ndathime ya giathi
makiuga ithuĩ no korwo nĩ ya gĩathĩ tũtinyua, ona korwo nĩ ya mwana tũtinyua. Haha andũ aingĩ ti ahonoku, moigaga ya mwana ndĩrĩ thĩ. Taũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũrĩa kũbangĩtwo gũthiĩ rũciũ ũthoni, na we nĩ ũroiga ya mwana ndĩrĩ kĩ. Maroho macio nĩmo marakũgia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga Jeremia akĩmoya akĩmatonyia nyũmba ya na thĩinĩ, no makĩhĩta makiuga nĩ kũrĩ mũgambo twaiguire na matũ maya maitũ, nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri twaiguire na matũ maya maitũ, nĩ kũrĩ na maũndũ tuonire maitũ akĩaria, na maũndũ macio tũtingĩkĩrũkana namo. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ona ũtangĩnjĩra rĩ, nĩ ũĩ kĩrumi gĩa kwanyu na nĩ ũĩ thĩna wa kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩre ona ũtangĩaria rĩ, nĩ wona mũthuri ũcio waku, nĩ wona mũtumia ũcio waku, nĩ ũĩ mwahikanirie nĩkĩ? Ndũmwĩre nĩ ũĩ mwahikanirie nĩkĩ? Tondũ magongona ma kwanyu nĩ mahanaine. Ndũngĩhika kĩgongona-inĩ kĩgeni. Kĩgongona gĩethaga kĩrĩa kĩngĩ. Thĩna ũrĩa warĩte kwanyu nĩ ũkoraga mũkaguo no guo agereire thĩinĩ waguo. Ruo rũrĩa rwĩ kwanyu nĩ ũkoragwo no ruo rwĩ kũrĩa kwa mũtumia. Tau niĩ ruo rwakwa rwarĩ ruo tungata. Ruo rwa Reverend Rachel rwarĩ ruo tungata, nĩ kũingatwo kani, nĩ kũinanĩrĩire mũno kũrĩa kanitha. Tondũ igongona nĩ ciethana, igongona nĩ ciĩkaga atĩa? Ta rĩu ũngĩtuĩria cũcũ wa mũtumia wanyu ũcio, mũtumia waku ũcio na cũcũ wanyu, ũgũkora he magongona merĩ maringana. Na nĩ cũcũ witũ nĩ ekĩraga haiya ta makona witũ nĩ ekĩraga. Cũcũ witũ nĩ akoragwo na kabũthũ ohereirie haha, ĩhĩ niĩ ga cũcũ witũ ekĩraga mwena ũyũ ũngĩ. Ũkamenya na gũkũ rĩ nĩ arogia rĩ mahikani. Haiya nĩ arogia rĩ mekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ arogia rĩ mahikani. Mũndũ ũgwĩtwo Kaini arumirwo mũthenya barigici. Mwathani arogocwo. Kana ndarumirwo na kĩrwe gũtũrekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Esau nĩkĩ atonire? Esau nĩkĩ atonire? Nĩ kĩrathi? Ũguo rĩ, kĩrathimo kĩrĩa Esau angĩamũkĩrire kĩa irigithathi ndamũkĩrire, kĩamũkĩrirwo nĩ Jakubu. Ũguo noguo kĩrathimo gĩa Kaini kĩerekeirio kĩrumi-inĩ tondũ wa moko gũita thakame. Na Kaini rĩ na Esau rĩ nĩ magũranire. Kũrĩ watuĩkire mũthoni wa ũrĩa kĩ? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Kũrĩ watuĩkire mũthoni wa ũrĩa ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Kwĩ magongona mararutwo bũrũri-inĩ na mararutwo nĩ athuri agima mena nda nene na magoti ma checked, makwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda tondũ cũcũ wanyu rĩ waciarwo rĩ, njuĩrĩ yaku ĩrĩa akwenjire rĩ athire kũmĩthika kaburi-inĩ ka nyina. Ũguo no nginya roho ũcio thiĩ warahũrwo nĩgetha ũrute we. Na nĩkĩo mũrerwo hena gathirĩ gatarĩhĩtwo na atumia makonio rũkũngũ. Bwana asifiwe sana. No mũthenya wa ũmũthĩ twĩna magongona merĩ tũkũrũgamia mbere ya Ngai, magũkania kĩgongona kĩa njohi na kĩa maroho makwarahũra ngomi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Onao marutaga magongona mao mũthenya na kũngĩ makaruta ũtukũ. Ona niĩ ngũruta mũnjĩroreire TV-inĩ na njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri, na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo wa Ngai, no ndĩ haha ngĩkararia magongona ma ngomi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩ haha ngĩarĩria athuri na atumia ngĩmera gũtirĩ thirĩ ũrĩa twarĩ naguo nĩ warĩhĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesũ Kristo na agĩkua mehia maitũ mothe. Warwara tiga kwĩrwo nĩ gathirĩ karĩa
gathoketie nginya ini aitu, gagathokia nginya ahunjia aitu, gagathokia thuri a kanitha, gagathokia atumia a kanitha, othe makerekerio tuburi-ini tondu kwi magongona marutagwo ni andu acio makuire na nimo maratukinyirira umuthi. No tondu Ngai witu ti wari akuo, macio maroho me tuburi-ini ni turamakiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni njui aciari aku ni makuire no nduninaga wiki matagucereire na mutarianire nao. Nduri utiganu na aria mararahura ngomi. Ni tugukomia maroho ma nyukwa, ni tugukomia maroho ma thoguo, ni tugukomia maroho ma aria muciraniirwo nao. Angikorwo ni makugiaga utuku matigakugia ringi nginya Jesu akagira kanitha. Ni kuri magiagwo ni maroho metagwo spiritual husband, spiritual wife. Ndukomaga ni uria mararaga magikugia muthenya wa umuthi gutire thire we naguo. Jesu akiuga wira ni warika. Bwana asifiwe sana. Family citu wona ikiuragana ni thakame irarahuka na ikanyitithio anake moko-ini mao na hiu cia njora na tuhiu iria yaitirwo bururi uyu itari yarutirwo igongona ni mundu o kuma riria wiyathi uyu waheanirwo. No ni ngutia Ngai uria wonaga hitho-ini tondu kigongona-ini giki Ngai ni arahurite andu aria mari ake na ciana cianyu itikwamukira thakame moko-ini macio ithie ikagere atumia ao ngero, ithie ikagere ciana ciao ngero. Ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Muru wa Ngai uria wi iguru muno, wona ciana ikiuraga aciari, wona aciari makiuraga ciana, ni magongona marutitwo tene. Bwana asifiwe sana. Na ndiu kaniuretikania nani andu aya magitwarwo kanyumba kana thiini. No ni hari undu umwe ungenagia ati matwarirwo cihuri ciurite ndibei ya mugunda ya muhihano ititwo ni Isaia ya muhihano. Makirwo nyuai, makiuga tutikuna watho wa aciari aitu tondu mari etigeri Ngai. Biblia ikirikirira kamuraini ga 35 ikirikirira hau muico, Ngai akiuga nyumba ino ya Rekabu ni tureririkanitwo tondu ndineyohania no riu. Onawe nyumba yaku ni tondu wa guka na gukararia maroho ma riu na gukararia maroho ma ngomi. Ngai arotura akuririkanite na akuririkanire ruciaro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gathiri karia murerwo mukarihe mutigetikire kuriha. Ciana citu cia tuhi irorete kugimara. Bwana asifiwe sana. Ni igimarire makanitha-ini irutwo kiugo kia Ngai. Ciana ni ikuaga o mwaka mweri uyu cia tuhi ni kurutirwo magongona marithithi na magongona mari ugwati. Na ndirari uguo ndi mugikuyu na njiaritwo hake abu handu hetagwo Gathanji. Uguo ndugatue ni mujaruo uraria kana mukalenjini kana mubaruya kana mumathai, no mugikuyu ureka atia. Anake aitu magimara moima kiganda magithie kuri aciari yao mathiaga mari arumeki. Ona ngimwariria we nyina ndangika atia, ndangiguka njoro korwo wicingurinde ni makana tima tondu kuri uria fundithe mitugo eno irafundithanirio guko magongona-ini maya. Ithiwe ni twamikararia thiini wa ritwa ria Jesu, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Aya makiuga matingika na matinginyua na magikararia. Ta wirore maguru maku. Jeremia akirwo ni Ngai. Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ndwona muthirimo-ini ucio waku hau niho ndakuone muthirimo-ini wa thoguo niho ndekire atia, niho ndekire atia.
ngĩkũmba wega, ngĩgũthondeka wega, ngĩgũtonyia nda-inĩ ya nyũkwa. No ndakũ, Bwana asifiwe sana, na no ndakũmenya. Haiya, nĩ tũratwarana, na no ndakũmenya. Na Jeremia niĩ no ndakũ, na Jeremia nĩ ndakwendete. Mwathani arogocwo, na no ngwendete. Ũguo nĩguo ũikaine rũhĩ-inĩ rwa Jehova. Tiga kũguoyohio nĩ andũ marenda kũrĩa na kũnyua. Tiga kũguoyohio nĩ andũ marenda gwĩtongia na indo ciaku. Tiga kũguoyohio nĩ andũ ũkĩrwo nĩ gathirĩ gacũguo. Gũtirĩ gathirĩ gacũguo. Githĩ ndakuire? Tũretĩkia atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ warĩa akuũ kana nĩ warĩa me muoyo? Ngai witũ nĩ warĩa akuũ kana nĩ warĩa me muoyo? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ tũkararie? Nĩ mwĩharĩirie tũkararie? Nĩ mwĩharĩirie tugĩrĩrie na tuge tũtigwathwo nĩ maroho ma ngomi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ? Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ gwekĩkire kĩũndũ kĩa marakara, na marakara macio marĩ mahiũ mũno, tondũ moimirio Nyĩrĩ na mwanake makĩrorio o Eldoreti, magĩthiĩ magĩkora mũirĩtu ũrathoma ũndagĩtarĩ na magĩtiga mamũra. Bwana asifiwe sana. Magĩtiga meka atĩa? Magĩtiga meka atĩa? Tondũ rũhiũ nĩ rwerekeirio, thakame nĩ yerekeirio guoko-inĩ kwa mwanake. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twarega ciana citũ kwerekerio rũhĩa rwa njohi rũtũre rũmagiaga, atĩ tondũ ũrĩa atuĩtwo etagwo Kĩnyua nĩ ũrĩa arĩ mũnyui. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ cũĩ ũrĩa ũtuĩtwo etagwo mũrugi nĩwe warugaga mĩratina, nĩ twakara. Bwana asifiwe sana. Family citũ nĩ ndathime na cioĩkaine nĩ Ngai ona tũtanaingĩra nda-inĩ ya aciari aitũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kũrathima family, tũkĩregana na maũndũ macio mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ tũraiguana, nĩ tũratwarana, nĩ mwĩharĩirie kana mũtiharĩirie? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩrĩa waigua mũtumia nĩ oraga mũthuri kana mũthuri nĩ oraga mũtumia, kaingĩ na kaingĩ ona ti depression. No ndagĩtarĩ na counselors wathiĩ makwĩraga nĩ depression. No mũndũ wĩ thĩ ya kĩroho ũrĩa thiaga nĩ ataũkagwo. Saitani nĩ agwathaga kuma kusimu wĩ kitchen, agakwĩra toya kahiũ kau. Ũkoya, nũ ũragwatha? Nũ ũragwatha? Tathiĩ thutha wa mũtumia. Ithe ndarakũgiragia ciringi 150. Tarora kana no ũmũthece. Nĩ Saitani ũreka atĩa? Tondũ moko morĩo tuĩtwo onamo matiarĩ thĩna gũita thakame, matiarĩ thĩna kũraga. Andũ maitũ makiuga nĩ depression, ona nĩ maragianaga. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kũrĩ ũrĩa ndaimono ioparĩtaga. Mwathani arogocwo. Onawe wanaigua marakara mahiũ ũkaigua na ni ũgĩthiĩ kuoya kahiũ na tiga ndaimonoku ũyũ ikia mũgũtha ta cia haleluya, ugacokia bara kĩ? Menya moko maku nĩ makũre matingĩita thakame. Moko maku nĩ makũre matingĩgera ngero. Na family citũ itikũnyarirĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũkũinũkia thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ thayũ, gĩkeno na ithandũkũ rĩa ũira. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga kamũra-inĩ ga kana, Jeremia 35, ngĩkĩmatwara nyũmba ya thĩinĩ, ngĩmatonyia kanyũmba ka ariũ a Hanani wa Igidalia mũndũ wa Ngai, o kũu karĩ gũkuhĩ na kanyũmba ka anene, hau igũrũ rĩa nyũmba ya Maseia wa Salumu mũikaria wa mũrango. Ngĩcoka ngĩigĩra ariũ acio a nyũmba ya Arekabu mbakũri mbere yao ciyũrĩte ndibei, ona ngĩmaigĩra ikombe, ngĩkĩmera ũũ, nyuai ndibei ĩno. Maandĩko makoiga kamũra-inĩ ga 6, no makiuga atĩrĩ, tũtikũnyua ndibei
niundu Jonadabu wa Rekabu ithe witũ nĩ atwathire akiuga ũũ, mũtikanyue, mũtithome, inyuĩ ene ona kana cianya cianyu tene, Mwathani arogocwo. Mũtikananyue ndibei inyuĩ ene ona kana ciana cianyu tene. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio ũgĩtũũra matũ-inĩ ma ciana ici, thauti ĩyo ĩgĩtũũra maragĩria nginya marĩ akũrũ, mĩgambo ĩrĩa tũkwarĩria kĩgongona-inĩ kĩu ona ciana citũ cienda nĩ ikũmĩigua na nĩ ikũmĩathĩkĩra, tondũ ithuĩ nĩ tũkũrũgama haha mũthenya barigici gũkararia maroho ma andũ arĩa marahũraga ngomi, na tũkũmakararia mũthenya barigici. Twenda kũragwo nĩ tũragwo, tũkue na tũtiĩ tũra. Thĩ ĩno ti ya gũikara, nĩ ya kũhĩtũka wĩhumbe thuti na ũtwarithie gakari kega. Mwathani arogocwo. Ũthiĩ igũrũ ũgaikare nyũmba-inĩ cia thahabu, tiga ici cia mahiga ma ndarugo, ona nĩ iraheha mũno. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ona ciĩna he cia thahabu itirĩ heho, kũrĩa Jesu witũ arĩ gũtirĩ heho, no kĩrĩndĩ nĩ kĩheo ũhoro wa ma. Kĩrĩndĩ nĩ kĩohorwo na kĩrwo hoi wa mĩhianano Kenya nĩ wambararĩte na ũkambaranaranĩtie igũrũ mũno, makĩria kũrĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kĩa Freemasons nĩkĩo kĩrabandi nginya nene, nĩkĩo marehũnia na makagatha. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona nene yothe mamĩambararia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano, niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo tiga Jesu Kristo. Nĩ harĩ na mũgambo tũiguĩte. Bamĩrĩ citũ itikũrĩra rĩngĩ, bamĩrĩ citũ itikũgerera ruo-inĩ rĩngĩ, ciana citũ itikũgerera ruo-inĩ rĩngĩ. Ũmũthĩ ũyũ mwanake angĩrirĩria ũtonga arendia nyina, mũirĩtu angĩrirĩria ũtonga arendia ithe. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, gũtirĩ mwanake ũgũ-succeed kana mũtumia ũgũ-succeed kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, kĩgongona-inĩ kĩa Illuminati, ona ingĩra kwa Freemasons, ona thiĩ irabu-inĩ iria cia members only. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma gũtungata Ngai wa igũrũ tondũ nĩ tũiguĩte. Kana we ndũiguĩte? Wakorwo nĩ ũiguĩte uga nĩ njiguĩte. Bwana asifiwe sana. Atumia gũkũ gũtirĩ mũtumia ũgwĩtwo Nyakĩnyua. Nyakĩnyua nĩ yakuire na rĩu ĩrathiĩ ndaci ĩkarara Kĩnyua tondũ nĩ nyake, yathiĩ maruga-inĩ tondũ nĩ Nyakĩnyua, ndĩngĩikara wega ĩtaharũrũkĩtie na kawaini tondũ nĩ nyake. Amũkĩrai roho wa atumia ngatha. Atumia metigĩrĩte Jesu Kristo, ndamũtigithũkania na roho wa Nyakĩnyua. Inyuĩ mũtirĩ Nyakĩnyua, mũrĩ andũ a Ngai, Ngai ũtũũraga muoyo na Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona maruga maingĩhĩte ũguo megiĩ atumia, tondũ nĩ roho ũrĩa wa Nyakĩnyua ũrora ho, tondũ Nyakĩnyua yanengeragwo ndahi nĩ mũthuri. Nyina wa ng'ania yo toka ũcamĩre atumia rika rĩaku ũnjĩre kana nĩ hĩu. Ithe wa ng'ania hĩte. Haleluya. Rĩu ĩcoketio irabu-inĩ, ugai ameni. No tũticoka kuo. Roho wa Nyakĩnyua ti witũ, ti wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ roho ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa gũtungata Ngai. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ, na wakorwo wĩ Nyakĩnyua ũkĩhoerwo ũhonoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na mũgĩthiĩ ũthoni to nginya mwĩkĩre nguo cia Ũgĩkũyũ.
ikirai itenge nyakinyua nicio irekira nguo cia ugiku ndikwenda wana ni uthoni wakwa mugoka mwihumbite uguo muha to muri athaka na muri arathime tondu mutire nyakinyua. Bwana asifiwe sana. Kane hari ugucamite agiuka tarugama ina iguru ndimuceke mihuko. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mundurume angioneka ndaranyua kamucuba na nĩ acera na anake arĩa angĩ kana na athuri arĩa angĩ o hau ũguo rĩ nĩ ũcinũragwo unakunywa soda kwani wewe ni mumama na ndukorie ndamenyeire kuto niguo mwendete kumenya maundu mangĩnyonaga TV-inĩ makĩũrio na makĩũra na mangĩngĩigua makĩũranio ngĩingĩra bafu na ndingĩatindire ngĩaga gwĩka atĩ bafu ndũngĩtinda ũgĩthiĩ kũhoria radio kana tigwa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Athuri tarugamai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nguo ĩno ndĩhumbĩte hana yao. Reke itwarie ihana yao. Tarugamai rini. Tokoka haha. Si huyu ni mumama. Si amevaa nguo ndefu kama mimi. Sisi ni wamama. Sasa kuna tofauti gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Wewe unakaa kama mumama, unasema nakaa kama mumama kama bishop wangu. Ona akiakira gathikati ndire aratungata. Mwathani arogocwo. No ni nguo ya kĩrĩkanĩro ĩrĩkanĩirwo nĩ Ngai na Joshua na Haroni na thĩnjĩri Ngai othe. Ngai aromũhumba nguo ici cia gũtũma mũnyũrũrio na inyuĩ mũrũgame kĩhonoko-inĩ na mũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai wega. Mwathani arogocwo. By the way, ingĩmĩruta ngũhana ta arũme arĩa akĩ. Ũguo nani no njũrio kwani wewe ni muma? Bwana asifiwe sana. Na waturora na Erini ugakiona tuli athaka ona ino ni ready. Bwana asifiwe sana. Ndehumbirite kuria maguru we. Gitumi gia kwihumba nguo ici tuli arume nigetha tuciarire Jehova maciaro mega tondu matunda ma mundurume kigongona-inĩ kĩa Ngai makenagia Ngai arĩ iguru. Ikarathi. Mwathani arogocwo. Uguo kamwe ikarathi. Haya, acio ni atumia me hau kahege. Anake acio. Hao ni mama ni vijana. Sinisema wanaume wasimame. Taraka ni muliganetie na mundurume kana haya. Lora kana na thikati. Yana kia guku nao no mathekia mundu. Bwana asifiwe sana. Arume mutigaconoke. Na mutikae gwitigira. Kwirwo ati tondu mutirutite mburi cia kiama airetu anyu matikwendio. No ngareo maciarite. Mwathani arogocwo. Korwo ni seminar ya athuri na atumia githi tondu kimurie kana neo mari riri sorry atiriri ciana icio ni ciao. Reke itwarie ma ciana icio ni ciao. Githi ti waku. Mwariguo wendia ndekuhuna na to nginya itangirwo njohi. To nginya rutirwo magokona maria matagiriire. To nginya rutirwo magokona ma Ugikuyu. Ukiuragio gatwarwo no kuracia ni ugathie we wiki na mukaguo tware indo na cia muke tigo tureherera. Mwathani arogocwo. Maundu macio nimo magiite family. Arume tiga igua iro cio muriganeti wako wi mundu rume ki utige guo ndumwire taheherera mundu rume ucio wi hau watu wagutwika mundu rume twika mundu rume ki. Haleluya. Na wetio polisi ya kiama ndugatindie ukiruta ukengugurire nyama hawa cira uinuke urite rubaru kana nyama ti nyama kakwe nyama honoku na nyama ngarange. Bwana asifiwe sana. Tigai kuguoyohio ni ngoma mwihumbe itharaita ri honokio uikare ta Joshua utwike mundu rumeki utungate Ngai. Mwathani arogocwo. Nitwaiguanira. Haleluya. Werwo unakaa kama mumama unamwambia hata bishop wangu unaona si hata navaa nguo za mama. Akona ya red na ya white. Hata atatengeneza ya kuitisha laini ya yellow. Hiyo laini ya Jehova atavaa hiyo gu na itakuwa bado ya muma. Mwathani arogocwo. Na akiitisha laini ya tape. Bwana asifiwe sana. Tone nguo yo honokio nayo thinje.
nigetha family citu ciohoro tigai guoya arume atiriwa thuri mariugaga atia maigua matirutite mburi ya kiama agikorwo ina mbeca cia guitanga cia kuruta mburi cia kiama ndehera ndina wira nacio mbeca icio na mburi icio ndina wira naki wa gutungatira Jehova na hunjira mara support undu ucio nie ndira support tutire na inyu mutikoigia hunjia othe nitwitikirite agikuyu nie ndietikire kana we niwetikirite na ithu atumia twarikana mutige gutwika ki mutige gutwika ki na matwike arume ki merai mutwike arume na mutige guoya. Bwana asifiwe sana. Merai athuri mutige guoya. Ona mwero munaka kama mama musija tondu family no ndiatigirire na ndiamakire ni mundu wa Ngai uraria yamakirio ni mugambo uria yaiguite nawe mugambo uria uraigua muthenya wa umuthi niguo gutuma family yaku yohoro. Mwathani arogocwo ikarai thi. Bwana asifiwe sana. Na si umeona wanaume wengine wanakaa kama mama, ukiambia wazee wasimame wanakaa tu juu ni wama au ni wamama original. Bwana asifiwe sana. Rugama ina iguru kanitha wa Ngai. Ni njui wi hau na muciĩ wanyu uragite andu makiria ma tatwana ni tondu wa murimu umwe wina uira ati andu anyu makuaga ni murimu umwe. Bwana asifiwe sana. Ni turenda guthara family iyo murimu-ini ucio ukahaha mbere. Ukahaha mbere tuhoe hamwe. Kwanyu ikuirire ya gandu ni gikuo giki tau hari uranyandikire message iranjira kwao mariagwo ni hypertension na maroraga mathaa meri matatu agakua na aranjira no we utigarite thiini wa family ya andu mugwanja. Message icio turio nacio Bwana asifiwe sana. Aga nimekuingiha muno ukaitu ukai haha mbere tu turumithia maguru maku twara twaku ha ruthingo-ini hago ni uguo nigetha andu acio ngina ona we nyitira hau ndukaigue wina thina bata ni ndukagwe na guku na tondu mutitikagia muria kure mutagwite. Bwana asifiwe sana. Ngai amuteithie. Kwanyu ni njui gukuagwo gikuo kimwe no horo ucio wana kugia meciria na ikoragwo ari ikuo premature. Ugakora andu anyu marakua ni road accident, baba wanyu mukuru akuire ni road accident, soso wanyu akuire ni road accident, mamu wanyu akuire ni road accident, andu anyu makuaga ni mutino wa barabara. Bwana asifiwe sana. Gari icio ni iroro. Ngai tore turaga muoyo ithuĩ nĩ ithuĩ matigari ma family citu. Korwo nĩ tuoĩ ũrĩa tũĩ ũmũthĩ tũtingĩathikirie arĩa tũciranĩirwo nao, tũtingĩathikirie aciari aitũ, tũtingĩathikire ciana citũ, no tũtiũĩ. Nĩ ithuĩ tũtigarĩte ũmũthĩ na twĩ kĩgongona-inĩ. Ona twarũthĩrĩria family-inĩ turona nĩ ithuĩ tũtigarĩte. Nginya ona ciana nĩ ciagĩte mwĩhoko tondũ gwitũ gũkuagwo hihi nĩ mĩrimũ ya ngoro, nĩ mĩrimũ ya cancer, nĩ mĩrimũ ya diabetes, nĩ mĩrimũ ya arthritis, na mĩrimũ ĩno nĩ ininĩte andũ aitũ. Horia kĩnanda kĩu.
Ngai tondu ni uretha andu aya matiguthika andu wa uringi na mugambo ucio maiguira haha ona ni kuri andu matigite andu wa itanda-ini na matire na mwihoko nao to makinye telefone ya gikuo tondu gukuagirwo hau mundu ucio rwarite akinyite ndahundura muoyo kuri ucio wi gitanda-ini kuri ucio murwaru thiini wa ritwa ria Jesu gikuo kiria gitagwo gikuo kia family ni twaregana nakio magongona maria marutagwo family-ini makanina andu ni twamakararia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtigĩtwo ciana ciĩ ciki, aciari othe nĩ makuire, kuma baba wao mũkũrũ nginya baba wao mũnyinyi, kuma tata wao mũnene na tata wao mũnyinyi, na makuire premature death. Ciana ciao nĩ ciambĩrĩirie gũkua, o ũguo aciari ao makuire. We mũhingia wa irĩkanĩro, we Ngai mũigua tha, ndathaithanĩrĩra andũ aya, ndaregana na mbeũ ya gĩkuũ, ndamunya mbeũ ĩno ya gĩkuũ, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Angiona nĩ makuithĩtie ciana ciao cia mbere tondu kwao nĩguo gũikaragwo, ti no nginya ũkuithie irigithathi kana marigithathi makerigwo kana ciana cia mbere igathikwo. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo na nĩ maciarĩte mena wĩtĩkio ciana ciao cia mbere no nginya ikue, tondu nĩ ũndũ wĩ family-ini. Nĩ ndaregana na mĩgambo ĩno, nĩ ndaregana na meciria maya, nĩ ndakararia maũndũ maya, ndakũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kuma ũkombo-inĩ wa family thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kuma mĩrimũ-inĩ ya kũnina na ya kũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Mũtikũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa ciana cianyu, mũtikũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa aciari anyu, mũtikũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa arĩa mũciranĩirwo nao. Aingĩ aitũ nĩ matigĩirwo mĩrigo mĩritũ. Ngai wĩ ũtũraga muoyo, eheria ruo rũrũ, eheria ruo rũrũ, eheria thĩna ũyũ, eheria ruo rũrũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ tũmenyete kĩrĩa kĩninaga andũ aitũ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩkararia, nĩ twakararia kĩrĩa kĩninaga andũ aitũ, nĩ twakararia. Ugai nĩ twakararia kĩrĩa kĩninaga andũ aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matigũkua, nĩ megũtũra muoyo. Tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ maithe mao nĩ mahikanagĩrĩria na gũgathiĩ ogo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩ mũtumia wa kerĩ kana wa mbere. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, igongona ciogo na ũragũri iria ihandĩtwo family-inĩ, atumia aya makĩgeria kwĩyethera love harĩ ithe wa ciana ici, ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Magongona maya nĩmo marehete mĩrimũ ĩrĩa ĩranina andũ aku, ĩrĩa ĩranina andũ a family. Nĩ twakararia magongona maya marĩa marĩ thĩinĩ wa family. Ugai nĩ twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Nĩ twamakararia In Jesus' name. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ugai nĩ twamakanja
Wamakanja. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Jesus, we worship you. Thank you. Have your way. Stage ĩrĩa mũciari waku akuĩrĩire, noyo baba wanyu mũkũrũ akuĩrĩire, noyo baba wanyu mũnyinyi akuĩrĩire, na nĩho mũrerete na your brothers na your sisters. Nĩ twakararia, nĩ twakararia, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, Yes. aya matigarĩte marĩ bamĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndarekereria muoyo mwerũ, hinya mwerũ, ũtorania mwerũ, mũikarĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na bamĩrĩ iria tumĩte mũthikĩrĩrie, mũtigũtũnina ithuĩ, gũtigũkuo rĩngĩ, gũtigũthira andũ, gũtigũthira anake, gũtigũthira airĩtu, athuri na atumia matiethira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai tũiguĩrĩre tha. Thank you, Lord. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ no nginya mathike ciana class 8 gũcoka nathĩ, kana form 4 gũcoka nathĩ, kana university, na mathikagwo rĩrĩ marĩkia kũhana ta marathiĩ kũgacĩra. Ngai nĩ twarega. Amen. Maũndũ maya nĩ tũmonete bamĩrĩ-inĩ, no nĩ twarega, nĩ twarega Ngai. Uga na hinya nĩ twarega, nĩ twarega Ngai. Ngai nĩ twakararia magongona marĩa marutĩtwo, marĩa maratũnyarira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ithuĩ tũtiarĩho makĩrutwo, nĩ twamakararia, nĩ twamoigĩrĩria, nĩ twamarega, tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtigũthĩnĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ciana cia andũ aya cierekeire ũruo-inĩ, no nĩ ndarega, matigũkua mũrigo ona ũrĩkũ. We ũhotanaga, we waragĩrĩria andũ aku, mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rekereria thayũ kũrĩ aciari aya na kũrĩ ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Amen, amen, Semeni amen. amen. Ugai mĩrimũ ya ndĩra, ikuũ cia ndĩra, magongona ma ndĩra, nĩ twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ mũretĩkia, nĩ mũretĩkia, ndona ta mwĩna nganja, nĩ mũretĩkia. Bwana asifiwe sana. Mũtikagĩe na nganja, na Saitani ũnangĩikia nganja, ndĩ haha ngwĩtĩkĩrie. Bwana asifiwe sana. Saitani andũ aya no ndũkũmagia, ndũkũmathumbũra, ndũkũmagia na ndũkũmathumbũra, na gũtirĩ thirĩ menaguo. Ugai tũrĩ arĩhĩre mũtharaba-inĩ, gũtirĩ thirĩ mwĩnaguo, gũtirĩ thirĩ, ugai tũtirĩ thirĩ twĩnaguo na gĩkuũ, Tũtirĩ thirĩ twĩnaguo na gĩkuũ, na tũtirĩ thirĩ twĩnaguo na mĩrimũ. tũtirĩ thirĩ twĩnaguo na Oya mĩrigo yaku Saitani, nĩ tweheria magongona maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ngai nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete. Wona wehoka Ngai nĩ akũgitĩra maũndũ-inĩ ma bamĩrĩ. Wona wehoka Ngai nĩ akũgitĩra kĩgongona-inĩ kĩa bamĩrĩ, nĩ akũgitĩra gĩkuũ-inĩ kĩa bamĩrĩ, premature death. Inyuĩ haha hatirĩ mũndũ tũgũthika, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
na ciana cianyu tutigũthika, itigũkua. Saitani rĩu oya kĩrĩa ũrenda kuoya, no andũ marũgamĩte kĩgongona-inĩ ũtigane nao. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mwarĩho aciari makĩruta magongona, no ngamwamenyire, ndũgĩtige kũmaka, nduge we wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtige ikare thĩ, na wakorwo wĩna igongona ũkũruta ũrute, ithandũkũ nĩ ihingũre. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ namo, ndĩramũ prepare ũguo nĩgetha mũnyite. Ikarai thĩ. Nĩ kũrĩ andũ family-inĩ ciao cikoragwo na ruo na ihiko. Atikoragwo na ruo na kĩ? Warũthĩrĩrio kona tata wanyu mũnyinyi ahikire agĩteo, baba wanyu mũkũrũ ahikire agĩteana, cũcũ wanyu nĩ atetwo, mũirĩtu waku arahikire thutha wa mĩeri ĩrĩ ha haumo, mwanake waku arahikanirie thutha wa mĩeri ĩrĩ ũraigua nĩ mahĩta. Kwanyu nĩ ũĩ gwĩ thĩna wa ihiko, tũtigũtinda tũgĩtenderia mũno gwĩ thĩna wa mĩciĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga thĩna wa mĩciĩ wonekane na ũthikĩrĩrie na ũnyite nĩ tondũ mũciĩ kana ihiko mwambĩrĩria wacio nĩ Ngai. Ũguo nĩ Saitani ũrũaga na ũndũ ũrĩkũ? Nĩ Saitani ũrũaga na ũndũ ũrĩkũ? Ũngĩkorwo nĩ ũĩ kwanyu nĩ kũrĩ thĩna wa ihiko, ũkatũhoe hamwe, na nĩ igongona ndĩrenda kwambĩrĩria. We nĩ ũĩ ũrĩte maigana, nĩ ũĩ sister ũrĩte maigana, mamu wanyu nĩ ũĩ ũrĩte maigana, baba wanyu nĩ ũĩ atete atumia igana, si unajua kana mathĩna macio tũtimoĩ? Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ũyũ no kĩoĩ wĩna athuri aigana, na nĩ ũĩ ciana iria wĩnacio nĩ ciana 5, no hatirĩ wa ithe na kĩ, na kwanja wĩ mũhonoku biũ, ona nĩwe ũhuraga itĩ Theophilus na ndũmaka. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtioragio, no rĩu nĩ gwathwo tũreka atĩa? Ona nĩ kũrĩ ũrateire hwaĩ na nĩ kũrĩ ũrateirwo hwa. Kaĩ haha tarĩ ho ũhoro ũrĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩnyuĩ njetereire hĩkai mũkinye haha na mũtikaigue mwĩna thĩna. Nĩ kũrĩ mũndũ warũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wake, nĩ kũrĩ warũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mũriũ kana mwarĩ, nĩ kũrĩ warũgama nĩ tondũ wa aciari ake, harĩ ibataro rĩrĩa rĩa kũrehe haha, na nĩ ũĩ ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo. We kwanja rĩ, we woka rĩ, ũmenye mamu wanyu aregire kũhika mũciĩ wa kerĩ nĩ tondũ waku, tondũ baba wanyu ũcio kũrerete igire ndekwenda mũndũ wĩna mwa. Kana tiguo? Kana tiguo gũthiaga? Kiuga ndekwenda Jefitha, no kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Ngai we ũiguaga tha, ihiko citũ nĩ itũrũrĩire mũno, ũrĩa tweciragia tiguo. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, tũhikĩte mĩciĩ mĩingĩ tũkĩhikũkaga, tũhikanĩtie tũgĩteanaga. Tũrekere Mwathani. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo,
igua gukayana guthaithana gwitu tondu we niwe mwambiriria wa mĩciĩ, we niwe mwambiriria wa ihiko, we niwe wathanĩte ukiuga mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina, no turatiga mũthuri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano, tugatiga mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano. Nĩ tũnyarithĩtie kĩhiko gĩaku kĩrĩa wathanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Ngai tũrekere. Nĩ tũnyarithĩtie kanitha waku, nĩ tũnyarithĩtie wĩra waku, nĩ tũnyarithĩtie nginya hekarũ ĩno ya Ngai. Ngai tũrekere. Roho wa mũrũro nĩ waingĩrire thĩinĩ witũ, tũrĩ arũme na tũrĩ atumia, tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu. Roho ũyũ noguo ũragia ciana citũ. Ngai tũrekere. Ririkana mĩciĩ itũ Jehova, ririkana mĩciĩ itũ Jehova, ririkana anake aitũ, ririkana airĩtu aitũ. Aingĩ aitũ haha ona nĩ tũrutaga ũira, tũkaiga gwitũ tũhikagia mũtumia ũmwe kana erĩ kana atatũ, ona gukarĩ wa atumia erĩ kana atatũ. Tũrakomia maroho maya mahikanagia makuma kusimu, nĩ twamakania matigũtũkora ithuĩ. Maroho ma ũmaraya na me mbĩrĩra-inĩ twanũĩra mũkome tũburi-inĩ na mũtikarahũke gũka kũrehe roho wanyu wate kwanyu nĩ kwahikanagio mũtumia wa mbere na wa kerĩ, tondũ ũguo nĩguo roho roiga ũrĩa wa kuma kusimu. Roho mũtheru wa Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nĩ twakararia maroho maya, nĩ twakararia maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mena ũira atĩ rĩtwa rĩrĩa etagwo no nginya ahikio nĩ athuri erĩ kana atatũ, no nginya ahikie atumia erĩ kana atatũ, na maroho ma andũ acio tũtuĩtwo nĩ makomire. Twamwĩra mũkome kaburi-inĩ, ithuĩ mũtigũka gũtũnyarira, tũtikũhikia atumia aingĩ, tũtikũhikio nĩ athuri aingĩ, nĩ twarega. We Ngai ũthondekaga ihiko, thondeka ihiko citũ, nĩ twarega. Ugai nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ciana citũ itikũnyarirĩka na itikũnyarirwo nĩ maroho maya, itikũnyarirwo nĩ maroho maya. Maroho maya me tũburi-inĩ, maya meriragĩria atumia aingĩ, maya meriragĩria athuri aingĩ, maya meriragĩria mĩciĩ mĩingĩ. Nĩ twakararia maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ twakararia maroho maya. Nĩ kũrĩ maroho ma gũcerithĩria ihiko, kũhika na kũhikania, tondũ andũ anyu nĩ maceragĩrwo na nĩ makuire. Maroho maya no maracera mĩciĩ-inĩ yanyu. Ugai nĩ twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai we ũthondekaga ihiko. We woigire mũthuri atige ithe na nyina, we woigire mũtumia atige ithe na nyina, magwatanio matuĩke kĩndũ kĩmwe. Maroho maya matũkorete nginya nyũmba-inĩ citũ, na makenda tũikare ũrĩa maikaraga, no nĩ twakararia, nĩ twarega, nĩ twarega. Ugai nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mami witũ nĩ acereirwo nĩ kũhika, baba witũ nĩ acereirwo nĩ kũhika, ona mahikania macokire magĩtigana, na nĩ makomire me tũburi-inĩ. Ona cũcũ noguo njiguaga gwaikarire. Maroho maya nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matigũtũkora ithuĩ, matigũtũnyarira ithuĩ, na matikũnyarira ciana citũ. Twerigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo
na ciana citũ twacirigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũnyarirĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, roho wa gũcerithĩria kĩhiko nĩ wa kuma kwa ngoma, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ maroho maratũnyarira ma marĩtwa marĩa twĩtagwo, ma andũ arĩa tũtuĩtwo, onao matiahikaga na matiahikanagia, na arĩa mahika nĩ maceragĩrwo, na arĩa mahikania nĩ maceragĩrwo. Twetigithũkania na maroho maya, twetigithũkania na maroho maya, nĩ twetigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũiguĩrĩre tha. Arĩa matarĩ athuri mamũkĩre athuri a kĩrathimo, arĩa matarĩ atumia mamũkĩre atumia a kĩrathimo, na mũtigũteo na mũtigũteana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ coka kũrĩ athuri anyu, Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Na athuri arĩa matete atumia ao nĩ macokerere atumia ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũririkana na amwĩke wega. Ugai tũrĩ ohore, tũrĩ aririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ twacirĩhĩra thogora, citikũgerera kũrĩa tũgereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ igana cingũrĩndĩ haha toya imoko, cingũrĩndĩ. Tatiga kuoya guoko, gwĩtoya guoko wega. By the way, ona mũtichapĩte mũrĩ athaka, ũguo nĩ mũkuona andũ Ngai amũrathime. Na mũtikanyararwo makanitha-inĩ kũrĩa mũthiaga, mũtikae kũmenwo, mũtikahũrwo na rejection thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ igana mena athuri haha toya iguoko. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkanĩre ihiko icio cianyu, na Ngai arathime mĩciĩ ĩyo yanyu. Nĩ igana mena atumia haha toya iguoko, oya iguoko wega. Ona ndĩ nake wakwe haha, wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ yanyu Ngai amĩgitĩre na amĩtũrie na thayũ, na atumia anyu matigũkua, athuri anyu matigũkua, ciana cianyu itikũhuna na itikũhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona ũmũthĩ ũgakorwo arĩ ũira wa mweri wena, ũkĩnjĩra niĩ nĩ ndĩronire mũndũ na aroiga ekũnyenda ũguo ndariĩ, na niĩ no ngakũnyitithanio hiki, ndigagũkũnyitithania nĩ ciana. Niĩ nĩ njĩraga athuri nĩ wega rĩngĩ gũthiĩ harĩ ready-made tondũ itinda ũgĩthiĩ nduka-inĩ kũgũra diaper ciĩna goro. Ũngĩona ready-made ĩyo yana wĩke atĩa, na ndũgathiĩ kũmũnyarira. Ugai amen. Ndũgathiĩ gwĩka atĩa, ndũgathiĩ gwĩka atĩa, ndũgathiĩ kũnyarira mwana ũcio ũkiuga tivyo mũciarĩte ndũkũmũthomithia. Kĩu nĩ kĩrathi, nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakĩmũrathime na mwamũkĩre athuri na atumia na family cianyu irathimwo. Hallelujah. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza Yesu, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Yesu, anaweza Bwana,
anaweza, Bwana anaweza, Bwana kweli anaweza, kuinua Yesu anaweza, Bwana haya kuinua Yesu anaweza, Bwana kweli kuinua Yesu anaweza, Bwana haya anaweza, yaota Yesu yaota Yesu doiga yaota Yesu yaota Yesu haya yaota yaota Yesu yaota yaota gandoiga yaota Yesu yaota haya yaota Yesu yaota gandoiga yaota Yesu yaota tongetekia yaotaga Yesu haya tongetekia doiga yaotaga Yesu haya tongetekia yaotaga Yesu yaotaga Thank you. O tugithiaga na mbere mwathani arogocwo. Amen. Githe tutire mahoya-inĩ ma family. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ tũgĩkararagia ma roho marĩa matũikagia thĩna-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Gũkũ tareke njũrie kĩũria. Bwana asifiwe sana. No ũkorwo wĩ gũkũ wĩ wiki kana no ũkorwo wĩ gũkũ mũrĩ erĩ. Ũhikĩte mũciĩ wĩna anake atano kana athuri atano na athuri acio othe nĩ makuĩte. Mũtigĩtwo mũrĩ airu a ndigwa. Airu akĩ? Nĩ mũnyita ũrĩa ndĩroiga? Mũtigĩtwo mũrĩ airu akĩ? Atĩ gũtirĩ mũthuri ũtigĩtwo arĩ gĩtugĩ. Mũrĩ airu atano kana erĩ na mũtigĩtwo mũrĩ akĩ? Toka haha tũhoe hamwe. Tondũ na ciana ciaku cianake na cia airĩtu ciĩ hali mbaya. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ matigagwo marĩ atumia nyinyi na makarera ciana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ matigagwo marĩ athuri nyinyi na makarera ciana. Nowe ũtigĩtwo mũrĩ aingĩ kwanyu mũhikĩte mũciĩ ũmwe. Na mũciĩ ũcio mũhikĩte athuri othe nĩ makuĩte. Ndiĩ kana mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Ũkai haha tũhoe hamwe. Ndarĩkia hau nĩ ngũgarũra ũndũ ũngĩ. Ndĩratũmĩirwo message ndĩrerwo he mũciĩ wanake mũgwanja na gũtirĩ wĩho. Na atumia ao matigĩtwo marĩa twana twĩrĩ twana tũtatũ. Twana twĩrĩ twana tũtatũ. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. Na makuĩte ikuũ itarĩ cia kawaida. Mĩrimũ ĩtaraereweka. Bwana asifiwe sana.
Ũngĩkorwo wĩ hau nja kana wĩ gũkũ thĩiniĩ ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Rũgamai na igũrũ kanitha. Nĩ kũrĩ roho waharahũkĩte ũrakiria athuri tondũ nĩo itugĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ roho waharahũkĩte ũrakiria athuri ũgakoraga athuri nĩ mathiĩte mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nyũmba ĩmwe ya anake mũgwanja makuĩte othe, o mwaka nĩ gũthikagwo mũndũ, o mwaka ti ũndũ wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Aya meho nĩo tũkũhoya nao. Awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩo tũiguaga na nĩo tũhingagĩria mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, na tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩo tũheaga. Mĩciĩ mĩingĩ atumia nĩ matigĩtwo marĩ a ndigwa nĩ athuri gũkua, na ũgakoraga nĩ kũrĩ mũciĩ ũkuĩte athuri othe, anake othe a nyina ũmwe magakorwo membĩrĩra. Tũiguĩrĩre tha. Nĩ ruo mũciari agĩtigwo na atumia atheri. Iguĩrĩra ngoro ici tha, iguĩrĩra andũ aya tha. Naguo roho ũrĩa warahũkaga kũnina na kũnũha athuri nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ wa ndigwa, mũtumia wa ndigwa, tũnyitithanie ihoya rĩrĩ, ũkahaha mbere na ũke na arua kĩherera-inĩ ĩyo. Ũngĩkorwo wĩ haha na wĩ mũtumia wa ndigwa, ndũrĩ mũthuri, mũthuri ũtarĩ mũtumia, ũkatũhoya hamwe. Thank you Lord. Na mwĩke haraka. Ikinya rĩa mbere riuma kũndũ ũhikĩte, mũthuri waku ũcio mũkũrũ ũcio mũnyinyi ũcio wa gatagatĩ-inĩ magathira othe. Rĩu tũrĩ atumia-inĩ a ndigwa na athuri-inĩ a ndigwa. Thank you Lord. Ngai we ũiguaga tha. We ũcayagĩra atumia arĩa makuithĩtie athuri. We ũcayagĩra atumia a ndigwa. Tũiga wĩ Ngai. Ta kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩ twaũra atumia aya kĩnyũrũri kĩrĩa manyũrũrĩtio nakĩo. Twamatigithũkania na ruo rũrĩa mageragĩra thĩinĩ wa ruo. Athuri aya nĩ twamatigithũkania na kĩeha kĩrĩa mangĩkorwo marĩ nakĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rũgama ithenya-inĩ rĩa athuri ao. Rũgama ithenya-inĩ rĩa atumia ao. Angĩona nĩ mathinĩkanĩtio nĩ tondũ athuri ao nĩ makuire. Angĩona nĩ maingatĩtwo cikaro nĩ tondũ athuri ao nĩ makuire. Angĩona nĩ matunyĩtwo indo ciao nginya ona ciana kwĩna macira igoti-inĩ nĩ tondũ athuri ao nĩ makuire. We Ngai ũhũthagia mũtũrĩre. Hũthia mũtũrĩre wa atumia a ndigwa. Hũthia mũtũrĩre wa athuri a ndigwa. Hũthia mũtũrĩre wa aya makuithĩtie andũ ao arĩa marendaine nao. Mũtũrĩre wao ũhũthie. Na tondũ wĩtagwo Ngai, maiguĩrĩre tha Mwathani. Tondũ wĩtagwo kĩhoti, mahotithie kũrũa mbara ĩno, no matongoria rĩwe tondũ wĩtagwo Jehova. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndametĩria ũtorania ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho.
Amen, amen. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kamukomire. Bwana asifiwe. Tareke tombe tuheo rwimbo rwa kigoco unyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho guo na guoko gwaku kuorio nigetha ndimwire ũguo ngĩtũgwĩka na andũ arĩa mwĩna nja mwĩharĩrĩrie nĩ inyuĩ ngwamba kwaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu igũrũ rĩa family na ndeherwo maguta nigetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Twambe unyite igongona rĩaku ũguo rĩa gũcokia ngatho tuheo kĩgoco rũgamai nigetha andũ arĩa menja meharĩrĩrie tũkĩrĩkia kĩgoco na kũruta magongona maitũ ma ngatho mukorwo muthiũrũrũkĩte ũguo mũgoka haha inyuothe na ngoro ndareherwo maguta ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Ngai amũrathime. Simameni kanisa, kaĩ mũnogire? Wathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũra kuma mũthenya ũndũ wakwa Emmanuel thatha ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩ kwane ũmwanarimwega rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ciana ai niki guthire ne maiki irehire thina mutikirore maiki icio moina tandu mahuta na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria ndoiga ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ũke ũikie haha nĩ tũkũhoya na Ngai nĩ egũtũteithia. tumuone kanile agikeno alithĩinĩ akĩraitha nĩ ndacokia ngatho nĩkũmũrĩria njĩra ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ oro ndoyaga ndĩ thĩinĩ oro ndakenaga ndĩ thĩinĩ oro tondũ noe mũtongoria wakwa. Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Angĩkorwo thia thĩinĩ wa roho ũkahoya thĩinĩ wa roho hũrĩra itũitũrũhĩ nĩmenye
gwete thĩno ndĩmũthĩ njeteire o mũthenya mwe nĩngwandĩra umĩrĩ rĩu nĩguo baba nĩũka Jesũ kanĩngwetere ũka mũthĩ ngoro yakwa nĩguo baba nĩũka Jesũ kanĩngwetere ũka mũthĩ ngoro yakwa nĩguo baba nĩndaria malama haya Kwale modu, ane modu, etwale aketago batima, ereikire zoaketo, akemuela, azao kajeto, yao kamode, ikora yakwa, elegwa baba. Yegara yakwa, elegwa baba, malama, emetie ito, yakwa. Yegara alua na meri, toa iro, akato ekajeto, kajeto, kampade. Yegara yakwa, elegwa baba, Israeli makina Jorodani, akeli karo ilwa Jorodani, ego kwale leitora rejerika, yarigi seida na bikolo nana, yarigi seida na bikolo, na bikolo alero nana rejerika, ukimomoka. Roke mamoka, ina Jehova munela waipa. Oh, roke mamoka, hallelujah, ina Jehova munela waipa. Amen. Tarugama ogu. Ate ruthingo rugikate. Ruthingo rugikate. Bwana asifiwe sana. Nijui ni kuri maundu maritu manario iguru riaku. Ni kuri maroho mathamakaga iguru ria muturire waku na nimokite magoka uguka na magoka muno na nijui mangiona matigire metha-ini mangiduke matigire bedroom mangiduke matigire kitchen ni ihinda ria gukiria uthamaki wa nduma uria wanagiria we utwikanie kireti kia nduma utwikanie kireti kia mathina ni kuri migambo ya ririo nethamakaga iguru riaku ni kuri ciugo cia ririo na ni ire hinya iguru riaku ni ihinda ria kurugama. Bwana asifiwe sana. Na ni requestaga undu umwe tu tondu andu aria twija ni aingi ngwendaga ite ici ithatu hau uguo korwo for now no athuri aria matigo mahurukite hau wewe ka hapo tu haho uguo andu aya othe tondu ni ihinda ria gukiria maroho macio ni ngwendaga ite ici ithatu uguo hau uguo muthongathonge na hau uguo thutha hanini ona ite icio ikunja kunju ona nini nguharuruka hanini nigetha andu aria othe meja. Bwana asifiwe sana. Nio tukwambirira nao tutirathie ati na mundu o mundu ndirathie na andu othe. Bwana asifiwe sana. Uguo na nyumo kurugama ndagika nyinyi tondu mwithiini nao maigire ki maigire thiini ndimuoni uria tugwika. Bwana asifiwe sana. Na ndukanegene gitiaragia one haha uguo heo nafasi ino haha uguo nigetha haha uguo hanene hanini andu aria meja ni inyui njetereire ndenda kwaria kirathimo iguru ria andu aria meja othe na ndenda kwaria kirathimo tu guku kigongona-ini ona we ndukoime hau uri. Bwana asifiwe sana. Maroho macio mothe maririe iguru riaku kirumi kiu giatigirwo iguru riaku
Nĩigana metĩkĩtie no gĩthahe, nĩigana metĩkĩtie no gĩthate, nĩigana metĩkĩtie maroho macio no makire. Bwana asifiwe sana. Mũtigiũkange andũ arĩa menja, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Tũtigũtũra tũrĩraga, tũtigũtũra twĩkaga atĩa, tũtigũtũra twĩkaga atĩa, tũtigũtũra tũrĩraga. Na ndeherwo maguta, ona nĩngũikũrũka haha, ũkaio haha ũguo mbere, ndenda mũiganĩre haha ũguo mbere, hau ũguo ndoiga hathengio nĩgetha njũkĩo hau, na mũtikaingĩre kĩgongona-inĩ ũmũthĩ mũgũkinya haha ũguo, niĩ nĩ niĩ ngũka kũrĩa mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uga nĩ ihinda rĩa kuohorwo, nĩ ihinda rĩa family yakwa kuohorwo, nĩ ihinda rĩa ũtũũro wakwa wakinyanĩra. Ndũre ngocete Ngai na ngenetie Ngai. Mwĩhĩkahĩkei andũ a Ngai, tũtikarare gũkũ. Nĩ njũĩ kũrĩ maũndũ wonaga ti ma kawaida thĩinĩ waku na thĩinĩ wa family-inĩ yaku na thĩinĩ wa family-inĩ yanyu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ, haleluya, ũndũ ũcio tonaga wĩ wa kawaida, nĩ mati wa kawaida. No ũmũthĩ, you will not be the same again. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Nĩmũretĩkania nani ũguo? Tondũ nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Sasa naitwa nani? Haleluya. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na nĩ ũrĩ tha. Ũmũthĩ ũratwathire ũhoro wa kuohora family na kũrathima families. Nĩ kũrĩ maroho marĩa maragia thĩinĩ wa family-inĩ ici, na nĩ kũrĩ na maroho marutĩirwo magongona maritũ mũno marĩa matũraga mathamakaga, na nĩ moigaga gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka tondũ nĩo moigaga kuo. Ũthamaki wa nduma ũrĩa wathanaga thĩinĩ wa family-inĩ ici, maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa family-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ. Maroho maya mothe nĩ ndamakiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Pastor Monica, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. We mũthamaki ũthamakaga no kegocithia tondũ wĩtagwo Ngai. Ũthamakaga no keyonania tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndatheria maguta maya na ndamamũra, ngĩtheria family ici na ngĩruta igongona rĩrĩ rĩtuange mahinya na maroho mothe ma Saitani na macoki mothe ma ndaimono, naguo hinya wa gũtorania wonekane thĩinĩ wa family-inĩ ici. Kĩrĩa kĩohete family ici, kĩrĩa kĩanakundĩkwo family-inĩ ici, Jehova nĩ ndagĩkundũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria maguta maya Mwathani nĩgetha matuange na moinange macoki mothe ma ndaimono. Kĩrĩa ngũtheria ũtherie na kĩrĩa ngũrathima ũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni na muge thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mahinya na maroho ma family na altars ciothe cia family tũramomora. Ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũkũnjohora, nĩ ũkũnjohorera family. Gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo, no igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩkũnjohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, he hinya na ũhoti
na ũthambie there thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria maĩ maya Mwathani makĩnjitĩkĩra nĩ ndohorwo kuma magongona-inĩ mothe ma ndaimono, mothe ma bamĩrĩ. Ndatua matua mega na marũmu ma gũkararia magongona mothe manarutwo nyũmba-inĩ citũ, bamĩrĩ-inĩ citũ. Ndahanda kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Wow. Tũrĩatherie Jesus Christ, we worship you. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa We Jesũ. worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Have your way. Have your way. Mũthenya wa ũmũthĩ maguta nĩ Have tofauti your eh? way. Nĩ tũranyita. Have your Mwana ndahũthĩra way. gĩtambaya kĩrĩkũ? Ndahũthĩra gĩtambaya kĩrĩkũ? Jesus' name. Ndahũthĩra gĩtambaya kĩrĩkũ? In Jesus' Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩngĩtiria igĩrĩra haha ũguo pastor ndũkanoge mũno maguta marĩa tũrĩ namo. Ũguo ũkĩhutia maguta maya kana ũkĩhutia gĩtambaya gĩkĩ, ugai ameni. Ũgĩkinya mũciĩ harĩa ũru ũyũ ũkoragwo, ũthiĩ ũhambararĩrie moko, ũthiĩ ũhambararĩrie moko, uga nĩwetigithũkania, nĩndetigithũkania, nĩndetigithũkania. Tũikũrũke harĩa thĩ. Uga nĩndetigithũkania na magongona ma bamĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ hamwe na ciana ciakwa tũrĩ arathime, tũrĩ ohore bamĩrĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Akorwo gũtitongagwo niĩ nĩ ngũtonga, akorwo gũtihoyagwo niĩ nĩ ngũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũgerera maguta-inĩ maya nĩ matuanga macoki mothe ma ndaimono, kĩoho gĩothe kĩa bamĩrĩ. Na ndoiga bamĩrĩ yakwa nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai maguta matheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ena mũndũ ũkĩahutĩtie gĩtambaya athiĩte. Hallelujah. Unene waita niwende okera ningeretie ninemeto ningeretie ninemeto ningeretie ninemeto unene waita Unene
Get
Andũ arĩa twĩ thĩinĩ nĩ twathira. O nĩ anja. Bwana asifiwe sana. Nyongera maguta mangĩ haha. Hallelujah. Mwathani erogocwo. Andũ a thĩinĩ taikarai wega na mũtige kũmaka. Nenie ndĩrerutĩra igongona ũmũthĩ. Githĩ ti rĩa kũhinga mwaka. Mreke ndĩrutĩre kĩ? Igongona. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũthiĩ haha raini ĩno. Na andũ matige gũtiga ibeti ciao. Andũ anja megũtigĩte ibeti ciao, koguo ũgĩũkĩra ndũgatige gĩbeti. Sawa, twambĩrĩrie raini ĩno twambĩrĩrie atĩa? Pastor Dan. Macoke ũguo. Haya, raini ĩno nĩyo ndĩ thĩinĩ wayo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Amen. Githĩ tiwe wateithagia Paulo kũhoera itambaya Nĩguo. na igathiĩ ikahonania maguta marĩa mekuma gĩtambaya-inĩ gĩkĩ kũgerera moko-inĩ ma andũ aya. Ngai kĩgongona kĩa more kĩa andũ aya mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Raini ĩno rĩu nĩyo twĩ thĩinĩ wayo, na twĩke haraka na ndũkahihe gĩtambaya, no kũhutia one ũguo. Good. One o kũhutia ũguo. Tũthiĩte tũreka kĩmandĩko, twĩke haraka. Raini ĩno nĩyo ndĩ thĩinĩ wayo. Raini ĩyo nĩyo ndĩ thĩinĩ wayo. Ĩtũmaga ndemone gũkũgoca, njahora mĩrigo yothe. Oe na moko merĩ. One ũguo. Nachukua na mikono yote mbili. One ũguo. Mĩrigo yothe. Auti ũguo. One ũguo. Ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga ndemone gũkũgoca, njahora mĩrigo yothe. Mĩrigo yothe mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga ndemone gũkũgoca, njahora mĩrigo yothe, njahora mĩrigo yothe, ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga ndemone gũkũgoca, njahora mĩrigo yothe, njahora mĩrigo yothe, ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga ndemone gũkũgoca, njahora mĩrigo yothe, njahora mĩrigo yothe, ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga ndemone gũkũgoca, njahora mĩrigo yothe.
gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Ugire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩrio gĩtũigua no gĩtwĩka wega amũkĩra ngaco citũ Ugire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩrio gĩtũigua ũgĩtwĩka wega amũkĩra ngaco citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate o hau metha-inĩ yaku amũkĩra goci citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Ngĩenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe Ngĩenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya kĩrĩma-inĩ nĩkuo wegana kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai
ciothe muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia ngue ũgĩthengia hinya waku nĩgĩtinga Haleluya. nada kamwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He mundu utanehura na gitambaya giki? Ati he mundu ndahingĩrĩria? Tarugamai kanitha. He mutumia oka na gacuba mwikirire maguta, githĩ ti mwarenda mwikirire ta maguta, mwikirire nĩ ekũgĩra tondũ nĩ oĩ nũũ oka na gacuba, na ndũgakĩrehe kangĩ nĩguo Pastor Dani ahĩtũkia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ithuothe twethambĩra moko gĩtambaya-inĩ kĩmwe. Ũguo noguo, Bwana asifiwe sana, mĩrigo itũ yothe yakuo nĩ kĩgongona. Ũguo noguo moritũ maitũ mothe makuo nĩ kĩgongona. Ũguo noguo Ngai arekereria ũgitĩri. Ũrĩa kĩgongona gĩkũgitĩrwo nĩguo bamĩrĩ yaku ĩkũgitĩrwo, nĩguo ciana ciaku ikũgitĩrwo, nĩguo maũndũ maku mothe mekũgitĩrwo. Ũguo wahonera kĩgongona-inĩ, haleluya, ona ciana ciaku nĩ honu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nakĩo kĩgongona nĩ gĩetĩkĩra gũkua mũrigo waku. Tũtikũnogio nĩwe na tũtikũirio ngoro nĩwe, tũtikũrora ũrĩa ũtariĩ kana ũrĩa ũhana, tũgũtungata Ngai, tũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Igongona ta rĩrĩ tũrĩrĩgĩte Kawangware, na nĩ ndoire gĩtambaya kĩrĩa kĩarĩho ngĩkĩigĩrĩra kĩande, ngĩra andũ a Ngai, nĩ ndakua mũrigo wanyu, nũ ũkũhota kũndeithia? Gũtionekire, no arĩa monekire marĩ aingĩ, no nĩ itherũ na ithako rĩrĩa rĩkoragwo na andũ, no ndarũthĩrĩria ngoro ngĩona hati, nũ kwenda gĩtambaya gĩkĩ ndĩmũhe? Toyai moko. Bwana asifiwe sana. Oyai moko wega. Hey. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ũyũ nĩ mũrigo tweigĩrĩra. Ũyũ nĩ mũrigo tuoya. Wathambirie arutwo aku nyarĩrĩ magĩthera, ũkĩmera nĩ kũmatũma kũrĩ ndũrĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no kĩmatũma nginya kũrĩ athamaki, na magĩthiĩ makĩhunjĩria Kalidei na makĩhunjĩria ndũrĩrĩ. Maguta maya twethamba namo moko nĩ ũmatheretie na ũkamamũra. Nĩ makiria ma roho marĩa mothe maragia mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ makiria ma roho marĩa mothe maragia nyũmba-inĩ citũ. Roho ũrĩa wathanaga gwitũ mũciĩ wa kuma kusimu nĩ wa ũthengia na nĩ wa ũnina. Magongona marĩa mehandaga makang'aria na makahukia nĩ wa mamomora kũgerera igongona rĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie mũno na wĩonanie. Mũrigo ũyũ Ngai nĩwe ndanengera. Moko maya mothe magerera gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, we mũrĩithi mwega nĩwe ndanengera. Nĩwe ndanengera mũrigo ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩtoria na ndingĩhota, no ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane
hondora ikuũ iria cierekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno, hondora maruo marĩa merekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno, thengia ũru ũrĩa werekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno, kũhuna kũrĩa kwerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno gũthengie. Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ hagerera andũ marwaru diabetes, nĩ hagerera andũ arwaru cancer, nĩ hagerera andũ arwaru arthritis na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Nĩ wamahonia, nĩ wamahonia, nĩ thengio nĩ kũmahonia. Ndeterera ũira, ndeterera ũira kuma tũnua-inĩ twa andũ aya. Nĩ kũrĩ mohetwo na no methambĩra gĩtambaya-inĩ gĩkĩ nĩ ngai cia Baali. Nĩ mohorwo, nĩ mohorwo, nĩ mohorwo. Ndamathaithanĩrĩra na kũrĩ we Ngai, wĩo maririkane, wĩo matoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ mahunithagia biacara na mawĩra na moko mao nĩ magerera haha, matikũhuna rĩngĩ, matikũhurunja rĩngĩ, matikũharagania rĩngĩ, tondũ moko mao rĩu me kĩgongona-inĩ. We Ngai mwene tha, we Ngai mwene riri, we Ngai mwene thayũ, we ũiguanagĩra tha, iguĩrĩra moko maya tha, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mohoetwo, nĩ mohorwo. Mĩciĩ nĩ kũrĩ gũthiraga, nĩ arũgama. Nĩ kũrĩ tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Jehova twanyitithania igongona rĩrĩ nao. Nĩ kũrĩ megũtuĩrĩirwo kuohwo na gũtunywo indo ciao, nĩ ciacoka moko-inĩ mao. Githĩ itambaya ici tocio Paulo mahũthagĩra ikahonania na igeka maũndũ manene? Ũguo nĩguo ndahũthĩra gĩtambaya gĩkĩ, wĩgocithie, wĩonanie, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga nĩ tuohorwo, nĩ twahonio, nĩ twarathimwo, nĩ twarĩrio thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Thank you Lord, thank you Jesus. Ngai kĩgongona kĩama, kũrĩ warathimĩra maũndũ manene, kũrĩ mamũkĩra maũndũ manene, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, athuri arĩa tene nĩ megwatĩire ngumo njega. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, ngumo yao nĩ tũkinyĩrĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ magongona maingĩ twanaruta ma maguta, tũkanyita maũira matiganĩte. Nĩ njetereire mĩciĩ ĩno kwaga gũthikana, mĩciĩ ĩno ndĩgũthira, gũkũ gũtigũkuo. Nĩ ndaregana na ikuũ cia ngoma, nĩ ndaregana na mathĩna ma ndaimono, ndoigĩrĩria ma roho mothe moru, twoigĩrĩria ma roho mothe ma ndaimono, twoigĩrĩria maroho mothe ma caitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani. Ma roho marĩa mathamakaga mĩciĩ, ma andũ arĩa makuire, nĩ twamethamba moko, nĩ twamethamba, nĩ twamethamba gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, nĩ twatuanga macoki mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Jireh, Jehova Rohi, Jehova El Shaddai, Jehova Sidikenu,
igongona rĩagĩrĩra ũheagwo marĩtwa mageni twagwĩta Ngai mwene ũhotani twagwĩta Ngai mwene thayũ wanjarĩria matũ-inĩ atĩ nĩ wohora andũ aya tiga mũndũ wagwĩte mũrĩ ohore mũrĩ arathimĩre mĩciĩ mũrĩ ohore nĩ mwakirĩrio maroho ma ndaimono nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thamaka Mwathani thamaka we Ngai thamaka we ũiyũirwo nĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ gũtũigua Ngai. Thank you Lord. Nĩ thengio Ngai nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ nĩ kũrĩ moima mabutwo mawĩra nĩ promotion mamũkĩra nĩ kũrĩ moima mathire mathĩrĩrio gũtũra muoyo nĩ kũrĩ mĩciĩ yume huke mĩciĩ ĩno nĩ gũtũra nĩ kũrĩ moima makue nĩ mĩrimũ nĩ wa mahonia ti itherũ we wĩ Ngai ti itherũ we wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga ambararia moko maku na igũrũ uge nĩ thengio Ngai nĩ gũthambia na gũtheria nĩ gũthereria mũciĩ wakwa na kũngirĩria maroho marĩa mangiaga maroho ma ũmaraya nĩ wamathengeria ma kĩhumo gĩakwa maroho ma ũici nĩ wamathengeria nĩ wamakiria nĩ thengio Ngai maroho ma kũhunithia nĩ wamathengeria ndikũhunithia rĩngĩ ciana ciakwa itikũhunithia ndoiga ciana ciakwa itikũhuna na itikũhunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwaka wa 2023 mũthenya ota wa ũmũthĩ no tũgatũngana tondũ ndwĩthira na ndwĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ waheo gitĩri wa mwaka mũgima na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩroka nĩ wathengerio mĩrimũ na mĩtandiũko ya kwa ngoma mũciĩ waku nĩ wohorwo mũthuri waku nĩ egũkindĩria mũtumia waku nĩ egũkindĩria nĩ wagarũrĩrwo ciana nĩ wagarũrĩrwo mũtũrĩre mĩgũnda yaku ndĩtahwo nyũmba ciaku itiĩtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai araria na mũgambo mũnene uma kue mwaka ũyũ ũroka ũtanakinya nuthu no nĩ ũgũtũra muoyo nĩ wehererio gĩconoko nĩ wehererio thoni mĩrimũ ya thoni nĩ wathengerio nĩ tondũ wa gwathĩkĩra uge wa Jehova. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũthengeria roho wa wonje nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ watũririkana watũrathima hamwe na ciana citũ mwaka wa 2023 kũrĩa andũ bairo ciao ikũrutĩtwo nĩgetha manyarirĩke nĩ twacitarũranga na twoiga tũtigũthĩnĩka ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023 ndaregana na mĩtino ya barabara mwaka wa 2023 ndamwĩtĩria security njega mwaka wa 2023 biacara cianyu itikũhingwo mũtikũbutwo mawĩra mũtigũthika aciari anyu mũtigũkua mũtigũthika ciana cianyu mũrĩ atoranĩrie nĩwe thamba ruo nĩwe thamba thĩna nĩwe thamba cioho nĩwe thamba nĩ watherio igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
nĩ wagarũrĩrwo mũtũrĩre, nĩ wagarũrĩrwo mũtũrĩre, amũkĩra mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya waku ũrarĩ ũrĩre thĩ, ndũkũrĩra thĩ, ũrarĩ ũharaganio. Magongona nĩ marutĩtwo na makarĩka, mabĩo ninwo nĩ your sister-in-law, nĩ your brother-in-law, nĩ maharagana. Magongona mararĩ marute nĩ your step sister, nĩ your step mom, mararĩ marĩkĩrĩru, no nĩ maharagana, nĩ maharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya mwerũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtorania mwerũ ũrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Biacara yaku ĩrarĩ thiru, nĩ yacoka gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrarĩ ũtahwo mĩgũnda, ũrarĩ ũtahwo ngari na manyũmba, ndwĩtahwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai andũ aya nĩ methamba kĩgongona-inĩ gĩkĩ, methambĩra gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, ũringithanagia gĩtambaya na ebodi, na nĩkĩo Paulo ahũthĩrire gĩtambaya ithenya-inĩ rĩa ebodi gĩgĩthiĩ gĩkĩhonia andũ. Reke mĩciĩ ya andũ aya ĩhone, reke mĩciĩ ya andũ aya ĩhone. Maroho marĩa maragia mĩciĩ-inĩ yanyu ya andũ arĩa makuire, nĩ twamakiria, twakiria maroho ma ngomi marĩa magũceragĩra ũtukũ, marĩa magũceragĩra wakoma, nĩ twamakiria. Ugai nĩ twamakiria, nĩ twamakiria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mĩguĩ ĩrĩa ĩragetetwo nĩ Saitani ya mĩciĩ ya andũ a Ngai nĩ ya thata. Twahũndũra mĩguĩ ĩno yothe na kũrĩa ĩroima na kũrĩa ĩroimĩte. Mĩguĩ ĩrĩa ĩragetetwo nĩ tondũ wa kĩgongona, nĩ twamĩthatia, nĩ twamĩthatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moko marĩa mothe mahutia gĩtambaya gĩkĩ, Jehova ndũkareke maharaganie, ndũkareke macae rĩngĩ, ndũkareke mahune rĩngĩ. Jehova matũũra nĩ matũrũrĩire, na tondũ nĩ twarathima mĩciĩ ĩrĩa ĩ matũũra-inĩ marĩa tũikaraga. Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo, matũũra nĩ matwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, thank you Lord. Nĩ kũrĩ mũndũ wathengerio ndawa cia HIV, nĩ kũrĩ andũ mathengerio ndawa cia high blood pressure, na mũthiĩ mũthimwo mũrore kana nĩguo kũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igũrũ nĩ rĩarekereria kũhonania roho wa mĩrimũ, mĩrimũ ya ndĩra nĩ yacoka tũburi-inĩ, nĩ yacoka tũburi-inĩ. Ndaimono ici irũgamaga mbere yaku rĩrĩa wakoma, ndaimono ciĩhumbĩte nguo njirũ, nĩ ndacicokia tũburi-inĩ, na ndaimono mwathĩke mũikare tũburi-inĩ, mweterere kũriũka kwa andũ akuo gũkinye. Jesũ akĩgĩra kanitha, mũtikũnyarira mĩciĩ ya andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũrĩ marerekeirie roho wa wonje na roho wa mĩtino. Ngai nĩ aũthengia, Ngai nĩ aũthengia, Ngai nĩ athengia wonje, Ngai nĩ athengia mĩrimũ, Ngai nĩ athengia wonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Jire, we ũthamakaga thĩ ĩno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, we Ngai wa igũrũ, we wathengia roho wa ũrĩu, we wathengia roho wa ũtumumu,
ndoiga wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani. Nĩ wega Mwathani, thĩna wa andũ aya maũtiga gĩtambaya-inĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ makwa. Ũthĩnjĩri ũrĩa ngũthĩnjagĩra kũngĩkinyanĩra nĩwe. Rũa mbara ciakwa, rũa mbara cia kĩgongona, rũa mbara cia mũciĩ wakwa, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Iguĩra andũ aku tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thank you Jesus. Thank you Lord. Kũrĩ andũ watũma, Amen. kũrĩa mwatũmwo mũthiĩ, Amen. kũrĩa mwahingũrĩrwo mĩrango ya gũthiĩ mũthiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Mwathani, Amen. gĩtambaya gĩkĩ gĩkuĩte kanitha mũgima. Nĩ thengio, nĩ thengio. Musa akuire Maathani akĩmarekania nĩ tondũ wa ũtharia ũrĩa wonekanire Isiraeli, akĩmarekania nĩ ũndũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wonekanire Isiraeli. Ndũkareke nogio nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndũkanareke nogio nĩ athuri aya, ona mangĩkanjirĩra ũru ndũkanareke nogio nĩo. Atumia aya ona mangĩkanjorota ndũkanareke nogio nĩo, ona mangĩgokĩrĩra kanitha ndũkanareke njirio ngoro nĩo. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie nĩ tondũ waguo. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kwamũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũiguĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ waririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũririkana. Nĩ wahotanĩrwo, ũndũ ũrĩa ũgũkũrehete nĩ wahinga na nĩ wakinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki we thamaka na hinya waku wonekane maũndũ-inĩ mothe. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ndũtumũre kanua wĩre Ngai nĩ thengio. Thank you Jesus. Ndũtumũre kanua wĩre Ngai nĩ thengio. We worship you. We give Ko you the kũhana andũ glory. arĩa 10 mahonirio Thank you, makĩriganĩrwo nĩ Lord. gũcokia ngatho. Ndwĩre Ngai nĩ thengio, na thĩ nĩ yamenya nĩ kũrĩ ũndũ wekĩka igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ndagũcokeria Tumũra kanua wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũkũhũndũrĩra ciana ciaku. Tumũra kanua wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũkũgitĩra na ũgitĩri wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ gũgũthereria mwĩrĩ waku, nĩ gũgũthereria moko maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. ndahurunja magongona macio mothe. Thank you Jesus. Hallelujah. Ithuothe tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tumia tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Anake tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ciana nĩ cia Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri aitũ marĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũgoce tũrĩ a Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga
tũgoce tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrũge tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũgoce tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũkumbia tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kĩrĩndĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ati umeniambiaje? Nimesema hii ni picha ya baba yangu, na baba yangu aligonjeka ugonjwa ya arthritis nikiwa mtoto mdogo kitambo sana, na bado hajaipona. Ni mũrimũ na wĩtĩkio ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Na unaitwa nani? Debra Wanjiko. Wanjiko. Sawa sawa. Baba yako anaitwa nani? Peter Kariuki. Peter Kariuki. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ithuothe tũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. nĩ aigana maretĩkia mũthuri ũyũ nĩ ekũhona? Apanaliai moko manyu na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ati anaitwa nani? Peter Kariuki. Haleluya. Ũyũ nĩ wĩtĩkio. Ndona andũ erĩ mena wĩtĩkio wa gacuba na kana kena mbica ya ithe, tondũ nĩ bamĩrĩ tũkũhoyage. Kwaya gũkorwo mũcemanio ũcio gũthondeketwo wothe nĩ tondũ wa mwana ũyũ. Mwathani arogocwo. Ugai Peter Kariuki. Wĩ harĩ ũrĩ. Kũgerera wĩtĩkio-inĩ wa mwana waku nĩ twakuohora na twetĩkia nĩ wahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Peter Kariuki, twaingata mũrimũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twanengera na mwana ũyũ na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arũgama ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ yao na arũgama ithenya-inĩ rĩa baba wao. Nĩ tondũ wa wĩtĩkio, reke nyũmba ĩno yohorwo nĩ tondũ wa mwana ũyũ, reke nyũmba ĩno yohorwo nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ, reke mũthuri ũyũ wahone Ngai nĩgetha mwana ũyũ akũrutagĩre ũira, oigage nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Kariuki ndũgũkua. Warwarire arthritis mwana ũyũ we mũnyinyi, ndĩgũkũraga. Wonje wothe ũikĩtio thĩinĩ waku, gũtiramakania ũrutĩirwo magongona marĩkũ, tatĩ ndoiga nĩ wahona. Ndanĩrĩra ndoiga wĩ muohore, wĩ kũrĩa ũrĩ wĩ muohore, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na muge amen. Bwana asifiwe sana. Ati naitwa nani? Debra Wanjiko. Reverend. Na umwambie wewe ni shujaa. Amen. Na usalimie hata Pastor Monica. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wewe Peter Kariuki uhone uthomithie ciana. Ugai amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Githi ucio ti wĩtĩkio. Ya andũ mendaga atĩ ũngĩ. Nĩ atĩ ũngĩ andũ mendaga. Bwana asifiwe sana. Githi tutakohoyagira mahoya ma family. Si baba amepona sasa na ubarikiwe. Sawa, unataka picha? Unataka picha? Uende umsalimie. Hũrĩrai mwana ũcio rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Hey.
nigukiire twi mweri-ini wa mwisho ke tuikare thi mwaka-ini uyu turi na mwaka wa 2023 turaurathira maundu mega na ndirakurathira maundu mega na tukiuga tutungane haha mwaka wa 2023 muthenya ota uyu December ni ugakorwo na maundu manene Ngai ekite. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa Ngai gũtũma tũnine mwaka na Ngai gũtũhotithia na Ngai gũtwĩtĩkĩria, nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai agũthagathagĩire. Nĩ tũkũmũtũma Christmas kũrĩa mũgũthiĩ na nĩ tũkũmũtũma matũũra-inĩ manyu na nĩ tũkũgĩa na ũtugi wa Ngai wa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra. Mũgate ũyũ ũmũgitĩre ikĩro-inĩ iria ciothe mũgũthiĩ. Ndibei ĩno mũgitĩre ĩrĩ thakame ya Jesu Kristo kũrĩa guothe mũgũkorwo mũgĩtũravera. Na tondũ mĩtino nĩ mĩrekererie na mwerekereirio nĩ andũ a Freemasons, ĩyo ĩngĩrekereirio nĩ andũ a Illuminati magĩetha andũ a Ngai, inyuĩ mũtikuonekana, ciana cianyu itikuonekana, ona ithuĩ tũtikuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Maruga nĩ maharĩrĩirio kwanyu mĩciĩ tondũ nĩ mweri wa gũkĩrĩanĩra na kũnyuanĩra, no kũngĩkorwo kwĩ iruga rĩrugĩtwo igũrũ rĩaku na nyũmba yaku nĩ tondũ wa roho wa ũiru wa bamĩrĩ, kũgerera gĩathĩ-inĩ gĩkĩ iruga rĩu rĩtigũkwĩhia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ mathĩnjaga makanyuanĩra makarĩanĩra, na nĩ kũrĩ iruga rĩkoragwo rĩrongoreirio bamĩrĩ yaku. Ona ũgĩthiĩ kuo thiaga na guoya, thiĩ kuo na thayũ na wĩna ũrũme wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No mere Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa araria thayũ na gĩkeno. Mwathani arogocwo. Barabara-inĩ citũ nĩ ikabĩirwo na ikaigwo agent cia ngoma, na nĩkĩo mĩtino ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga. Ũturavero na ngari kana na ndege kana na mũgithi kũrĩa mĩtino ĩigĩtwo guothe nĩ twakwambũra na tuiga Jesu Kristo nĩ mwathani igũrũ rĩa kũrĩa guothe kũigĩtwo black spot na kũrĩa guothe gũtuĩka haha nĩ horu mũno, nĩho thakame ĩkaga atĩa. Ndaimono icio ciĩtaga black spot nĩ twacithatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno nĩyo andũ mathiaga mbara mĩciĩ makĩgayanaga wĩra wa kũrora aciari, tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩringagĩrĩrio gũkĩrora aciari. Mbara ĩngĩkorwo ĩthugundĩtwo igũrũ rĩaku, ũru ũngĩkorwo wathĩrĩirio ciana ciaku, matigũkinyĩrĩrwo nĩguo kũgerera mũgate-inĩ ũyũ na thakame ĩno ya Jesu Kristo. Nĩ ndĩmwendete. Ugai ameni. Ugai ona ithuĩ no tũkwendete bishop witũ. Na hatarĩ wendo rĩ, kĩrathimo gĩkĩ ndũngĩamũkĩra. Wakorwo nĩ ũnyendete wamũkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũraiguanĩra. Nĩ kũrĩ mathiaga mĩciĩ makaga gũcoka. Makinya magetio nĩ itũũra, makohwo nĩ family altars. We wathiĩ ũgũthiĩ na ũcoke tondũ we ũraka Nairobi, we ndũraka na kũu. Tondũ na nĩ ndĩramici gũkuonanga matukũ maingĩ monthly prayers. Ũguo ndũgathiĩ ũrware mũrimũ wa kũigua ũguo, atĩ ndaiguire ũguo ndaigua Nairobi ya kũnogia. We ndũrĩ mũkũrũ, ndũgetũme ritaya ihinda rĩtarĩ ikinyu. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we, tondũ ũrabangĩte wathiĩ ndũgũcoka. Ũkatũikarange kũ na wĩre Ngai akũrathimĩre kũ? Ploti cia andũ a Ngai ti thiru, mĩgũnda ya andũ a Ngai ti mĩthiru, nyũmba cia andũ a Ngai ti thiru, cia Kalidei nĩcio ithiru, cia hoi mĩhianano nĩcio thiru, no ciaku ti thiru. Kũgerera mũgate-inĩ ũyũ na thakame ĩno ya Jesu Kristo nĩ twa summarize igongona rĩrĩa tuma narĩo. Ũgĩkinya gwaku mũciĩ na ũgĩkinya nyũmba-inĩ yaku kũrĩa ũikaraga,
Ngai agutongorie na wega wake na kiria giothe kirakumaga na thutha Ngai arokuhe discerning spirit Ngai akuhe roho wa gukurana wara wothe wa daimono thakame no thikiriria ndibati thigaine gukuorota na tondu ni utheragia na ni wamuraga theria miri ya andu aya mwiri uyu thikiriria na niguo mugate tondu ni uhonagia reke andu aya mature mahunite kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na mugate uyu reke andu aya magutaukwo tiguthoma Biblia ukoiga ndinyitaga uriero waria mwiri uyu wa mwathani witu Jesu Kristo ni uritaukagwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Reverend Rachel ndugiuke nigetha tukihurire andu aya Ngai. Hallelujah. Ugo mwafanga wega Pastor Dan. Mabeli na hau. Ita gikombe giaku. Pastor Monica ni anogire na niwe umanyitire microphone. Mwamwe mwire yoke. Ndugathie huduma-inĩ ya Maritha muno ĩ no menya Saturday 244 kana haha Saturday twiko weka atia kiao Pastor Monica. Bwana asifiwe sana. Toima hau twarikia kwamura Pastor Monica nĩ tũkwamũra bishop ũngĩ ũmwe na archbishop ũmwe kanitho thie na mbere kanitho thie wewe mũkwenda archbishop kana bishop Mwathani arogocwo nigetha kanitho thie na ki na mbere ndirenda ũrathimĩre andũ aya thakame ĩno ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mũgate ũyũ na ũcoke ũmatongorie kũrĩa. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twanyiha mũno nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rũcinĩ. Thengio nĩ tondũ igongona rĩrĩ rĩkĩkĩte o ũrĩa wendete. Nĩ twaheo kanya ga gũkorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua thakame yake o ũrĩa maandĩko Jesu atigire watwĩra atĩ twĩkage ũũ kaingĩ na kaingĩ tũkũririkanage tũrĩkĩrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame yaku. Na rĩu tondũ wĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe njĩtĩkĩria hũthĩre thakame yaku gũtheria mũgate ũyũ twerekeire kũũrĩa ona gũtheria ndibei ĩno twerekeire kũmĩnyua. Ndamĩtherie na kũmĩamũra na ndamĩtua mwĩrĩ wa Jesu Kristo na thakame ya Jesu Kristo. Na tondũ roiga kĩrĩa gĩothe tũkamũra rĩtwa-inĩ rĩaku nĩ ũgagĩtheria na ũkĩamũre. Ndagũthaitha twamũrĩre metha ĩno ũmĩtherie nĩ tondũ wĩ Ngai na tũkĩrĩa yagĩrĩre mĩĩrĩ itũ. No toguo twarathĩrwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku maũndũ mothe ma ũtene nĩ mathira hagĩe na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Atungatĩri kai mwamũkĩra. Nigwedete Jesu wakwa nigwedete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nigwedete Jesu wakwa nigwedete Jesu
Jesu wakwa nigwendete, nigwendete na ngoro yakwa yothe. Shiragia otuko na muthenya, tugaterio na makanitha mangĩ mũke ngwendete Jesu wakwa nigwendete, aratakwa. Thank you. Mũkũrũgama hau ũguo nĩgetha mũguide andũ. Ngwendaga twambĩrĩrie na andũ arĩa menja Pastor Dan. Hena tungatĩri nĩ moke ũkai atungatĩri. Sorry. Hiũhai atungatĩri. Ona kĩgongona kĩu ũtungataga nĩ Ngai ũgwĩtĩire kuo. Na nĩ Ngai wamũranaga na nĩwe ũitanagĩrĩria maguta, tũtingĩnyarara maguta manyu. Tondũ ithuĩ tũtikwenda gũkanyarara rũciũ. Tukumerera haha Pastor Dan. Urenda kumerera haria? Andũ anja gwatuĩka mũgerere ũguo mũkĩre ũguo na gũkũ nja nĩgetha mũcokere thĩinĩ mũthiĩte nĩguo Pastor Dan ahĩtũkia. Na hatirĩ mũtungatĩri tũhingĩrĩirie. Ũguo andũ anja mambe moke na nĩ gĩtĩo kĩnene kũmĩrĩria kũu nja. Na ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũreka twoke kanitha wa andũ 18,000. Tondũ wa ngiri 20 wahota kũneneha mũno. Kana mutirona Ngai tangĩka ũguo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũnene. Tũgwaka kanitha mũnene gũkĩra kĩwanja gĩa Kasarani. Na rĩu nĩ ihoya rĩakwa. Nĩ maingĩre rĩu. Na ndũgatige mwana waku, ithuĩ twamũkagĩra nginya ciana. Na hau nĩho andũ aingĩ rĩu maikaraga marorete nginya andũ a Perigamo, andũ a Thuatira, rorai wega muone. Ona ũmũthĩ tũkwamũkĩra nginya ciana. Eni, tondũ mwana ũyũ ndarĩ na mehia. Ona kaba ũyũ wamũkĩrĩte niĩ njikare. Tondũ ndarĩ kũndũ kũũru angĩthiĩ. Nĩ watho wa ndini. Na nĩguo Paulo atũraga ahunjagia ũhoro waguo. Nĩ mũthenya mũnene, mũthenya wa gĩathĩ, rwĩmbo rwa Reverend Lecho. One ũguo. Ũgoka na mwana waku ũkamũkĩra nake. Tondũ mũthenya wa family. Munene wa gĩathĩ
gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũmwambararie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkĩmũgoce nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. 「
ikaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ini
ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgatwarwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũhuri wa rũkũngũ kahumbanagiri wakorire ruo-inĩ, Ngai ndondigire nĩnjoya na igũrũ, Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo. Mũhuri wa rũkũngũ kahumbanagiri wakorire ruo-inĩ, Ngai ndondigire nĩnjoya na igũrũ, Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama ndaikĩtio nyuguto, ndianjirĩri ũru magĩthugundĩra, mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi, itanabacana ũkĩndirĩrĩra, itanaharaga wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Wakorire hema-inĩ cia kĩnyarire itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo, ũnjoyo kĩnjoya kana kurumana no kĩndirĩrĩra, mũtirima wa wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũ
giragĩria kũraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩaraganio gĩkũgĩria Ayahudi na mbũri-inĩ karia iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Amen. Mwathani arogocwo rorocio ũrĩa ũngĩmũrie nĩ ũrĩte Jesu ndũmũrore arĩria mũndũ mũrie kana nĩ warĩa Jesu ũguo raina. Mwathani arotũteithia. Ngai witũ twĩke wega tũririkane na tũrũĩrĩre. Karibu sana our bishop nĩgetha ũthiĩ na mbere. Hallelujah. Amen. Ngai wĩ mũmomori nĩgetha tũhũre rũhĩ wega na tũkindĩre maũndũ macio wega tondũ nĩtwamomorerwo maũndũ kĩ na mĩciĩ itũ nĩyeka atĩa na tũkĩina mũmomori ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo ũnyite sadaka yaku ũguo na sacrifice o yothe wĩ nayo ũmenyite na guoko gwaku. Na rĩu haha tũtikuga atĩ tũkwambĩrĩria haha nĩ ũrĩa ũkwenda kũruta na ũrĩa ũgũkinya te na ũrĩa ũgũkinya mbere. Na arĩa mangĩenda kũhũthĩra namba citũ cia thimũ, namba cia thimũ nĩ 0721 237 982 na 0720 44 34 64 na 0722 470 544 na paybill number itũ nĩ 41981 na no kũrĩ mahũthagĩra account number na Ngai amũrathime. Na nĩguonete Emily gũkũ ndika nĩ athethũkia Emily Kamau ndika nĩ gũkũ Emily Kamau nĩ ngũkuonete handũ wĩkuo ũka wĩke kanitha ũguo tũtanaina Ngai wĩ mũmomori. Emily Kamau gũkũ ketwambe tũikarĩre hanini ndika nĩ athire nĩ ngũmuonete nĩngũmuonete ndikana hihi na hau nja kaneha. Okay, angĩkorwo nĩ athire nĩ sawa. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũnene maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ithuĩ tũramwendithĩria thigũkũ njega, tũkamwendithĩria mahinda mega mena Ngai mũnene na tũkamwendithĩria ũtorania mwega wa Ngai. Na nĩ tũĩ mĩciĩ itũ nĩ yohorwo, mĩciĩ itũ nĩ mĩrathime na ũgitĩri wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nyita sadaka yaku ũguo, sacrifice yaku ũguo na tithe yaku ũguo ũrĩa ũbangĩte kũrutĩra Ngai waku igongona. Nĩ kũrĩ wĩna igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa kuona ihinda rĩrĩ kuma harĩa mwaka wambĩrĩirie ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ ihinda rĩa kũruta. Na ndĩrenda ũrũgame na igũrũ ũnyitĩte na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũhoe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Nĩ tũrutĩte magongona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku na moko-inĩ maitũ morĩo, moko mohotani nĩ twĩrirĩirie kũhanda icunjĩ citũ cia 10, tũkerirĩria kũhanda mĩhothi itũ na magongona ma mĩthemba yothe. Na tondũ nĩ ũtũhete amũkĩra magongona maya Ngai. Ithuĩ nĩ kũhanda twahanda, hĩndĩ ya kũgetha yakinya reke tũgethe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai wĩ mũmomori, rĩu twambĩrĩrie tũke tũhothe na tũke tũrute indo citũ o ũrĩa gũteithio nĩ Ngai. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmuria mwaki aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ararĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndokĩmũhe Samũeli aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Hamani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindĩkai kĩrĩa kĩeriragĩria kũraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Mũrindĩkai aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma akwa ndanona irĩma ciana nenera ciana nditũĩra ngaihũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokera mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma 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 Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie ona tiga nĩ kũũmĩrĩria rĩ niĩ ngĩnogire ndũmwĩre watiga nĩ kũũmĩrĩria rĩ ingĩthire tene nĩ kũũmĩrĩ andũ a Ngai kamũnogire mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwenda kwamba gwĩta Pastor Monica nigetha amũtarĩrie ũhoro wa Saturday na mwĩtĩre kĩamũro gĩake kĩa mũthenya wa Saturday na nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nake na tũkorwo tũmũigĩte mahoya-inĩ mũno na ngetĩkia Ngai nĩ ekũmũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ũguo atanoka tũkwamba gũikara thĩ ndagĩka ĩmwe na ngwenda oke nigetha eyarĩrĩrie kũrĩ inyuĩ na nigetha kayainũka kaingĩ akoragwo huduma-inĩ ya Maritha nĩ oke. Twĩna kĩamũro kĩa Pastor Monica mũthenya wa Saturday na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na akamũrĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Gĩthũrai 44. Andũ a Gĩthũrai 44 rũgamai arĩa me gũkũ
nĩ mũgũkĩte, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu Pastor Monica, ikarai thĩ. Acio nĩ andũ arĩa makoragwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Githurai 44 Theophilus Church. Ũka haha nĩgetha ũnengerwo mic wĩtanĩre kĩamũro mũthenya wa Saturday, ũmeĩtĩre na ũkĩrũgame haha. Ndiramenya ũranjũrĩra nĩkĩ. Kaonete bishop ũngĩ gũitĩria maguta. Oh, na nĩkĩ ũrona ta wĩhĩtie. Oh, sawa sawa. Monica wa Kuria, ndĩ mũhonoku na Kristo Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na ngagatha Jehova na ngamũtĩĩa mũno makĩria, na ngambararia rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake nyingĩ. Nĩ kĩamũro gĩakwa ndĩragwĩtĩra tarĩki 10 mweri wa December, nĩ next Saturday, ti Saturday ĩno ĩroka, nĩyo ĩngĩ ĩroka, tũgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Githurai 44 ya rũciũ. Asha next. Ĩrĩa ĩngĩ. Okay. Next Saturday nĩkuo tũgakorwo kũrĩa Theophilus Church Githurai kia 44 harĩa Rista ya tene kana Rista ndogo supermarket kana Akon Energy opposite niho kĩgongona itu kia Theophilus Church Githurai 44 kĩrĩ, na kũu nĩkuo ngakorwo ngĩamũrĩrwo nĩ Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel wa Kuria. Kana nĩ wĩricũkĩtwo? Nĩ mwĩricũkĩtwo? Nĩ mwĩricũkĩtwo? Kĩ? Kũnyambũra? Kũ? Saturday. Atĩ? Ũroiga atĩ? Kũnyambũra ũguo na rũhĩa. Oh, ngũgĩte nĩ mathaa ma ranji. Kĩamũro gĩtingĩtĩra. Gĩtatĩrĩtio nĩ igũrũ tũtingĩtĩria. Kana tũtingĩtĩria ithuĩ na tũtingĩhota kugũkwo uge wa Mwathani. Ta rũgamai na igũrũ. Mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ. Athuragĩrwo ndanĩ Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta ũcio. Cio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ Bethire mukwa Jesi Samueli rĩarathimago thamaki. Mũgambo woimire na igũrũ kwa Ngai na ĩrwo arathime Daudi ũcio. Gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nĩkinyĩrĩ Ngai ũrathimanagĩra, na gũitĩrĩrio maguta na thayũ nĩ Ngai ũitanagĩrĩria ũcio. Rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samueli niĩ ndiroraga mothiũ matu. Niĩ Ngai ndoraga ngoro, niĩ nĩnjũĩ ngoro nyamũre na ndathime ũcio. Cio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ. Bwana asifiwe. Haha niho ndĩrenda ona hariga ũng'ung'u wetu no rũgehani. Mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samueli niĩ ndiroraga mothiũ matu. Niĩ Ngai ndoraga ngoro, niĩ nĩnjũĩ ngoro nyamũre na ndathime ũcio. Rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ
mũrathimĩre ũtongoria mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo ndanĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta ũcio rũgamirio mbere andũ mamenyene mũrathimĩre ũtongoria. Na ũngĩenda gũtobora ũtungata-inĩ, ũngĩenda gũtobora kĩ? Tera ũcio mũriganĩtie, ũngĩenda gũtobora ũtungata-inĩ, gĩa na ngoro njega, ngara yendete Ngai, ngara yendete andũ othe, iyũrwo nĩ gĩkena kire, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thiri, no wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, ciyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thiri, no moranĩirie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesũ akĩmonereria kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thiri, no Johana unyirie na mũkũnjoero irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thiri, no wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thiri, no ũrĩ o hau woe promo, kati ya promo agĩtĩra ndawa ya kĩamũro ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrani kiumia gĩkĩ 240. Ndũkĩoe promo. Naftali ma DJ ũrĩa ndĩmũrutĩte Nidia ndite wega igaine rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩoka o thakame ngĩtwo Monica wa kũrĩa ndĩ mũhonoku na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, thomaga kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai kia 44 under Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ndĩnyihĩtie mũno ndĩ mbere yaku ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kĩrĩa gĩgakorwo tarĩki 10 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2022, ĩgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Githurai kia 44 Theophilus Church. Ngakwelcome mũno mũno makĩria ũkĩo nawe nĩguo ũgae kĩrathimo mũthenya ũcio, nĩguo tũkainũka tũrĩ andũ acenjerie mũtũrĩre. Ngagũtĩa mũno ũgĩ-prepare gũka kũndathima tũrathimwo hamwe. Bye bye and I love you so much. Amen, amen, amen. Na niĩ ngetwo mwamũrani njorua Bishop John, kana niĩ ndikuoyagwo, mwathani arogocwo. Ndũgĩũke ũtugĩre kĩrathimo mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha tũkĩrĩkie. To ithuĩ no tũkĩrare haha, aya no mende tũtinde gũkũ na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Amen. Tuikare thĩ hanini ndagĩka ĩmwe. Bishop ũtanathi he mũtumia ndĩrĩte ũke na kana kena mĩeri 7 eko ũngĩrĩ gũkinya haha. He kana njũririe mũthenya ũyũ nĩguo kuonekana arenda kũiyũkĩrwo iyo kana
ndiä harä arä ndikä kana nä agä te na kana kanini Pastor Karo athikå kana nä inåka o nä gå karo njå na Raja nä gå karoka Ngai witå må rathime tondå wa gå ka na he må ndå kwenda kå honoka nä kå rä må ndå kwenda gå cokerera Jehova Ngai rä ngä wä hau no wende kå honoka nä å raigua nä å kwenda gå cokerera Jehova Ngai Ngai akå rathime nä akinya getagwo atä kana ndaiyũkia mwana ũyũ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩiyũkia ciana moko-inĩ make akiuga ciana itige kũgirio gũthiĩ kũrĩ we akĩiyũkia ciana agĩcigĩrĩra moko make agĩcirathima agĩcihoera agĩka maũndũ manene igũrũ rĩa ciana kũgiria arutwo ake matige kũgiria ciana gũthiĩ kũrĩ we akĩaria mũgambo mũgima ũkũiguĩka na nginya no mũthio nĩ kũrehe tũrehage ciana kĩgongona-inĩ Ngai rĩithia mwana ũyũ tungata mwana ũyũ mbeũ ĩno nĩ nditũ mĩhũthĩrie mũtũrĩre na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho amen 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 bye eka ngĩgoka hau ka mama mũtugi kana we ũngiuga tiga njũĩ mũthuri wake no nĩ mũcirika witũ wa Kawangware Pastor Lucy ũkonyite mwana ũyũ Bwana asifiwe sana ũmũnengere nengera Pastor Lucy mwana waku tiga tũĩ mũthuri wake Pastor Lucy we ũkiuga atĩa ndĩcaina wĩ gũkũ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ agereirie nyina ruo-inĩ no nĩ mũgima athĩrĩirio gĩkuũ kĩmũtũria muoyo athĩrĩirio kuo njoke mũhe ũgima wa mwĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake nĩ wega nĩ tondũ wa gũtigithũkania nyina na mĩtandiũko ya kwa ngoma ũkamuohora mĩhĩndĩ ĩrĩa ĩramũrigicĩirie ya gĩkuũ wega waku ũkonekana ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ ndamũiyũkĩria kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa nyina wa mwana mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho amen amen tiga tũĩ mabiũ thank you ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega tondũ wa twana twitũ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũka tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai no nene wa Ngai rũgamai na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe rwa kũrĩkĩrĩria tuge nĩ twĩhandĩte wega ũkĩgeithia mũrata ũtigĩrĩre nĩ wageithia mũrata mĩkigi mũrata mĩkigi friends o mũthenya o ihinda twacemania tia gũtũũra ũtoĩ mũrata geithia andũ 5 6 7 ndũgakĩrie number 7 DJ tũhe rwĩmbo rwa Pastor Monica nĩ ndĩhandĩte wega tũkĩgeithanagia wega na Ngai witũ nĩ mwega ũkawine rwĩmbo rũ haya sauti DJ Dige
Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twaiga wĩ mwĩhokeku na nĩ twaiga nĩ wega kuma rĩrĩa igongona rĩrĩ ambĩrĩirie, kuma rĩrĩa tũrambĩrĩrie mũthenya wa ira kanitha wa Theophilus Church Nakuru wa Kenya nginya ndagĩka-inĩ ici. Ngai tũtinogetio nĩwe, tũtinogetio nĩ kĩrĩra gĩaku. Andũ aya aku nĩ mokire na ciana ciao na igongona nĩ rĩarĩkia kũrutĩka. Arĩ igongona rĩa twathoma Isiraeli macemanagia mũico wa mwaka ũgĩthira. Na tondũ nĩ twathomerwo uge waku na twaigua uge waku, tũteithie kũwathĩkĩra. Ndakũnengera athuri aya, ndakũnengera atumia aya, ndakũnengera anake aya, ona twana twatũhĩ na twana twatũirĩtu matinda kĩgongona-inĩ, arĩa mahingire biacara ciao magĩkinya mũciĩ, ndametĩria kĩama kiumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndũkareke merire nĩ kũhinga biacara ciao. Nĩ kũrĩ andũ megũkũ na ngari ciao nĩcio marutaga wonjoria nacio, magĩkinya mĩciĩ ndametĩria kĩama, nĩ tondũ marũgamirie maũndũ maingĩ nigetha moke kĩgongona-inĩ. Ndarathima ngari ciao, ũtũme makĩruta wĩra mũthenya wa rũciũ, ũkamongerera nginya ciũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Arĩa maigĩte biacara marathime mũtũra muoyo, magĩcihingũra rũciũ, Ngai witũ kamarĩhĩria iria rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mandĩkĩtwo ndamahoera ma promotion, ũguo twĩrwo nĩ our bishop thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mahikĩte na makahikania magĩkinya kwao mĩciĩ makore ũtugi waku na wega waku. Single mothers na atumia ndigwa na athuri a ndigwa macemanie na ũtugi waku na wega waku na tha ciaku. Nĩ ndagũtia nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa hinya waku na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩambarario na rĩnenehio. Ndametĩria o ũtugi waku Ngai, ũmerekere na andũ erĩ ciothe. Ithuĩ twaria kĩrathimo, nĩ marĩkirie gwathĩkĩra mũgambo waku. Nĩwe ũroigĩte tũke na ciana citũ, nĩ kũrĩ ũndũ ũrendaga gwĩka. Na tondũ nĩ wĩgũcirie mũthenya wa ũmũthĩ, ndagũthaitha ũmarĩithie makĩinũka. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, na ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Magĩthiĩ na magĩcoka ũtugi waku ũmatongorie, wega waku ũmatongorie, ũtugi waku ũtwarane hamwe nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Na andũ arĩa maikaraga barabara metereire kũiya, twamathĩrĩrio mahonokie no makũre na ndũkareke indo ciao cianangĩke. Ithuĩ twarie ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku. Maririkane nginya andũ a kanitha wa online, Theophilus online members, onao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ũtugi waku na wega waku ũmerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya tha ciaku, ndahoya ũnene waku, ndahoya wagĩrĩru waku ũmerekere. Arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na matinahota gũkinya me online, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Marĩithie hamwe na athuri ao na atumia na ciana ciao nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twetĩkania kĩrathimo gĩaku na twetĩkia ũtugi waku na twetĩkia gĩkeno gĩaku kĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩnenehio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩtwacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩu ithe witũ aromuonekanĩra. Saturday nĩguo tũgacemania kũrĩa Theophilus 44 nĩ tondũ wa kĩamũro gĩa Pastor Monica. Ona ngarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmwĩtĩra mũthenya ũcio ũgakorwo tuo kũmwamũra na kũrĩa kana bishop nĩ tũkarĩa nĩ tũkarĩa. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na oho nĩ tũgakorwo na 31st nĩ tũgakorwo na kesha ikara ithe hanini. Nĩ tũgakorwo na kesha mũthenya wa 31st December. Tũgakorwo na kesha gũkũ, tũgakorwo na kesha 44 makanitha-inĩ maitũ mothe. Tũtanathiĩ reke atungatĩri aitũ mamũgeithie nigetha mũndũ akwĩrĩre kanitha wake harĩ ũrĩ. Ti kanitha wake, kanitha wa Mwathani. Nĩ kũheo hetwo ihinda nigetha arĩithie. Twambĩrĩrie na Pastor Mukuha
nigetha ageithie kanitha coke atwire kanitha wake hari uri na ni njui Ngai ni egwika wega. Microphone. Mwathani akumio. Amen. Geithio cio ngi mwira no geithio na mutungatari mukuha akoragwo itura ritagwo Kagui. Kagui ethe-ini wa Rari constituency. Mwathani akumio. Ungienda guka Kagui wi Githunguri oyaga ngari yetagwo Gikaki. Wi Kimende oyaga ngari yetagwo Gikaki. Wi Roiro oyaga ngari yetagwo Gikaki. Kagui erigicĩirio nĩ ngari yothe ĩĩtaga Gikaki. Mwathani akumio. Na ũngiuga ũigĩrwo stage ya Kagui tũrabatara kũria, otherwise ũrabatara kũrora na igũrũ wone kanitha hau wĩ mũkinyu. Mwathani akumio. Nĩ nyonekaga kanitha-inĩ witũ mũthenya wa gatatũ na nĩ ndamũkaribisha inyuĩ mwĩ hakuhĩ na ithuĩ matũra ma Kanjuku, Kĩambũrũrũ na Kamucege mwĩ karibu na Ngai amũrathime. Amen. Muhurira iruhĩ rwega mwĩre irathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega. Mwathani ũrogocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Rufia na ndungata na kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩa Mũtonyora. Mwathani ũrogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tuonete Ngai witũ agĩtũthamakĩra ona agĩtũtungatĩra ona agĩtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi, na nĩkĩo ndamwĩra atĩ nĩ kwĩna Ngai matu-inĩ tondũ thĩinĩ wa Nyandarua kaunti harĩa hetagwo flyover. Mwathani ũrogocwo. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ngari-inĩ cia gũthiĩ na Naikuru ũkũingĩra handũ hanini mũno ũgĩthiĩ na ta Thika, niho ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus Mũtonyora handũ hetagwo Jackson. Rĩu ti harĩa ndathiaga Cacini, Ngai tũnetĩkirie njũkoke haha mbere, rĩu ndĩ haha Jackson biũ o hau kambĩ-inĩ ha gũthiĩ Jabi-inĩ niho ngoretwo ndĩho wiki-inĩ igĩrĩ. Mwathani ũrogocwo. Na no ndauga Jesũ nĩ mũthamaki nĩ tondũ nĩ aratũthamakĩra na agatũtungatĩra na nĩ tũmuonete kuma twoka handũ hau. Mwathani ũrogocwo. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Mwĩre kĩgongona kĩu gĩkũrio nĩ Ngai. Amen. Pastor Lucy thonga haha mbere hanini akuĩ na kamera one hau nĩ hega. Mwathani agocwo. Amen. Ngetwo Pastor Njoki, ndĩ mũkenu nĩ gũciarĩrĩrwo tondũ kĩamũro gĩakwa kĩarĩ mweri wena mweri 2021 na rĩu twĩ 2022 Pastor Monica nĩ ndaciarĩrĩrwo. Wow. Ngai arogocwo. Koguo ndĩna gĩkeno ngĩcokeria Ngai ngatho. Ngoragwo itũra rĩa Kawangware nĩkuo ndungataga, no kwa ihinda rĩrĩ ngoretwo ngĩũka gũkũ Njatha-inĩ, o ũguo ũkire noguo ũgĩũka Njatha-inĩ. Nĩ gũkoragwo na kĩrĩma, nĩ gĩkoragwo gĩkĩhingũre o mũthenya nginya ũtukũ. Karibuni sana, Ngai amũrathime. Amen. Wow. Muhurira iruhĩ rwega mwĩre Pastor Lucy rathimwo nĩ Ngai. Pastor Lucy Ngai akũrathime. Na Ngai arorathima kĩgongona gĩa Theophilus Kawangware. Na Ngai arorathima kĩgongona gĩa Theophilus Kawangware. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jesũ nĩ mwathani. Njĩtagwo Pastor Carol Jerry, ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Machakos County, Mtalia Joska. Wĩ mwena ũrĩa wa Malaa, wĩ mwena ũrĩa wa Rwai, wĩ mwena ũrĩa wa Kamuru, karibuni sana. No gũikũrũka hau kuoya ngari iria irathiĩ Malaa, kuoya ngari iria irathiĩ Tala, no gũcukĩra o hau Automat Supermarket. Wacukĩra hau Automat Supermarket ũkũingĩra na guoko gwaku kuo motho ũgĩthiĩ na Tala. Ũkũingĩra na bara ya tĩri ĩkoragwo hau na nĩ ũgũtũkora hau. Wathianga o hanini nĩ ũkuona kanitha wĩna mabati ma blue ũhakĩtwo rangi wa light blue na nĩ wandĩkĩte na ndemwa nene Theophilus Church Mtalia. Kwa hivyo karibuni sana, tuko na mkesha hata sisi tarehe 31 December na karibuni nyote na niposa tuweze kutukuza Bwana. Mungu awabariki na watende mema. Amen. Amen. Wow, mwĩre arathimwo Pastor Carol.
na Ngai arathime Theophilus Church Mtalia. Si Mtalia, Mtalia. Mkuu wa Swahili wa Kikuyu, Mtalia, si Mtaria. Ugai Mtalia. Mtalia. Wow. We horere karohe. Ukinyagicokie ngatho rĩngĩ, wĩre nĩ wega Mũrungu mwega, nĩ ũndũ harĩa ũkinyĩtie ciaku irĩ o thayũ, na rĩko rũgakora metha. Mwathani agocwo. Jesũ anenehe. Ngĩtwo Pastor Irũngũ, koragwo gũkũ nĩkuo thomaga. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ukiuka gũkũ mũthenya wa Sunday, you are so much welcome. Ukiuka Thursday nĩtũkoragwo na fellowship kuma thaa mũgwanja, twambagĩrĩria thaa mũgwanja ĩgathiĩ ũguo nginya thaa 10. Ngai wa muoyo mwĩke wega na mũrathime na mwĩ karibu maita maingĩ na maingĩ. Monthly prayer mwĩ karibu, 31st mwĩ karibu, hĩndĩ ciothe mwĩ karibu sana. Amen. Pastor Gathu haha. Kayo nogire Pastor Gathu. Gũcie akorwo mwarimu by professional koguo amwĩra ahamũkĩre hinya mwerũ. Gũciria nĩ agio nĩ ciana. Amen. Ngai wa mũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Mũtongo mwerũ njĩtagwo Pastor Gathu na ngoragwo ngĩthoma gũkũ njatha-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Thank you. Ngai witũ agwĩke wega. No kũgeithania ndona pastor ũngĩ hareke tũmũhe kanya nake ageithanie. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩtũgeithania ũguo ngeithi cia Mwathani akumio. Niĩ njĩtagwo Pastor Salome Wanjikũ. Mwathani agocwo. Niĩ ndungataga mũciĩ wa ciana gũkũ Kahawa West gũkũ Kamae, na nĩkuo ndungataga Mwathani. Mwathani arogocwo. Ndungataga rungu rwa kanitha wa CFF. Mwathani agocwo. Niĩ nĩndokĩte kana ndungata cia Ngai no cindirikane. Nĩndokĩte 2016 na makĩhoera na ngĩcokia ngatho. Mwathani agocwo. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete Ngai na nĩ njũĩ no kũrĩkĩgĩa na mũthenya wa kũraha ciama. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩkĩraha. Amen. Rĩu nĩ mwakĩigua kũrĩa ndungataga harĩa Kamae. Rĩu niĩ nguma ũguo njoya ũguo bypass ngĩiguo hau ũguo harĩa hau Kamae. Mwathani agocwo. Wahĩtũka thibitarĩ hanini wakiona kamũgate ũrehere twana. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Asanti mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Pastor Gladys ũko tũgeithie ihenya. Nĩnguonete Pastor Gladys onake nĩ mũrata witũ na no mwana witũ wa kĩroho. Woshai mwathani wa atheru rĩu ũtumĩte Aidiku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩaro. Mwathani agocwo andũ a Ngai. Amen. Mũtiko muoera guoko igũrũ. Mwathani agocwo. Amen. Nĩngũtĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, makĩria njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa Bishop na wa Mam Jesũ anenehe. Amen. Njĩtagwo Pastor Gladys Blessed, tũtungataga na kanitha wa Blessed Blood Chapel kũrĩa itũra rĩa Ndumberi. Mwathani agocwo. Amen. Ona niĩ no ngũmũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa 31st ũkai tũtĩe kĩgongona kĩa Ngai. Ngai wa muoyo amwĩke wega. Amen. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai na kĩgongona kĩu kĩa Blessed Bread Chapel kĩrorathimwo nĩ Ngai. Amen. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario na nenehe. Tũtanarĩkĩrĩria ketũrũgamio ndagĩka ĩmwe kwa Pastor Lucy nigetha tũgĩe na ihoya. Bishop tũkwendaga gũkũhoera. Oh, Pastor Mwai, pole sana. Rũgama Pastor Mwai nigetha ũtũgeithie. Mwana ũrĩa mwende nĩ ũriganagĩra. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Mwĩre nĩ mamu wanyu wa kũriganĩrwo. Okay, I'm satisfied. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Pastor Mwai, ngoretwo ngĩtungata Kawangware na rĩu tũkĩrĩ gũkũ njatha-inĩ. Mwathani agocwo. Amen. Ngai amwĩke wega. Amen. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega. Amen. Rũgama Pastor Lucy nigetha woe microphone yo ngwenda gũgĩe na ihinda rĩa kũhoera our Bishop. Yũkĩo haha
kana ukiha mathabahu-ini tuhoere wa bishop reke iturugame na iguru ithuothe twitikanie ndugathi tutaugite kirathimo na Ngai ni egwika maundu mega. Amen. Amen. Kigongona githeru kigongona kia matu-ini uria ukwendete gwikwo noguo gwikwo Mwathani uria kwagararirwo Ngai niwe uwi ni thengio Mwathani undu wa igongona riu ria muthenya wa umuthi ni twagutia muno kigongona kia riri ni twakwambararia muno kigongona kia utugi thengio ni kurekereria hinya wothe njiri Mwathani thengio ni kurekereria uhoti muingi Mwathani thengio ni kurekereria uhonio muingi Mwathani thengio ni kurekereria wohori muingi Mwathani ni twagucokeria ngatho ni twagutia muno muthamaki wa thamaki na tondu athinjiri aku maguthinjira kigongona kia matu-ini gucokaga kugia na maroho ma revenge thiini wa miri yao ni twarega twi kigongona-ini Amen. twitikaneirie twi ngwataniro ni twarega maroho ma revenge mothe maria mangirihiria iguru ria mwiri wa ndungata yaku muthinjiri uria wamurite ihinda riri Ngai twarega na twahinga mirango iyo thiini wa ritwa ria Jesu twaiga uyu mwiri wake ndukunoga ona iguru ria uguo muthamaki munene ni muraika ukumuhe wa kumwika masaji Mwathani nigetha mwiri ucio unogoke agie na uhotani gukira riria riothe anatungata ni twagutia Ngai uthinjiri wanathie na mbere Mwathani micii ya thinjiri yana cokwo thutha ni uria muru twaregera kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu mucio ndukugia burugano ndukugia burugano kuri andu a wira ndukugia burugano kuri atungati aria methi wao ndukugia burugano makanitha-ini ni twahinga murango ucio na twaiga Ngai ni uthamaki waku guthamaka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakwambararia muno na twagutia Ngai kuri roho ngi ucokaga kuma athinjiri thutha makona matikwagiriirwo gwika uguo roho wa gwicokera ni twaurega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo murango wa gwicokera ni twauhinga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaiga roho waku niguo uguthamaka kuma riu guthie na mbere nginya tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakwihoka Mwathani na twagwitikia tondu uria worio ni uiguaga na ni ucokagia awa muthingu twarugamia bishop ringi hinya uria wamuma muthenya wa umuthi wongerere hinya maita igana wongerere hinya maita 60 wongerere hinya maita 30 riu nirio ihoya riria twakuhoya twi kigongona-ini na tigo gwatha Mwathani ni guguthaitha kigongona kia riri thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you Pastor Lucy. Ngai akurathime. Ugai Bishop witu rathimo ni Ngai. Mwire twaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru arokuruirira arokuhotanira arogutirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no ture matuko maingi maria Ngai endete ni tukwendete rora murata waku mwire Jehova geithia murata aha aha rora kanitha wa online wire roreria atungatĩri mumere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ tũrorerie Bishop witũ kĩrathimo tũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu
nake atũrathime. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũnyite guoko kana ũmũgeithie. Mwĩre mĩciĩ nĩ ĩrathimirwo, mĩciĩ nĩ yohoririo, maroho nĩ makiririo. Ũguo mũthenya ũcio ngĩenda gũkuona wĩ mũthaka gũkĩra ũguo rĩ, wĩna riri wa Ngai, wĩna ũgitĩri wa Ngai, wĩna wega wa Ngai na wĩna thayũ wa Ngai. Mwĩre we wĩ mũrathime, rũciaro rwaku nĩ rũrathime, biacara ciaku nĩ ndathime, mawĩra maku nĩ marathime, na wĩ mũgitĩre, na ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo, ndũkuonja, ndũkũrwara, Ngai arokũgitĩra. Nyũmba yaku nĩ ndathime na nĩ ũyainũkia kĩgongona kĩa Jehova, nĩ wainũkia ũhotani wa Jehova, nĩ wainũkia riri wa Jehova, nĩ wainũkia riri wa Ngai na thayũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Hũra rũhĩ rwega. Mũthenya wa Saturday tũgakinya tene kũrĩa Gĩthũrai 44 na no tũgũtangatha na mwathiĩ Christmas mũgĩe na Christmas njega. Mwathiĩ Christmas mũtikarĩe mũno mũriganĩrwo nĩ kũhoya. Mwathiĩ Christmas mũtigathiĩ gwĩtukania. Nĩ mũraigua? Mũtigathiĩ gwĩka atĩa? Niĩ ndamũtũma na thayũ na mũthiĩ mũgeithie andũ anyu na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na wega wa Ngai ũmũigane. Mwathani arogocwo. Mũcemanio ũcio ũngĩ wa monthly prayers ndinerwo nĩ mweri cigana pastor, aya tarĩki 6 Januari. Nĩ Januari cigana? Tukionana mwaka mwerũ onawe ũgakorwo wĩ mwerũ. Mwathani arogocwo. Na mũmenye twĩ mbere ithuĩ tũgĩtũngana 31st nĩ gũcokia Nga. Ithuĩ nĩ twĩrĩte Ngai ũrĩa tũrenda mwaka mwerũ. Andũ magĩteng'era 31st, ithuĩ tũthiaga kahora ta itonga tondũ twĩna ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie atĩrĩrĩ, ta mũrie wega atĩrĩrĩ, korenda kũrara ndũinũke. Theophilus TV Murata.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.